Tune. Hora star 860 star 411 hash. Kwamukira rwimbo ngatho cia kwarwa na nsenya kio thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Atendore waingira thieto thinjwo kana wiciragia ni munyakori ndikwimenyerera uĩ kana nĩ ũgĩthinga kũrĩ arĩa angĩ o mũthenya ririkanaga nĩga andũ no maraciarwo na magakua o nĩ ũthĩnjagĩrwo ndarĩ nja ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Ciega ciaku ciothe no ng'ima andũrĩ na andũ aragũtua ngũrani yaku ĩciragia aya matũragia ndawa mĩhuko macenjagia thibitarĩ na rĩngĩ na no ũkĩrĩ na mwĩrĩ ũngĩrwara o nĩ ũthĩnjagĩrwo ndarĩ nja ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Rĩrĩa maũndũ macio rahoya macio magũtangĩte ũkaga thayũ amba wĩnogore uge nĩ wega tondũ no mbeca ũtarĩ na nĩ ũkuona gĩkĩ kĩgoro gũkĩra mũrimũ ĩnĩ ũrĩ weka ni gũkĩra mũrimũ mũndũ ũraturwo nĩ atĩ angĩona mwega o nĩ ũthĩnjagĩrwo ndarĩ nja ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra tu igongona rĩa ngatho o nĩ ũthĩnjagĩrwo ndarĩ nja ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra tu igongona
amukira igongona ria ngatho korwo ni uthinjagirwo Ngai twaguthinjira korwo waheo gya kuria twakunengereria tu ithuĩ tungikiuga niki twigwikite tugakorwo twi muoyo muthenya wa umuthi tungikiuga niki twikite tugakorwo tutiri mathibitari-ini tungikiuga niki twikite tugakorwo tutiri gatagati ka andu acio hihi marakuire acio 16 marageragira overaire turageragira muthenya wa Saturday datindite kuu Nyeri. In fact ngicoka ndacokaga na toro muingi muno makiria Ngai agitugitira tugitwarithia ngari wega na tugicoka no barabara-ini iyo akimakite mioyo yao tukikiuga ati twi mbere ya Ngai niki tugiuga tumuhete niki ugiuga hakite nakio Ngai wanjiru ati ugatuika we niwe mwagiriru gukira mundu uri ungi niki ugiuga ati riu giki nikio ndiraheire Ngai nikio nie njagirire gukira Wakarura kana Wakarura giki nikio ndiraheire Ngai nikio njagirire gukira Wanjiru no twihenirie ngoro-ini citu no tha tu tuiguagira agaturokeria mihumu yake rucini agatuenda agaturwirira na agatucokeria mahoya maitu. Karibu sana muthikiriria ithani ria keri rijerete wega thaa 11:08 na tuko tukiamukira thimu ciaku kahinda gatari kuraya. Amen, amen, amen. Eni horo wama gutire ati gukorwo turi atheru muno kana ati ithu tutikiri ehia kana kuhoya ni tukiwe gukihoya muno kana gwathikira kiugo kia Ngai niguo tuwe muno gukira aria magikoretwo magikora maundu-ini maria ithu tutari turekora thiini wamo no kuiguirwo thani Ngai na Ngai agakorwo agika uria we onaga arona kwagirire tondu gutiri undu Ngai ekaga twagiye uko tukiuria tondu gutiri undu Ngai ekaga utari na gitumi maundu mothe makoragwo na mibango mwena-ini wa Ngai onawe gukorwo warahuka umuthi uri mugima umuthi ukigera bare 5 minutes before mutino ukigera maybe a minute before mutino kauga na ndakorwo ndagera o haha niho ndakorwo ndagera o riu na riu aya nao mekora undu-ini thutha wa ndagika imwe reke tucokerie Ngai ngatho na tutikanariganirwo ni tha ciake tutikanariganirwo ni wendo wake tutikanariganirwo ni gitumi giake gutuiga muoyo umuthi no ni kuga ndarikanitie na ithui na aria magikorwo makoretwo ni maundu maritu maundu maria magituma makorwo uri orarira tiguo uri umuthi na tukwenda kumomiriria tumeri atiriri Ngai ari ogitini na Ngai ena gitumi kia magere maya matiguthira tondu Ngai nio indungithira na Ngai na Ngai ena uria agubangire muthikiriria eko we uri umwe waria maratigirwo Ngai ni akwa ithenya riu Ngai ni agwikara thiini wa ithenya riri ni uri aragia nake na ni ari kuiguaga na ni ari gucokagiria ni uri riraga na ni ari ukaga agakugiria maithori ni uri koragwo no uri utagagutiganiria uri utagakurekia kogo thina mbere na kwihoka Ngai ndukanyihanyihia witikio waku ni undu wa maria uracemania namo kana maria wonete kana maria wiritwo ndukananyihanyihia witikio waku rugama na kiugo kia Ngai itikia Ngai umuthi ririkana mundu gwitwo muratore witu wakire thabina akire thabina na gutari kuraura akire thabina na kwirwo ni Ngai na gwitikia gwake onawe umuthi akathabina yaku we kuringana na ati we ni witikitie ni kuri Ngai na wikaga na wonaga mothe amina. Thank you so much. Sikio thimu muthenya wa umuthi ndabaitu Wanjiru ni riko ya thimu turina namba igire muthikiririo gituhurira nacio na uhure direct na uhure WhatsApp namba itu ni 0722200720. Thank you so much 0722200720 ni undu wawe mugeni witu tandikite namba eno twinenwe ingi ya 0735989989. Thank you muno JM Menge rushine rwega. Iyo ni yakoro ya regi ka 0722200720 tukira tukiamukira thimu yaku hari hothi ukiri thiini wa bururi witu wa Kenya. Good morning Inoro Wakarura uyu haha utio ni wa Kigogo-ini tatu Nyeri maizi karibu sana ndirari kwanyu Kigogo-ini Saturday Ngai urari haha jana tina kimenya ndugakimake asante tukaneri Kenya bego karibu wa Bwasto ni kwega muno wa Njohi uhoro wa rucini
Turarĩ nawe rĩu na rĩu nĩwagĩa na mũru na rĩu ndũrĩ wiki. Nĩguo wa Njohi. Nani nĩndaringĩrwo kĩama ndarahũko wega. Rũgakĩhĩtũka na HSCOGW Dr. Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara na aranjĩra Ngai nĩwamũhete hinya. Nĩ gũtigwo nĩ ũrĩa warĩ seneta mũthuri ũgwĩtwo Karaba na Ngai amũhe hinya tondũ rĩu agakĩhurũkio Wednesday. Mũndũ ũgwĩtwo Mũhaci mũrata wakwa gwĩtwo Maina wa Magũrũ aranjĩra arahũkire tene arĩ mwĩki. Na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbico othe nginya Gorgeous First Michael Njogu arĩ harĩa Kĩbĩrĩgui ndĩmere atĩrĩrĩ. Marahũke tũikare Inoro nĩ wa Kigogo-inĩ nginya Ruto watuona karibuni. Asanti sana wa Kigogo-inĩ 0722000720 ũkorwo ũkĩhĩtũka na andũ erĩ kana atatũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning Inoro. Good morning Wakarura. Good morning. Welcome back. Thank you. Ũkaria na Ndirango wa farm ko kumacaga na Kĩrĩnyaga. Ngeithĩria wa Njirũ hau. Nĩndageithĩka mũno Ndirango ũhoro waku. Nĩndirĩ na kaũru ndĩrarĩ na weekend njega. Nĩguo. Ngacokeria Ngai ngatho tondũ ndaigua homa yakwa nĩthiĩte thĩ. Na ngaraha ũhotani wa Ngai nĩgũkorwo mweri ũyũ wa gatatũ ndĩrathiĩ na mbere kũũtiriha wega. Ameni. Ũkĩambĩrĩria thererũka wiki ĩno ndarahoya Ngai atũhe wiki ya kĩrathimo. Njarahũre Patwo ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Charles mũrĩithi kana KK wa kũra Rũrĩng'ũ. Wakamano wa Kĩrere na Maina wa Magũrũ na mũndũ ũgwĩtwo wa Njohi wa Kĩgwa-inĩ maikare mĩtambo-inĩ. Mũngĩona kahinda wa Njirũ witũ mũtanaimĩra rĩ. Rwĩmbo rũrũ rũgwĩtwo mũndũ wĩrĩri wa Kariuki Karisi rĩ. Mũkĩigua ngenete mũno na mũgĩe na wiki ya kĩrathimo. Asante. Thank you so much. 0722200720 0735989989 nĩyo namba itũ ya thimũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Good morning Inoro. Good morning. Hello. Kwega biũ mũrata wakwa. Ngaitĩrĩ Wakarura hau. Ndageithĩka. Hatirĩ nganja. Nĩ wamona. Mwana wa Kĩrĩnyaga gũkũ agĩrĩte mũno makĩria mũno. Njarahũre Patron mũrĩithi wa Kang'ara. Mũthuri ũngĩ nake etagwo Yeromani. Njarahũre Thika wa ACK Kĩmbũrũ Church. Njarahũre mũthuri ũngĩ etagwo Mwangi Pastor akoragwo hunjia Nairobi. Kanda wa Holy Gospel. Jericho ndawa mwana hũra nake. Othe matikĩmũtambo mĩcamo irĩ. Aikambo tambo ile othe makeburu madikimo tambo yo no wamona. Aya 0722200720 Maina wa Magũrũ kanjĩra welcome in. Etagwo mũheshimiwa Maina wa Magũrũ ekũrĩa mwena wa Mweki kwerwo atĩ handũ amwe kimesa wa Mechonjo. Good morning Inoro. Good morning show othe uno mũndũ wetwo akaruga nĩ tũmũrega rũcinĩ. Tũrĩega mũno. Nĩ matũre gaje. Nĩmane matare gaje wakinya kubona na crucifix bukia jana sana gathibal torokire gatawega. Nĩma ciro itũ ikimaitho kuma kũndũ wĩtokĩa Nyoro gũthikia nayo gũkora kũndũ wĩtota Limbo guothe nĩmaraũkĩra moga mũtambo na Inoro FM thererũka ĩtwo brother Kiria. Ũgĩkoraga mũndũ ũgwĩtwo Jathimani ehara mwena wa Rubisi Flyover agaithĩke mũhecimu ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ nake agaithĩke. Haya Jathiman omothe. Good morning to hamo muno gũkũ Rubis Flyover githiria Kĩmotho Left Rachel Jega Admiro wa Kĩng'oria kũrĩa mwena wa Magumu. Tue igĩrĩ kana ithatũ cia mũthia. Good morning Inoro. Nĩ kwega mũno nĩkĩ itarakũigua mwana witũ. Nĩ homa. Haya ĩtuka nerĩ kana atatũ. Aya ũkĩthĩria ciro na mũndũ gwĩtwo Jathimani. Ndageithĩka mayo mũno my dear. Rachel Jega na macambĩki othe nginya Ruto atwana maikare mĩtambo-inĩ. Asante sana. Kĩno mũgena mũthenya mwega. You too. Na twĩra wĩtagwo atĩ. Njĩtagwo Esther Karanja ndĩ Rũirũ gwa Kairũ. Egi Esther Karanja kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ gwa Kairũ. Good morning Inoro. Hello, good morning. Good morning. Ũhoro wa rũcinĩ. Mwega biũ. Ciro wa Faustin agaithĩke. Ndĩ mwega mũrata wakwa ũhoro wa kũrĩa Magumu. Ndirĩ na ũru njĩtagwo Panoro nyandĩkire Karatina University. Nanga wanĩngithania na mũndũ ũngĩ rĩu Maina wa Magũrũ rĩ.
Apatro ni James Mulido akangana ryo Kirinyaga Yes. Othe nginya Rachel Njenga maroke na wa muthoni wa ujekre na mutinde thayo. Asante sana. Thengi muno athikiriria na muthikiriria wa Inoro nitwendete muno korwo ni kuria tungiuga ithaa rimwe turi dedicate ya kuya thimu yaku no kwa ihinda rini twetie rwimbo ruru na no wega turuthake. Murangeri wa ngoro yakwa niwe giragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere njuga ndirĩ mwĩnyatĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe onokahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ithe tikĩmenyithia kawega wakugĩkuga tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Asante sana. Tiga niwe Jehova ũrarĩ wa mwena witũ. Kariz. Ayayaya. Rĩbũrũ nĩ rwega mũno makĩria tũngĩraringĩkĩire werũ-inĩ. Tiga tu Jehova aretĩkĩrire gũkorwo wa mwena witũ na araregana ithuĩ. Akakataa na sisi. Ndahoya Jehova akoragwo wa mwena waku na akarega nawe.
mũrangĩri wa ngoro yakwa nĩwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Asanti Samithua, we nĩ ũgĩtigane Jehova ũrarĩ wa mwena witũ. Rachel Jega kuma kule mwana wa Iraq ndukigeitheke muno makiria na ria othe memitambo-inĩ salimikeni sana. Rwatu kinyire wega ciarite wega thaa 11 na katikideka 55. Reverend Father Patrick Waweru ukajira welcome back this holy week. Reverend Father Patrick Waweru Njoroge, missionary of Christ the King, charismatic kule mwana wa Naikuru. Good morning. Haya, sawa sawa. Haya, no wakihara kigada. Nimeona hiyo. Na Mungu apatie nguvu. Penelo ina thank you muno makiri urajire mitambo-ini githira patron murithi wa Kang'ara. Tagwa muna thank you so much. 10 SMS yakwa Jehova ri arari mwena witu ri granye tugirani ni thu citu ikana thi ni horo wama na turakirwo ti haria wambiriirie acha ti haria wambiriirie ni haria ukurikiria tondu kiria haria ukurikia ni haria Ngai urenda urikirie na ukurikiria handu hega ukurikiria handu hega ukurikiria handu hena gikeno handu hena thayu handu hatari na ruo hau niho Ngai akubangĩire ukinye urikirie koguo ri tiga gwitikia maheni macio makoretwo mari matu-inĩ maku maheni macio makoretwo meciria-inĩ maku do your part dirikana no struggle no muico wa horo ni ati kirikiro giaku kiri moko-inĩ ma Ngai na kirikiro kiria kiri moko-inĩ ma Ngai ikoragwo gikirikiro kiega kirikiro kina gikeno kirikiro kina thayo kirikiro gitari na maithori koguo wihoke Ngai eke kirikiro giaku gikorwo kiri moko-inĩ make na nindona mundu gwitwo Stella Mwangi arauga mitambo-inĩ ekora mwena wa Doha Qatar iturona murata witu witagwo wakora no Nyambo Kinangofu atira thitima ciao ciroririo muthenya wa ira hwaini poleni sana jogona wa Rachel wa kuria Githumu ona Ngai akora gathime ni mwena wa Kandara ni turona mwarimu Kimiti wa Mureu we kuria mwena wa Gatundu North ni uranyitanira na ithuĩ rũcinĩ rwega na ingi muno no akihara Kiganda no ragikiuga mami your mama in law admitirwo Githumu Mission Hospital aradmitirwo muthenya wa ira Githumu Mission Hospital no muthenya wa Friday etagwo Angela Wajiko na wagikiuga ni arahurukire poleni sana no akihara Kiganda pole kuri mutumia wa Tabitha Nyambura kihara ni gutigwo ni mami wao nje mahoya na kuhariria mathiko no kuragithie na mbere kora mwena wa Gitiri Ngai amwike wega poleni sana kumurita family JM Menge thegi murata witu ikora mwena wa Mplima totally onaito ni wa tuktuk wa Karatina nitwageithika rucinĩ rwega murata witu a blessed week kuri we murata witu ko Pastor Gatifa onaikaro kimushifi wa kora gathambi Kirinyaga thegi ni ndwa ukorwo uri murata wa tabarira itu ya thireruka utwaranaga na ithui o rucinĩ reke tuge ni kirathimo itwake na gicuru wa raini ni ndwa gukuona nawe undu umwe na mundu ungi gwitwo Pyrex Peter asante sana Kimotho left kwerwo atemwira Nancy's undu umwe na Titus wa Autogad mutigitide wega Mrs. Wajakoya good morning. Alright, arothe mathite na mbere na gutwandikira Ngai wa mwaro murathima aromwika maundu magegania riu ciarite wega thaa 11 ikaitukia ndagika 20 na ithathatũ nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũtwenda nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra Ngai wa mwaro mũrathima mũno makĩria aromwĩka maũndũ magegania matirifũ wa mũndũ gwĩtwo Judy Masila.
kiondo-inĩ gakora kĩrĩ ũtheri no kamũiro tambũrũkĩguo konegwo tuge ndwaku ũgakora matirĩ hoto ndũniori mekũrũra kamũiro tũrature mahi kawandĩke mathani ũnengere Musa Harũrũ kĩrie Isiraeli akorire mathethũkĩte magatuĩkia thahabu magathondeka gĩcaũ kĩa ng'ombe makĩhoyage ndũrĩ wa matirifu Ngai ndũrĩ wa matĩrĩria ndũrĩ waikia moko kĩondo-inĩ gakora kĩrĩ ũtheri no kamũiro tambũrũkĩguo konegwo tuge ndwaku ũgakora matirĩ hoto ndũniori mekũrũra konegwo tuge ndwaku ũgakora matirĩ hoto ndũniori mekũrũra wĩtaga rĩrĩa ngũbataire ũkandegera mato nogĩũka ndũhĩngagwo nĩ ndumo na kana kĩrĩma ndĩaga ndambugio na kũrĩ mũthiro kahonokia ngũkindĩrie gwaku mũhei kĩrĩa gĩbebataire ndũrĩ wa mũtirifu Ngai ndũrĩ wa matĩrĩria ndũrĩ waikia moko kĩondo-inĩ gakora kĩrĩ ũtheri no kamũiro tambũrũkĩguo konegwo tuge ndwaku ũgakora matirĩ hoto ndũniori mekũrũra ndũrĩ wa matirifu Ngai ndũrĩ wa matĩrĩria ndũrĩ waikia moko kĩondo-inĩ gakora kĩrĩ ũtheri no kamũiro tambũrũkĩguo konegwo tuge ndwaku ũgakora matirĩ hoto ndũniori mekũrũra ndũrĩ wa matĩrĩria ndũrĩ waikia moko kĩondo-inĩ gakora kĩrĩ ũtheri no kamũiro tambũrũkĩguo konegwo tuge ndwaku ũgakora matirĩ hoto ndũniori mekũrũra etagwo Judy Masila gaiti wa matirifu hapana nikuoya nawe yanagagayo karuta na thĩna-inĩ barĩ gũterera tũgwe nĩbĩo mĩhahũraga matiũĩ nĩ njĩra nũngarũ ndayũtũgeragĩria Aya agĩkorwo harĩ kĩndũ kĩngenagia mũno ndiũkana nĩ wĩ mũini ũyũ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ etagwo Judy Masila. Judy Masila nĩ mũini ũmwe hoyagĩra Ngai akaumũkana piu aiguĩke thĩinĩ wa thĩ yothe kũrĩa yarũma nginya nja wa bũrũri tondũ mũinĩre wake nĩkuoya nawe yanagagayo karuta na thĩna-inĩ barĩ gũterera tũgwe nĩbĩo mĩhahũraga matiũĩ nĩ njĩra nũngarũ ndayũtũgeragĩria thĩna wairũka ũgarũra ũgakĩũtua wĩra Asanti sana na nĩaratinire rũngĩ rwerũ arauga atĩ nĩ ũranyonire hĩndĩ ĩrĩa ndĩrehang'ahangagia ũranjoya ũrandengeria cinĩrwo mũthenya wa mũthĩ Ngai arokuoya gũtengeria ũtige kwĩhang'ahania Gideon Wanyoike. Happy New Week my dear, ũranjĩra mĩtambo-inĩ sana Samithua Nancy asante sana na yothe mathite na mbere na gũtwandĩkĩra kawaru kũrĩa mwena wa the line itũ kũrĩa mwena wa Facebook. Asante sana, praise God, good morning my sister, happy to hear you, welcome back, I really missed you in this program. John Kehiti from Rongai Nakuru, blessed day. I know that for sure John Kehiti
Ngai oni ureikaraga kandora Ngai akurathime muno makiria turi akigongona. Mugiristi, thank you so much. Good morning. Kiseri pamoja sana. Hiyo nilikuwa nimeona. Nichezee haya sawa. Asante sana na watu wage nitodwa mother. Good morning madam Wakarura. Gebia Rachel Jega na Esther Wakaraja waga Kairu ni dirago famu kwa mwana wasa. Gana mugo wa Biden salimika sana. Shirire shimwana wako digita kwa Wakarura wangitu. Negatha muno makiri ndu agutwandikira mundu gutwa Pastor Katifa. God bless you so much. Asanteni sana. Hindisha thatira muthikiriria witu ndumiriria tumaga ndimwahuraga nitukoragwo na gikeno muno ni undu wa kuona wendo uyu na ithu tugathii na mbere na gugikwenda na gugikuhoera wega uria umaga kuma kuri Ngai. Tariu ithu wakoine kwa Kamacharia uratira kura kwa nyumba bahati guku Nairobi ni mwarahukite wega na ndungiriganwo ni murata waku wendete witagwo Rachel Jenga all the way kura mwena wa Iraq Baghdad ni uramuhoera mahinda mega Ngai amugitire na muike wega. Thank you muno murata wito MC Gashohe Between ona oroga ni uragituthikiriria wego kumwena wa Royal Media Services. Asante sana no gakiuga yu mama etagwo Rachel Jerry Buru Ekirora Samrak mama in law etagwo Mere Wajiko wa Musheru Matara na wa Piuri ekora mwena wa Kirwara ona ke ni uramwendithiria Monday ya kirathimo githwa koine itugukuonete no gakiuga atiriri arataku othe Ngai ameke wega na Ngai atuike wa kumuonekanira kiumia giki kiumia agia kirathimo kiumia kia Easter. Sanixon Buru wa Dugire kuria Kindaruma ndumiriri yaku ni ratukinyira wega kugerera SMS ya 22989 thegi muno gitawa watarbodo gitinde wega mwena kumenya gikumba kuria nyakia BL Bagon. Asante sana mzee Mwangi Njogo nwageithio ni sherere kama thani jini wa mukirisho geithi odu mwena gugi wa Kihigo Mattress na gamba wa Biro. Asante sana murata wakwa wa ikiuga dukire na uruna ni ukugeithia yua mam muno etagwo nyina wa Biroi. Asante. Bwana
nitakate iwe mweupe kabisa, unioshe nitakate iwe mweupe kabisa. Our Lady of Fatima kwaya Kongoya batukigire wega cirita wega thaa 11 na ndagika 34 zitabu wakarura wanyu tu inani geto Wanjiru wa Fausto. Thank you tugithireruka wega mande ya kiroko kia umuthi kuria turona umuthi ni tariki 30 we warahuka thaa ici umuthi ni tariki 30 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 na riu thinacira gitigaritio ndagika 22 itukwenda ndugagicererwo ni undu wa kwambiriria muthenya waku, ndugagicererwo gwikinya wira-ini, ndugagikorwo na horo wigie kuhanyuka ndagika ya muthia tondu hau niho mundu ariganagirwo ni kindu kina bata, hau niho mundu atikaga wa gwika tu maundu na ihenya tumokaga gukorwo kihingia ti undu mwega ta gukorwo ugibanga kahora wega ukimenyaga mathaa maku ni mega, mathaa matigutengeretie koguo wiharirie wibanga bange na ihenya nigetha muthenya waku gikorwo ukiwambiriria o wega. Na ni ndona muratogi uragikiuga we ni aragituthikiriria. Thank you kura kwa 22989 kwa iko ndumiriri yaku ni urikitie gutuma kura kwa 22989 ya kurathime ngai agwike wega na tukenda gukuririkania ngai uria watwarahura rucini rwa umuthi ni ngai uhotaga mothe, tugaga our God is able. Ngai witu no ahote gugucokeria kiu kiurite, ngai no ahote gugucokeria kiu kiurite, ngai no ahote gukuhe kingi kieru na kingi kiegega. Kurona ni kwahingirwo, kurona ni kwahingikire, ngai witu eno hoti wa gukuhingurira kana eno hoti wa gukuhingurira kungi kweru na kwegega. Tikuga ati umuthi nduri, ngai witu eno hoti wa gukuhe kiu utari nakio muthenya wa umuthi na gukuhonia na gukuhe permanency rucini rwa umuthi thiini wa maundu mari urahoya, tondu maundu irathimo cia ngai cikoragwo ciri permanent. Okorwo ni kuhonio ni ngai agakuhonia permanent, okorwo ni gukurathima na family agakuhe family yaku, family gukorwo iri family permanent thiini wa Kristo. Koguo wihoke ngai rucini rwa umuthi na wihoke hinya wake na wihoke uria ngai witu ekaga, tondu nothing is gutire undu utungiuga ati ni impossible hari ngai. Maundu mothe ni mahotekekaga mbere ya ngai. Koguo wihoke mwathani no ririkane ciiraniro ciake ona korwo ni citigukinyanira kuringana na ihinda riria we urenda, no idini ati no cirikinyanira kuringana na ihinda riake, na tugaga ihinda riake no rio riega. Witikio witu niguo ugutukinyia hau thiini wa Kristo. Amen. 22989 tuma SMS, tuma salamu. Tarina gaja shugo thaka muno makiria karekimisha viwaga thabi kirinyaga twarathimo muno ni shujega. Asante sana, welcome back. You have always been a blessing to us. Etago jaba wa makutano. Amen. Umuthi jaba gathubuka unikegai Patrick Makanika kuma kure mwena wa Nyahururu kugajira huri na father na sisters all the Nyahururu diocese mutagrete ni Bishop Joseph Mbatia. Asante sana. Kariki mushifi wa gadha vishoni jaga muno ni gonete. Asante, good morning wanyuto nigitawal magogo na kasheriga kateremita boy ni asante geithiria patron murithi wa kangana yoni gonete. Asante sana Durua jogu kajira kirugu yetu hamwe muno yanira pole kuli family ya Peter Matu Njoka wa Sagana nigutigoni fafa guka na murata. Pole sana wa muthoni wa uji kure mwena wakirira ukajira wetu muno makiria wakarua de mitabo ine peni na muthoni derito
kuma kure mwena wa Ndugamano. Asante. Blessed Monday etagwo Boru Matigari kuma kure mwena wa Nyeri. Othe tukamwira God bless you so much ndu wa ndumĩrĩri cianyu ngĩthiria Patron Mũrĩithi wa Kang'ara na Pastor Mwangi wa kanitha wa Holy Spirit Jericho Nairobi. Thank you muno makiria oneyo nĩ nguonete. Rwĩmbo rwa mũndũ wĩtwo Wainaina wa Kĩandege. Cia koroa barane nyinge onayo meroire thitairo cia kora na nyinge isingana mabanga na ndatano uria andu aria onoku acio matiuranaga na mwiri ona gwatuika turi na mwiri uyu iroire ya baradi tairo sito ciothe nĩ ciaro onacio indo iria tũrũaga nacio indo iria irĩ na ũhoti wa gũthũkia mawĩra ma caitani tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho makinya ithathatũ igwe wega kũrũmĩrĩra meciria ma mwĩrĩ nĩ marehaga gĩkuũ no meciria ma roho nĩ ma muoyo arata moragia kaĩ twekire atĩa kũgarũra mĩtugo kũrekania na arĩa tũciaranĩirwo ikeno na mĩago ya thĩ twakenaga tũgĩciagĩra bata rĩu tũikaraga ta tũtoĩ ũndũ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho maitho thĩinĩ witũ kũiyũrĩte gĩkeno ũtũũro witũ onagwo wĩ wa thĩna no rĩrĩa tũhunjagia tũheanaga ũtonga wa gũtũũra woyaga Elohim ndaro o hamwe na meciria kũmũinĩra na roho na meciria rĩu mwene ithuĩ tithuĩ nĩ Mesia nĩwe watũgũrire tũmũgocithagie na mĩĩrĩ itũ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho tũtagũrĩirio itheno twarĩ andũ akuo kĩroho twahũranaga mbara cia kĩmwĩrĩ Mesia agĩtwĩra tũgũre kũrĩ we thahabu
ĩrĩa ya ngoro itheretio na mwaki tũgĩtonga. Hĩndĩ ĩrĩa tũtagũrĩirio ithano twarĩ andũ a kũkĩro twahũranaga mbara cia kĩmwĩrĩ. Meciria gĩtwĩra tũthũre kũrĩ we thahabu ĩrĩa ya goro itheretio na mwaki tũgĩtonga. Tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame, Meciria nĩatonyire thĩinĩ witũ. Agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho. Thank you mũno mũno makĩria Wainaina wa Kĩandege. Tũrũaga mbara ciaki Wainaina wa Kĩandege nĩ wa kanitha gaitũ na nĩ twĩtĩaga mũno we ithuĩ a Mesia. Indo cia kũrũa mbara nĩ nyingĩ, onayo mĩrũĩre thitairũ cia kũũrana nĩ nyingĩ. Gĩcinga na mabanga na ndatano, kũrĩ andũ arĩa onoku acio matiũranaga na. Asanti sana Michael Jogu wako ule mwena wa Kiviriku kweru atia. Salimika sana hewani. Tumukumie Yesu Kristo. Etako Helen Ignatius kweru atia Helen. Tumukumie hidi shio the Reverend Peter Cheroge Guadero. Leki muna makeria. Nabeno itu egia wa WhatsApp wa jirole. Nabeno ya WhatsApp ni kuna dugi muna matuadikeire. Okay. Good morning Wanjiru na Wakarura. Tumukumie Yesu Kristo. Arahura Cristiano Ode Mabanda Catholic Church. Wakamano ema monyo the Canado the Amabanda Gataga etawo buru JMD kuma Muguga kure mwena wa Thika. Gonegia mudogo to mkulima kuma Morogaro araiga jahulira Admiro wanyuke mek na gitawa Almagogo ke jumete datu gone mudogo to praise God kiserin pamoja sana hiyo ni Gonete uyo net atago juguna wakamudi wa Mudoro ajirageithiria Mudoro yothe na Kalamton ya Nyahururu ona githua koina kama sharidi kimonete mwena ucio ona Richard Mwangi kuma kure mwena wa Kanuga Gataga. Salimike sana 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 Kenya beginye hauna ikalia kure mwena wa Timaola Kipya magithike muno. Asante. Egi no duadu miridi yo kore kwa 0722-200-720 mushi wa WhatsApp. Good morning Boniface kumakirenya karibu sana thereruka wewe mugeni wito tugagikuhegetekia VVIP. God bless you. Ngai akurathime na gwike wega no ririkane Boniface ni kuri Ngai wiguaga mahoya na ni kuri Ngai okaga na akaura mundu mirigo agamukuira mirigo yake na akatuma ahote gukorwo ari wa gukorwo atari murituhira ringi. Boniface kumakirenyaga God bless you. John Muthoga wake matheri Githumu ni twakugeithia ona Eraija Githua Munyugi wa Punda Milia kuria Makuyu geithika gitawa Magogo na Gasheri ona emrata witu witagwo Gashara wa Kirite na Jane Gashara nitwageithika muno muno. Mama Jemo wikora mwena wa Imenti Laikipia uratumenyithia we mitambo-ini. Thegio Mama Jemo geithika muno muno. Mundu gwitwa Martin Heri wa Kirengero na your daughter niwe Marilyn wa Bui agithie cukuru umuthi. Ngai amurathime na ciana ciothe cia Visions Academy kuria Subukia mbarikiwe sana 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 ona arutani. Gidi wa oka wa kuria mwena wa Kisiria. Thegio muno Pastor Gidi witikira kunyitana na ithiru rucini rwa umuthi. Reverend Tiko Nigashahi wa AIPC kuria Rugai na Ikuru nitwakena ni kuona ndomiriri yaku turi arathime kiroko kiega. Ucio ni mundu gwitwo Thuru wa engineer na mutumia wake Reverend Eunice Theuri. Thegio muno Githina Peter Githina no tuthite na brenda gukuhoera kuhona kwa na ihenya. Jaba wa makutano onae wanyoika Gideon kuwa na wakati mwema. Maina wa Magoro ndumiriri yaku ri tutiakimiona kuria gwa 22989 ona yaku wa mathina wa Njororoko kuria Shakareli. Ndumiriri ni nyingi biu na no twende guthoma ciothe tuguthoma o ira tukuhota kwa umuthi. No Ngai witu akurathime ni undu wa gututhikiriria o undu umwe na gutwendithiria ihinda riega. Na brother Fred Kinyozi, asante sana. Wale wote wametuandikia, Mungu awabariki sana sana sana. Athina mbere na kumeka maundu magegania. Ngatho cia mwanya muno ndumiriri yaku ni yabata muno makiria we twandikagira na tutikihingi na thimu igire ciruka na ithatu
tondo na cikiingira kuria mwana wa 0722200720 nĩ mane kũrĩa thinacara rĩu yatigario ndagĩka kenda tu. Good morning Inoro. Good morning Wakaruga. Good morning. Good morning. Mgezi wa tifo hau. Ni ageithika. Ndarĩithĩka mũno mũrata. Mwarĩra mũndũ agĩtoka rĩtu na nyaga. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũnjaragũra wega na ngĩigua cũna mũratũtwarithia wega ngauga mũrathimo. Asante. Mũndũ agwĩtwo Patro nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Irango wa famu kwa mĩko njogu wa kĩbĩrĩgu nĩ ikari mothe magathambĩkire nyagarĩ. Irathimo mũno nĩ Ngai ona ũrathimĩra ho hamwe na Patro nĩ mũrĩithi wa Kang'ara ona arathimĩra ho nĩ Ngai. Asante sana turathimanĩrio 0735989989 turukina thimu igĩrĩ kana ithatũ nĩgetha tukorwo tukĩigua kiugo kĩrĩa Patron witũ tũtũmĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning Inoro. Zero. Yes wamuna. Mutambo wa yatero ana tafauti mwega. Ni uko na thondeka no amona mutambo tebo twa utera mutambo umwe. Utasondeko 0722200720 0722200720. Good morning Inoro. Hello Wakarura. Hello. Gaithia wa Kiroi. Ndagaithika muno my friend. Okay, nezu kuma Kanuga Kiambu. Kwenda kwenditheria family ya Father Paul Bugua. Poleni sana na gũtigwo na father ũcio. Asante, unapoleleza. Idia iwega. Onayo tide wega imwe ya muthia 0722200720 na pole sana kurivamiriria aorio the matigitwo ni endwa ao tugaga muhonia wa nguraro amuhonie nguraro icio. Good morning Inoro. Kuhana atia Wakarura wa Nyutu. Kwega muno makiria murata. Ngeithiria murata wakwa wa miaka mĩingĩ wĩtagwo Ciro wa Fausto. Ndagaithika muno Pastor Gatiba. Uko aje? Niko poa my sister. Uko salama? Niko salama akina kumi. No uratungata. No ndiratungata. Ameni. Ona magerio maingĩ hatugaga mũndũ ageragio na igerio rĩrĩa rĩigana hinya wake. Niĩ njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma gũkũ Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro. Reke ngeithia andũ aigana ũna. Yes. Ngeithia Patroni witũ mũrĩithi wa Kang'ara ekũrĩa Kĩrĩnyaga. Mũndũ gwĩtwo wa mũna. Aikari othe a gũkũ Rũbũri na Faith wa Ngarĩ wa Gĩtata kuma kũrĩa Gĩathi Itũrũ Gatũndũ ya mũhuro. Ũcio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Asante Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Mũtumia wenu rara nimekumiss. Niko Pastor Gatiba arajira. Ni Pastor Gatiba ni ugongo tia kumuigirira. Ndurie haya. Ninaigua hau. Ati nimekumiss. Urenda ki hasa rithathi kana banga Pastor Gatiba? Kana wenda kuhojera iriku hasa? Mutumia wene ati nimekumiss. Oh my God. Arenda igua tu ni haria akauga ndi murata wake wa miaka mingi. Nimekumiss. Pastor Gatiba ni mzee mwangi ndinaigua. Yajoya thimu ya muthia njurie. Hello. Udia. Hello. Wene waigua hau ha nimekumiss. Akeregua kwera. Eni. Kama kuma kelele. Eni. Ajira tu adi na igua. Igua. Eni. Otherwise, nyondo akuma tene. Wakamano kuma kelele Wakarura. Wakamano itu. Miss. Rĩu ngiuga ũguo nĩ haretikĩrĩka. Eni. Thank you muno. Patroni Dr. James mũrĩithi wa Kang'ara SSOGW. Na maina magũrũ njango wa mkono kũmũiguĩte kũu mena mũna mũcemo Mwangi Njogo harĩa akĩarahũkĩi. Ngari ĩrĩa ĩronire mũtino aranjĩrire nĩ hau tũkĩmere pole. Ma. Na mũndũ ũgwĩtwo Charles mũrĩithi kana KK ekũrĩa Rũrĩng'ũ. Na mũngirisi ndakĩhũrire thimũ yake agĩtuĩkana. Othe tũmendithĩrie ihinda rĩega Wanjirũ na Refred witũ etagwo John Kĩhĩka. Asanti sana. Miswo. Thank you muno. Ati nimekumiss. Pastor Gatiba tinia kwiraga.
Itoko kwira muthikiriria. Muthikiriria ni wewe nduri weigua mundu mekija amenimis. Nduri waigua na nini njigagirwo mahitia maria maingi guku. Kiyo muthenya wa muthiri. Kiria patron atuhete kiha. Oh, okay. Thank you so much. Kiugo muthenya wa umuthi patron ndaitari murithi wa Kang'ara augite atiriri. Tuguthoma thimu 14 muhari wa mbere. Tuguthoma thimu 14 muhari wa mbere. Thank you muno. The money proverbs. Reverend Gwandaru wa People's House of Worship kuria Kagio. Asante sana. Mukira wake hota baba. 14 verse 1. Komina inya. Mutumia mugere ni gwaka akaga muci wake. Ni mutumia ke mukirimo ni gutharia autharagia na moko make mwene. Mutumia mugi ni gwaka akaga muci wake. Ndi mutumia kirimo ni gutharia atharagia na moko make. Ni uhoro wana. Ikiheo kanya ga kwandika Bible. Igicoka nyandike atiriri nake muthuri mwega ri niwe urehaga material cia gwaka ugiaka ukirutite ku material fundithite ti material rehagirwo ndwe kaigire mwandu magikiuga ati athuri ni marakiagithio kindu gigwitwa peace kwaje kiugo giki kia peace ati ona akomiti kindu gigwitwo tharia ni peace eka kaundu gatari kega magacoka makagia thayo mutumia mugiri agithio thayo magacoka mutumia mugiri niwe wakaga ati ni na kimuthuri akarehe ki akarehe material tondu mundu aderi ungiaga kureha thimiti muiganu ri uri araterefu nyumba ni krakaga niguo so material pia iletwe imechangamka imejaa niguo ni kindu gikiriria mutumia ahote gwika atia kwaka gugiaka we. Good morning, Jeff. We do it together. Good morning, Jeff. Good morning. Ni mwatorokera. Kauduka watika thayo. Ni mwatorokera. Ni kahuthagirwo uru. Mutumia mugi ni wakaga material ciare ni tugwaka. Muthuri wothe angiaga thayo gwake ri no matter what, no matter where, no arithie kwetha na to ona andu ungiaga thayo gwaku ri ndungihota guikara wega nima no ndu na kirwa kuri matikaga advantage ndu na kirwa atiriu ati wambie kuona andu ina thayo mutumia ga thayo ri athia kirimaini kuhoera muci wake na muthuri aga thayo ri athiaga okirimaini ile mane nyingi riu thiku ici tugucoka kwira athuri mona thina magathie kirimaini mutumia onake aga guka oka rucini kwenda mbere kwa kirima. Thank you so much, bye bye. God bless you. Tiwoni wako ni wa Wanjiru na Wanjiru ni ero ni aramiso ni Pastor Gatifa. That one we will continue tomorrow. Pastor Gatifa na akenda leo na mutumia todo tumwire Wanjiru ria hikire atige nake ambirire na Joy ngucia kigwa ndimurigu akiga nimekumiss haya kubau akioya wewe Wanjiru-ini mwere mbere ya Joy wari mbere yake to ngurika kwehendia twarithite nginya wachi kwa gitoka buruguto muno no mundu angikora nimekumiss ri kwa thimu ciake akirwo ni thimu iriku ya studio kana yake akiuga yake mundu no akumisi wa uguo Wanjiru Pastor Gatifa ni tukumuhoera ndugwe ndukegire uhoro ucio nduma haha you cannot miss someone from nowhere wakarwa ndai Pastor Gatifa ndamuwe Pastor Gatifa ri ambiriria kumiss no way kwa ya thimu na ni yaku personal Guhe ni muhea wa maina. Karibu sana muthikiria wa Inoro FM no ni session hakwi nawe umuthi ni muthenya wa Monday ni tariki 30 twabe tuthikiria mohoro na njira nguhi tucoke tuke tunyitana nawe thini wa tafarira ya kuhagaria. Good morning wahari hothe ugikorwo ri ugena muthenya mwega thinacira cia rucini
uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thinacara, nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ũmũthĩ nĩguo ĩratwara mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura matũra-inĩ mothe. Wandĩkithia ũcio ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa mweri mũgima, ũkĩambĩrĩrio ũmũthĩ tarĩki 30 nginyagia tarĩki 30 mweri ũngĩ ũroka wa kana, na ĩrongoreirie kwandĩkithia aikia kura 2.5 kũrĩa mwena wa Naikuru. Atongoria a matũra maraiga nĩ megũikara marĩ cemba nĩguo kũhĩta ciĩko cia ateti arĩa mangĩkorwo magĩthugunda gũthamia aikia kura kĩmumu. Mwandĩki kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ. Gũthamia wa aikia kura na njĩra ya kũgũra mũingĩ nĩguo kuongerera gĩkabũ kĩa ũikia wa kura na ũnyiti mbaru nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa magũmagĩra bũrũri mwerekera-inĩ wa ithurano nene. Ateti magĩetha icoka ĩndĩ mũingĩ nĩguo tigagwo na hathara ya gũthurĩrwo atongoria a matũra mao nĩ andũ a kũraya matarĩ na ũmenyo wa nũ ũngĩteithia itũra na nũ ũraithĩrania mathĩna ma itũra rĩu. Nelson Gitonga nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia. Tũtikwenda kũndũ gĩtagwo mass transfer of voters. Reke andũ a itũra rĩrĩ ritũ macagũre mũtongoria mekwenda. Maũndũ macio nĩ matũmaga andũ macagũre atongoria arĩa matagĩrĩire, atongoria matakinyanĩire. Koguo ithuĩ tũrĩ a Kenya kana atongoria a mbeũ njĩthĩ nĩ tũrakorwo tũrĩ maitho mũno, nĩkĩo tũrauga tuko kadi. Kũringana na mũteti na mũtongoria Ibrahim Karanja augĩte ũthamia wa aikia kura nĩ kĩhĩnga kĩnene kũrĩ ũthii wa na mbere, kuona ithamagio nĩ mũndũ ũrĩ na ũriku wa mũhuko wa mbeca noguo akoragwo akĩgũra gĩtĩ kĩa ũtongoria na gũcoka gũtongoria na mathũgũta magũcokia mahĩa make na gũtiga mũingĩ wa itũra na mathĩna kĩhĩri. Kũrĩhwo nĩ mũteti wĩyandĩkithie ta mũikia wa kura kũrĩa we ũtaikaraga rĩ, nĩ ta gwethera mũndũ mũcara arutagĩre andũ arĩa angĩ wĩra. Ta rĩu handũ ha kũhe wĩra ngũthikĩre marima bara cia Naikuru rĩ, ũkandĩka wĩra gavana wa Murang'a nĩgetha arĩkĩrĩrie highway cia Murang'a iria we ũtakagera. Wĩrute kũgita nyũmba ya gwaku nĩgetha rĩrĩa gũkaura rĩ, we ndũkanage ha kwĩyũa. Isaac Wahome Jambo Kenya nĩ mũteti na mũtongoria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati agĩthathaũra bata wa mũndũ gũtigĩrĩra nĩ aikĩria kura itũra-inĩ rĩrĩa aikaraga nĩ ũndũ wa ũtungata. O mũndũ kũrĩa aramenya nĩkuo aikaraga arĩkoraga gabarabara gatarĩ kega, agakora thibitarĩ itirĩ ndawa na akahoya basarĩ kũndũ kũu. Reke ndĩkĩre kũrora polling station ĩrĩa ĩ hakuhĩ na thiĩ kwa IEBC. John Kamau nĩ mũikarĩri gĩtĩ na mũtongoria wa ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ NGA. Ũhoro wa kũiya gĩthurano nĩ ũtũĩ nĩ ũkoragwo kuo, mũndũ agakoraga register kũndũ kũna, ũgakora nĩ watwarirwo kũndũ kũngĩ. Maũndũ macio mothe tũrĩ aware, no ũhoro ũyũ witũ wa tuko kandi to thaa ici ona kũ-verify no tũka-verify nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũici wa kura ndũnekĩka kũgerera njĩra ya ngũkũ. Na nĩtũkwenda kũria IEBC marore mũno ũhoro ũcio wa gũthamia aikia a kura kuma gĩtuo kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩ atetetie mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa kĩrĩa aroiga nĩ gũkorwo na hũthĩra ya kũruta mĩario ya njino na irumi kĩng'ang'a-inĩ. Kalonzo aroiga Ruto nĩ akoretwo agĩte mwerekera akiuga angĩkagĩa na mweke wa gũtongoria bũrũri thutha ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 nĩ agatigĩrĩra Akenya nĩ makona ũguni wa thirikari njerũ. Oho augĩte arĩ na mwĩhoko atongoria rĩu nake mũng'ethanĩro-inĩ nĩ makamwĩhokera kũrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro tũrĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkũ. The President of the Republic is a state officer. There are things that cannot be heard to come from him. And therefore, that foul language is really unfortunate, and yet we have to deal with it. It is revolution time, my friend. Nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka agĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto
na kuga ciugo cia irumi na njino iria akoretwo akihũthĩra king'ang'a-inĩ na iragithia bũrũri gĩtĩo, gũkũ agĩtetera mũruna wake wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na kuga arĩ rungu rwa kĩhoto gĩake gĩgatiba. He's coming from a very difficult position of having been, in my view, unconstitutionally impeached. So the man is angry, and rightly so. There's such a thing as righteous anger, in my view, but I don't remember him calling somebody a dog or anything like that. It's just within his constitutional right. Kalonzo na ũrĩa nowe mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance onanĩtie matanya make ma gũtongoria bũrũri, akiuga ũrũmwe wa mũng'ethanĩro nĩ ũkũnyorothia rũhonge rwa gĩthomo, wonjoria na gũteanĩra igoti rĩa waki wa manyũmba, akiuga kwa ihinda iraya bũrũri ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrĩka. We are in the process of forming a formidable coalition. My advice to my colleagues is we already have a vehicle. Let's use it, perhaps change the name. And I hear the word ukombozi. Education system is a mess right now. Executive order number 1, do away with incredibly volatile and very, nobody believes in this housing levy thing. The housing levy will be out. And other taxes that make Kenya very unattractive. Kalonzo no orotete kamati ya ithurano na mĩhaka ya IEBC akĩmenda gũkinyanĩria meharĩria mega ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 hatarĩ kũingĩrĩrwo kĩũteti kũgeria gũthoga gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. We are telling IEBC you cannot afford to play with the future of this country. We looked at each of those new commissioners. We told them everybody knows that the perception is you're William Ruto Commission. Prove the country wrong. Prove us wrong. We looked at each one of them. So we are watching IBC. And the message today from where I sit is we cannot have another stolen election. Ado ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ twathiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Wero wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũikie ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte maregariũra, tũkĩanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa mboco ya Yellow Beans kilo ĩmwe rendio ciringi 180, mboco mũthemba wa Nyayo kilo ĩkendio ciringi 140, mboco ya Kawairimũ kilo ĩkendio ciringi 150, mboco ya Gĩturu ĩrendio ciringi 130, mbegũ ya Nairon ĩrendio ciringi 180, kamande kilo karendio ciringi 300, njũgũ mũthemba wa Mbaazi cirendio ciringi 200, nacio mbembe cia Dore kilo ĩkendio ciringi 250. Tuhingire thoko-inĩ ya Kĩrĩainĩ Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa njahĩ kilo ĩmwe cirendio ciringi 200, mboco mũthemba wa Irimũ kilo ĩkendio ciringi 150, ndengũ kilo ĩrendio ciringi 100, kamande karendio ciringi 200, mbembe kilo ĩmwe cirendio ciringi 90, mboco mũthemba wa Rose Coco kilo ĩrendio ciringi 175, minji kilo ĩmwe cirendio ciringi 170, mbembe cia mũkohoro 4 cirendio ciringi 100, nacio mbembe nyũmũ kilo ĩmwe cikendio ciringi 100. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria leo na hamsini. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa mbembe ndũgetikĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigard yũraga kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria wagũra Amigard kuma Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Amigard kuma Farmfix Africa.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina muhu. Inoro. Nĩ ngatho nĩ mũthenya ũngĩ mwega twacemania na twacemania wega cihandĩte thinacara na ndagĩka 13. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa tarĩki 30 kana tarĩki 30 mweri wa gatatũ mwaka wa 2026 na tũgũcokeria ngatho. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtindana rũciũ mũthenya wa Wednesday wakorwo kũrĩ tarĩki 1 ũguo ngũnyite ũgeni mĩtambo-inĩ Inoro FM. Nĩ ngatho njĩtagwo Jeff Kuria na tũgũkorwo tũgĩkinyũkithania nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ, na tũgũkorwo twĩ haha na mũthuriti Mũhĩa wa Maina. Mũhĩa wa Maina nĩ ũranjigua mwena ũcio? Good morning. Ndĩ thayũ mũno ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ. Na wamũkĩre ngeithi cia andũ a kũrĩa wa Ithaka. Yes. Ĩni. Ndamuthikagĩrĩria ndĩ kũndũ gũgwĩtwo Malindi. Na ngĩigua mũthiĩte wega mũno. Kabisa twarĩ na show njega mũno kũu yota huku matũra-inĩ. Na andũ a kũu wa Ithaka nĩ andũ athaka mũno na nĩ andũ ega. Na nĩ andũ maumĩrĩ na njĩra nene. Nginya ndaiguire kana gakĩaria. Harĩ na kaboy hau. Kerire atongoria matige irumi. Nĩguo. Matongorie mahoreire. Ĩni. Rĩu bũrũri ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ andũ 16 makuĩte kũrĩa mwena wa Nyeri County. Right. Na nĩ kĩeha mũno kuona atĩ nĩ tũkũrwo nĩ mĩoyo mĩingĩ ũguo kumanagia na mĩtino ya barabara. Right. Na to acio na nĩ mũtino ũmwe tu. Rĩu tũraria ũhoro wa mũtino ũmwe. Andũ 16 athuri atumia nginyagia ciana. Na cio nĩ andũ mararĩ na itemi harĩ ũkũria wa bũrũri. Nĩguo. Rĩu kũrĩ family iria ciorirwo nĩ andũ ao rĩ tũkamera pole sana. Nĩguo. Nĩ ũkũririkana last year kũrarĩ na andũ makĩria ma 5,000 makwĩrĩire mĩtino ya barabara na kũrarehwo instant fines, fine cia mũndũ eka mahĩtia akahũrwo fine ya hau. Rĩu ũndũ ũrĩa wakĩha nĩ atĩ fine icio NTSA nĩ macieheririe mũthenya wa Friday. Mũthenya ũyũ ũngĩ Jumamothi rĩ mũtino ũcio ũrakorwo wahanĩka. Tũtingĩ attribute atĩ tũtingiuga atĩ mũtino ũcio wahanĩkire nĩ ũndũ wa kweherio gwa faini. No nĩ tũkũria ahũthĩri a barabara magakorwo makĩmenyerera na njĩra ciothe tondũ ndaigua rori ĩrĩa yahũranire na matatũ ĩyo yeheragĩra nduthi. Nduthi ya ndakamũgũthe nduthi rĩu agĩkorana na matatũ. Nĩ kĩeha mũno. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana gũkorwo nĩ irakuĩra mathukuru na njĩra nene mũno. He rũgano tũronire kũrĩa Girigiri. Na nĩ kana kanini ka mĩaka 3. Na ndona riboti ĩrauma ĩgatuĩka atĩ korwo arutani na andũ arĩa makoragwo mena ũrũgamĩrĩri wa thukuru nĩ makoragwo marĩ maitho na magakorwo marĩ cemba, mogwati mamwe no makorwo makĩgirĩrĩrio. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo kũratuĩka ciana nyingĩ iria ikwĩrĩre mathukuru. Korwo mathukuru marĩa makoragwo magĩtwarwo ciana icio citũ nĩ makoragwo mongereire tu kaũndũ oro kanini tu. Safety kaũndũ kanini tu. No tũkorwo twĩ handũ. He gĩkundi gĩtagwo Elimu Bora. Gwĩciria no mweri-inĩ wa gatatũ kĩambĩrĩria-inĩ nĩ kĩrĩga kũruta riboti o gũkũ Nairobi gĩkoiga makĩria ma ciana 8 nĩ ikuĩrĩire mathukuru-inĩ. Mĩeri ĩyo rĩu ĩrĩ kana 3 rĩu ya mwaka ũyũ tũrĩ ciana 8 mĩoyo ya ciana 8 ĩkorĩra mathukuru-inĩ. Na makiuga ũhoro wa safety ya ciana ũkorwo ũkĩrorwo na njĩra yagĩrĩire. Gwĩciria rĩu nĩ itemi rĩa andũ othe kumagia mwarimũ mũrutani mũnene nginyagia arĩa magĩtagwo support staff arĩa magĩkoragwo kũrĩa magĩteithanĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mawĩra mangĩ thukuru gũkĩrora muoyo ũcio tondũ mwana athiĩte thukuru gwetha gĩthomo na nĩ mahĩtia. Kĩeha kĩrĩa ndĩronire harĩa Girigiri gĩa kana kau gakwĩrĩire maĩ-inĩ na ningĩ postmortem ĩkaugaga gatiakwĩrĩire maĩ-inĩ. Nĩ ũhoro ũrathuthurio no nĩ ũhoro wa kĩeha mũno kũrĩ mũciari wa kana kau. Kana kanini gatarĩ ũndũ koĩ gatarĩ na ũmenyo, yani gagacuĩka atĩ nĩ gakuona mũndũ agacoka kũhithania kana andũ magacoka kũhithania. Nĩ kĩeha mũno kĩu. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu rĩ he mũthuri mũrata wakwa ũratũtigire mũthuri wĩtagwo David Njũgũna Kĩaraho. Pole sana. Mheshimiwa wa kũrĩa Karau. Njũgũna wa Kĩaraho twamenyanire tene atarĩ atuĩka mũmbunge
na ararĩ mũndũ wa mwanya mũno ararĩ mũcori wa mĩako kana architect yes aragĩcokete agagĩtungatĩra andũ a Karau ĩno ĩrarĩ tamu yake ya gatatũ na nĩ arakĩhotirwo nĩ mũrimũ arakĩhurũka mũthenya wa ira yes rĩu family yake nĩ ndĩmĩũĩ nĩ njũĩ mũtumia wake araho pole sana kũrĩ family yao yothe na andũ a kũrĩa Karau yes tondũ Karau nĩ ndĩ interest nĩ thomeire kũndũ gwĩtagwo Mĩrangi-inĩ na hau mathakwa so by and large no njuge mheshimiwa Kĩaraho arakĩrĩ mũmbunge wa kũrĩa my brothers maikaraga kũrĩa Karau so nĩ ndĩ interest kuo na Kĩaraho arakĩrĩ o mũrata witũ pole sana kwa mũhurũkie thayũ mheshimiwa Njũgũna wa Kĩaraho. Thank you bro na karibu sana tutirithanie riu ni kuoya riu tumayo nyue tuhure thabariro nawe tondu ni wakiura Jokabi by the way ni nderoreire riu thikũ ici twĩroragĩra radio rĩathire riu ũcio unfortunately ndingĩokire tondu ni ndathiaga ũtaũku hwaĩ-inĩ no ni ndarĩ na inyuĩ na Nyox turamwendithĩria maũndũ mega nĩguo nĩ tũrĩ mũmicaga ndũĩ nĩ araikaraga hĩndĩ ĩmwe arakario nĩ ithuĩ agatwĩtaga my sons akarute wĩra mũciĩ rĩu nayo ũndũ ekũrio katũmwendithĩrie mahinda mega. Asante sana tucemanie ithaa rĩa magathĩti. Asante sana nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 19 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka nĩ ndĩramona gũkũ nĩ aingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩmotho. Good morning. Let's have a candid discussion on road safety following the Nyeri accident, issues, insurance, human behavior. Ushone Kimotho wa 4NT Sacco. Thank you very much. Ndumiririone ya Kinya Salimia James Kangara ni Sister Jamuma. Pole sana kule family ya Kĩaraho. Ushone kama Ukas 10 Mary Kĩaragana. Thank you. Mudogo wetuo Michael Jogu wa Kĩvirigwe. Urogane ureketie kwarahuka Dan wa Wadu. Thank you very much. Unane ureketie kwarahuka wa Furaji wa Maremare. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kwarahuka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngũgĩ wa Kĩhingo mattress Tony wa Tukutuku Gakunyukawa Jenny, thank you very much. Ona ndũmĩrĩri nyoni rĩkĩtie kũnginyĩra ha rũcinĩ. Tito White Tomothena Luce Moini Jitagwo Mujist Original Joseph Gathu Rũhiũ wakwa White Kevin Gwandaru, thank you. Jathiman kuma gũkũ flyover, asante sana. Mwarimu Piae gũkũ nĩ Gĩthongosho Primary School. Mwarimu Gĩteru Mzee Njogo Ishagashiro Penina Muthoni kuma kũndũ gwĩtagwo Ndogamano. Dr. Kamau Lanet Karuku Mushombo wa Gathambi na Philip Kangara Gĩtawal Magogo, asante sana. Nĩnjarahũkĩte nĩ Dikon Masharia Maina Magoro kuma mũciĩ wa Mwĩkini arahũkĩte. Mama Agnes Joki nĩ wa Kamano. Mugo Bidani Boroma Tigari JM Menge na mũndũ gwĩtwo nĩ mũthuri kana nĩ mũndũ gwĩtwo no Kĩhara wa Kĩganda. Morning Jeff, hope this gets you well. We lost our dearest mom-in-law who was admitted at Githimo Mission Hospital. Pole sana. Etagwo Angelina Wanjiko, wife to the late Geoffrey Mwangi Shomba. Pole sana my brother. Riu kuma hau nĩ gũthiĩ moja kwa moja nginya tũrĩrĩkĩrĩria arĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 nĩngũka gũkwĩra cia Amigad.
kũninwo tũhuke Ngai aragarũrania tondũ nĩwe watũheire ũriũ Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko Gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ Guoko kwa Ngai nĩ guoko Gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ Isiraeli korwo kĩgĩa na thayũ Ngai rathima nyũmba ya Jakubu Abandu gatũconore tũrathime thũ citũ iconoke Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko Gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ Tũmwĩtaga Hezedongo Ketũthome kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Na gĩkugo thĩinĩ wa Mika 6 mũhari wa mbere Rĩu tathikĩrĩria ũrĩa Jehova ekuga Arahũka wĩrũĩrĩre harĩ irĩma onacio ithũngũri ũciguithie mũgambo waku Njokere rĩngĩ Rĩu tathikĩrĩria ũrĩa Jehova ekuga Arahũka wĩrũĩrĩre harĩ irĩma oro nacio ithũngũri ũciguithie mũgambo waku Mika 6 mũhari wa mbere wathoma nĩ ũkũigua kiugo ũrĩa kĩrauga mũthenya wa ũmũthĩ Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe Na reke nyambe rĩu hiũke kũrĩa ngũmenyithie ciĩgiĩ ũrĩmi ũrĩa ũngĩhota gũkorwo kĩrĩma nĩ ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio na nĩkĩo tũkwenda gũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ Amigad mũrĩmi wa mbembe nĩ ũkwenda mũndũ kũgitĩra mbembe ciaku kumanagia na gũtharĩkĩrwo nĩ fall armyworm kana ngũnga nawe nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna magetha maingĩ Amigad ĩkoragwo ĩkĩgitĩra mbembe ciaku kũgũmĩrwo nĩ fall armyworm kuma kĩambĩrĩria nginya mũico Amigad ĩkoragwo ĩkĩnina fall armyworm ndagĩka nini thutha wawe gũkorwo huhĩrĩirie Amigad ĩtũmĩkaga Kenya nĩ arĩmi othe na nĩ ĩkoragwo ĩhetũkĩtio nĩ thirikari Waguthũka nduka-inĩ ya kwendia indo cia ũrĩmi wĩgũrĩre Amigad Tũrauga gitĩra mbembe ciaku gitĩra maciaro maku na Amigad tugaga dawa kamili ya fall armyworm Dawa kamili ya fall armyworm tugaga nĩ kĩndũ gĩtagwo Amigad Nake mũndũ wothe ũrenda gũkorwo agĩka shopping rĩu no wĩtie irio thabuni na indo ingĩ iria ũngĩkorwo ũgĩbatara kuma gwa Citizen Duka kũrerenderio indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ gwa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku ũkahonokia mbeca ĩtia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ kũgerera Citizen Duka app kana ũcerere citizenduka.com kana ũhũthĩre WhatsApp number 0710487487 na tugaga Citizen Duka tũmĩtaga your home of discounts wenda gũkorwo ũgĩka shopping mũthikĩrĩria hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũkorwo ũgĩcaria kana ũkorwo ũgĩcaria Citizen Duka na ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega gwĩka shopping yaku maũndũ magakorwo marĩ mega no nĩ ndacoka thutha oro rĩngĩ ndĩrenda kwaria cia Amigad ĩno nĩ dawa ya kũrũa na fall armyworm kũrĩ we mũrĩmi wa mbembe na tugaga atĩ ũyũ nĩ agitagĩra kana dawa ĩno nĩ igitagĩra mbembe ciaku ciothe kumanagia na fall armyworm na rĩu mwaka ũyũ tondũ ngũnga ciahota gũkorwo cikĩambĩrĩria kwĩyumĩria kamũmera
kamera gaku kari kanini ningikambambata muthikiriria ni wega kurwa na kindu gigwitwo fall armyworm nginya ndagika ya mwisho. Army Guard igitagira mbembe ciaku kumanagia kiambiriria nginya mwisho. Army Guard eninaga fall armyworm ndagika nini thutha wa gukorwo huhiriirie. Army Guard itumikaga kuri arimi othe Kenya aria mendaga gukorwo makirima urimi wa mbembe wina umithio na ni hetukie ni thirikari. Wigurire Army Guard muthenya wa muthe thiini wa ndukere gukuhiriirie ya wendia wa indo cia dawa na indo cia urimi. Gitira mbembe ciaku, gitira maciaro maku na Army Guard. Dawa kamili ya fall armyworm wa guthuka nduka-ini. Ndawa ino ni guguteithiriria ni kuma kwa andu megwitwo Farm Fix ni guteithika na njira iria tugaga ni njira njega. Wendo wa maito nduriganagira na riu wendo uyu ni ukinyete nginya nguini ciaku riria ciahurwo na Starsoft Water Lily Sensations iria ina mutarariko mwega maita mana makiria na urenderio ga sachet kamwe na ciringi 20 tu. Riri ni thaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cia ukinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mungu. Inoro Murimi wa mbembe ni wiguite dawa itagwo Army Guard. Army Guard ni dawa njega na Army Guard tugaga ni dawa ya kurwa na fall armyworm. Na nikio tukwiririkanagia Army Guard, Army Guard, Army Guard ino ni dawa ya kugitira mbembe ciaku kumanagia na kurumwo kana kurio ni fall armyworm mwaka-ini uyu. Army Guard igitagira mbembe ciaku kumanagia na kuri fall armyworm kuma kiambiriria nginya mwisho. Army Guard eninaga fall armyworm ndagika nini tu thutha wa kuhuhiriria. Army Guard itumikaga ni arimi othe Kenya na ni koragwo ihitukitio na njira njega muthikiriria. Ni wega wigurire Army Guard muthenya wa muthe ndukere gukuhiriirie na tugaga atigitira mbembe ciaku na Army Guard kuma kuria kwa Farm Fix Africa. Na twakwira horo wigie Army Guard tugaga ni dawa kamili ya fall armyworm. Uthiete oro uguo muthikiriria no twende ugakoragwo wi mundu wikaire wega na rucini rwa umuthi ukahota gukorwo kirima urimi uria tugaga ni urimi uri na umithio. Riu ni thinashara ihitukitie wega ndagika 30 na ni guguthomera maria tuhaririirie kihanda wega thaa imwe cia rucini na muhia wa maina. Riu ni thinashara na nuthu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. IBC gũtwara mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura matũra-inĩ. Kalonzo Musyoka gũtarĩria kĩoneki gĩake angĩkaheo mweke wa gũtuĩka president wa gatandatũ wa Kenya, na president wa America Donald Trump kũruta mũkana wa kwĩgwatĩra maguta ma Iran o rĩrĩ mbara ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri ũcio ĩthiĩte na mbere na gũcaca. Maciaro mangi maingĩ no na cihanda wega thaa imwe cia rucini na muhe wa maina na andĩkĩtwo mohoro. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mungu. Inoro nĩ ngatho muthikiriria reke turore maria mari thiini wa magatheti muthenya wa umuthi. Muhe wa maina karibu sana. Asante sana Jeff. Athengio muno. O rĩngĩ tũkĩone ndeto iria ihetwo ritũ thĩinĩ wa ngathĩti cio mũthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti ya Nation, ngathĩti ya The Standard, Taifa Leo na ngathĩti
ya Business Daily. Rĩngĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũracukĩra stage ĩyo ĩngĩ aroria ngathĩti ciandĩkĩte atĩa. Ngathĩti ya Business Daily ĩrauga atĩrĩrĩ, top Kenyan banks investors reap 575 billion dividends. Andũ arĩa maigithĩtie mbeca, andũ arĩa maigithĩtie ũtonga wao kũrĩa mabengi-inĩ nĩ mahetwo dividend ya mbeca nyingĩ ciringi bilioni 5 na milioni 750. Mothiũ mao me haha matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo James Mwangi wa kũrĩa kwa Equity Bank. Taũra ĩno, Linda Mwananchi wa Tim Kambio. Andũ a Linda Mwananchi marĩ ihenya-inĩ, hena rũgano rwao rwĩ hau karatathi-inĩ ka mbere ga Taifa Leo, mararĩ kũrĩa Tononoka, Mombatha. Judicial bias. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩroiga atĩ maabitha rũhonge rwa ũcirithania nĩ makoretwo makĩendererwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ acukĩrwo kaũndũ ateng'eraga o igoti-inĩ, na tondũ marĩ rũhonge-inĩ rũmwe matua marĩa matuagwo nĩ makũmagitĩra matikae gũthuthurio. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily hena mbica ya mũcirithania mũnene Martha Koome. Governors living large. Ngathĩti ya The Daily Nation nayo ĩroiga ũrĩa magavana mbeca marehĩtũkĩria igĩthiĩ wabici-inĩ ciao. In fact, mbeca iria iratwarwo wabici-inĩ ciao cia magavana nĩ mabilioni ma mbeca. Karatathi ka mbere kena magavana arĩa maragĩcukĩrwo mahĩtia ma gũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ na njĩra ĩrĩa ĩretĩkana nĩ ya wĩitangi. Nĩyo ngathĩti ya The Daily Nation karatathi-inĩ ka mbere. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo karauga atĩ atongoria a mwahũ wa Linda Mwananchi matongoretio ni Edwin Sifuna, Babu Owino na mũthuri ũgwĩtwo James Orengo na Geoffrey Ososi nĩ makoretwo mokĩrĩire andũ arĩa matongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo Ndagĩtarĩ Oburu Oginga, ũkĩrĩkana atĩ ao meĩtaga Linda Ground, na kuga rĩo nĩ mekwĩyeherania na kĩama kĩu kĩa ODM. Na Ososi araugire ndekũguthũka magoti-inĩ ta ũrĩa kwĩragwo hau kabere, ĩndĩ egũkorwo arĩ mũtongoria wa Linda Mwananchi. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo meheretio ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ tondũ nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mũcemanio wa mwanya kũrĩa Ngong Road kũndũ gũgwĩtwo ASK Show. Mararĩ na mũcemanio mũnene mũno kũndũ gũgwĩtwo Tononoka Ground, na marakorwo magĩka kĩndũ gĩgwĩtwo Mombasa Declaration. Icio ciĩ karatathi-inĩ kauga. Kerĩ, ndauma hau ngũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya karatathi-inĩ karĩa twĩtaga karatathi ga kenda. Ndeto ici nĩ ndeto iria tugaga cia gũthekia mũndũ. Buda atishia kuroga wakweze kumpokonya mke wa miaka 30. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrarĩ na gĩcanjama gĩcagi-inĩ kĩmwe thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkinya gwa thoni yake na aramarutĩra mĩkana atĩ nĩ ekũmaroga. Na aramaroga nĩkĩ? Tondũ nĩ mamũtunyĩte mũtumia wake wa ũkũrũ kana maikaranĩtie nake mĩaka 30, na kũrerĩkana atĩ nĩ kũrĩ hatarĩhĩte rĩrĩ kana ndarĩ aratwara rũracio. Ndarĩ ahea thoni kĩrĩa maretia. Haya, tathikĩrĩria. Demu avunja harusi kujuzwa mchumba wake alikuwa na mchumba mwingine pembeni. Mutumia ũmwe kana mũirĩtu ũmwe arakorirwo oya mĩhĩtwa ya kĩhiko gĩake na aramiuga yothe na ararĩkia na arekirwo mbete. No akinya handũ harĩ handũ aroririo kĩũria arauga ndekwenda kĩhiko kĩu akorwo akĩingĩra thĩinĩ wakĩo. Nĩkĩ? Tondũ arethimu ya erĩgĩte kuoya mũthuri wake na akĩmenya mũthuri ũcio nĩ akoragwo na family na kana kangĩ kamwe. Rĩu araugire atĩrĩrĩ, ndangĩtĩkĩra gũikara na mũndũ ũtaragia ũhoro wa ma. Icio nĩ ũhoro mũnene. Rĩu rĩ, tũthiĩ ngathĩti ya Business Daily. Ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ andũ arĩa maigithĩtie na marĩ na share nyingĩ thĩinĩ wa bengi iria nene gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ megũkorwo makĩinũkia mbeca nyingĩ mũno harĩ marĩhi ma dividend. Dividend irĩhagwo o mũico wa mwaka kũringana na share iria mũndũ arĩ nacio either thĩinĩ wa sacco kana thĩinĩ wa bengi. Rĩu arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa bengi ngũrani ta mũthuri ũgwĩtwo James Mwangi wa bengi ya Equity nĩwe CEO marakorwo makĩrĩhwo bilioni 5 na turuma 75 harĩ dividend iria irakorirwo ikianĩrĩrwo, na mũthuri ũgwĩtwo Mwangi araheo ciringi milioni 734 na ngiri 900 734 million point 9 ciathĩ kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Equity. Harĩ na mũthuri etwo Suresh Shah
wa bengi etagwo INM Group na araheo ciringi mirioni 656 cie dividend. He muthuri etagwo James Ndegwa wa NCBA na araheo dividend ya ciringi mirioni 543. Turario horo wa makiria ma ciringi nuthu bilioni. Naigua mundu ucio taru Mwangi atigetie mirioni 300 akinyie 1 billion akinyie 1 na ni dividend. Ugo next year no akarehwo negi nogi. Andrew Ndegwa onake no NCBA ararehwo ciringi mirioni 550. Ni makiria ma nuthu bilioni. Hari na muthuri tagwo Gideon Muriuki wa Cooperative Bank na ararehwo ciringi mirioni 337 ta dividend kana marihi maria makiringanaga na cia iria mundu aigithitie. Taru kuria kwa Equity Bank muthuri wetwa James Mwangi akoragwo na share mirioni 127 turuma 8 127.8 million shares kwa Equity na hari share mwe mararehwo ciringi 5 turuma 7 kana thendi 75. Bengi na Equity ri irathondekire faida ya ciringi bilioni 71.9 yani iratigitio o ciringi milioni 100 ikinyie bilioni 72 hari faida ria iriga kwanirirwo ya bengi na riu hari o share muthuri ucio gwetwo Mwangi ni ciringi 5 na 75 na ari na share 127 million. Oi katurute wira muthuri ni tukwenda tuigithie tukwenda riri ene kuongerera tukuongerera mayo share we tabo thikiririe. Okay, twathi gatheti yake Nation gatheti ya Nation karatathi ka mbere right ati magavana 12 mahuthirite ciringi bilioni 8 thiini wa wofici ciao gicunji kia 60 kia mbeca iria magavana mahetwo thiini wa makaunti 43 kuringana na rekodi cia mbeca kana financial records ironania ati amwe ao marekirire maundu ma gwikenia iguru rigie uthii wa na mbere makaunti-ini mamwe muthikiriria kuri mbeca irekirirwo wofici kugura kindu gigwitwo furniture kana ite cia goro na TV na indo cia gukenia governor na ingi igekirirwo githomo barabara mae thitima oro ndumwe na urimi. Tathikiriria mundu uria wihete mbeca nyingi muno ri ni governor wa Kitui etagwo Julius Malombe. Wafici yake ihetwo 2.4 billion Kenya shillings. Wavinya Ndeti 816 million. Gladys Wanga 759.7 million. Milioni 759 atithi wafici ya mundu milioni 608 ciguthie Marsabit kuri kana Marsabit kuri governor Mahmud Mohamed Ali. Mandera Mohamed Edan Khalif milioni 521. Mutula Kilonzo milioni 517 turuma 3. Mbeca ici itiri kundu ithiaga ati maundu-ini mothi wa na mbere ni maundu ma wofici cai na gatheti na mahua. Gideon Mung'aro wa Kilifi milioni 498 turuma 1. Stephen Sang governor wa Nandi milioni 448. Simon Kachapin wa West Pokot milioni 447 turuma 7. Ochilo Ayako ni governor wa Migori milioni 220 turuma 6. Jeremiah Lomorukai governor wa Turkana ofisi yake ikehe milioni 405 turuma 7. Dado Godana Tana River milioni 402. Kurerikana andu aya othe ati governor taru governor wa Kitui ri budget ino ya 2.4 billion ri ni budget maita matatu ma budget ya agriculture. Icio nicio mbeca iria ehete governor omwe tu one governor omwe. Ugithie karatathi ga kana hau ni hohoro cio tamburukitio na njira njega ni gukora magavana macio uria makoretwo mehete mbeca na njira nene muno na ndakwira gutire mbeca cithiaga maendeleo-ini. Mbeca ici ciothe ikoragwo igithie mihuko ya andu. Kundu kuria ndona mekite wegega ri ni kundu ta Kiambu
orodu mwena kule kwa mheshimiwa Matangi na kundu gugwitwo mwena wa Nyandarua ku ni mehete tu o ciringi milioni 150 gwika maundu macio mangi. Page 4 na 5 na Ikuru ri Ikuru makihũthĩrĩte wabici ya gavana rakĩheo 372 million wabici na munini wake milioni 337 nĩ gĩcunjĩ kĩmwe turuma mũgwanja harĩ igana kĩa budget yothe ya Naikuru irathiĩ harĩ gũteithĩrĩria gavana na munini wake maikare wega. Rĩu rĩ no warĩkania naruo tucoke page 2 nĩ ndarĩkania naruo no nĩngwendaga kwĩra gavana wa Machakos rĩ ciringi milioni 816 na supplier matũraga manegenaga rĩ ciringi milioni 784 megũthiĩ kũrĩ mĩcara na cio ingĩ ciothe cikũgorwo ikĩgũra indo cia gũkorwo ikĩmũkenia kũrĩa wobici. Harĩ na ciringi milioni 50 ici nĩ cia hospitality, milioni 47 nĩ cia atari ake, milioni 45 cia munini wake na milioni 73.2 nĩ mbeca cia transport. Na to ũguo tu transport milioni 73.2 transport cia hospitality cia ina madathi hospitality ciroka milioni 47 advisors no andu megwitwo hospitality maraheo 50.3 million, advisors makaheo 47 andu mare milioni 50 madathi sai kiuguo na kahua na andu icio othe na madathi rĩu ketutigane na ndeto icio. Ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ ngathĩti ya Nation yandĩkĩte ciĩgiĩ kĩeha na kĩgirĩko kũrĩ bamĩrĩ cia andũ 16 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru mũno wa barabara kuma kũrĩa mwena wa Muiga gũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ taũni hakuhĩ na University ya Dedan Kimathi. Ngathĩti ĩratwĩra hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũretwo Maureen Wambui arakorirwo akĩingĩra ngari ya matatũ kuma kũrĩa Nyĩrĩ taũni mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ, erĩgagĩrĩra nĩ egũkinya gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Muiga kũrĩa mwena wa Kieni mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Arĩ na kana gake karetwo Olivia Muthoni, kana ga kairĩtu karĩa kamũikarĩire haha kũgũrũ-inĩ na eciragia nĩ egũkinya mũciĩ na athiaga karugĩre irio cia hwaĩ-inĩ, no kwa mũtino mũru matiakinyire. Nĩ amwe harĩ andũ 16 arĩa marakuire thutha wa matatũ ĩrĩa yamakuĩte kũgũthana na rori ĩrĩa yakuĩte mĩgogo hakuhĩ na University ya Dedan Kimathi. Gatheti ĩroiga Muthoni hamwe na mami wao Wambui makorirwo magĩkua hau na gatheti ĩroiga andũ 15 nĩo makuire mũtino-inĩ ũcio hĩndĩ ĩyo, na harĩ na ũngĩ ũrorirwo nĩ muoyo wake mũthenya wa ira nĩ ararĩkĩtie gũthamĩrio thĩinĩ wa mocarĩ kana thĩinĩ wa thibitarĩ ũmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na rĩu mwĩrĩ ũragĩcoka gwĩtwarwo mocarĩ. Abithaa wa traffic kũrĩa mwena wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũretwo Elizabeth Vivi oigĩte matatũ ĩrakuĩte andũ 18 na twana twĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrahũranire na rori ĩyo ĩrakuĩte mĩgogo, nayo rori ĩrakuĩte ndereba hamwe na arĩa mararĩ ateithĩrĩria kerĩ arĩa mabokagĩra mĩgogo thĩinĩ wa rori ĩyo. Kũrerĩkana ngari ĩyo yakuhĩrĩria harĩa University ya Dedan Kimathi ĩgĩthiĩ kweherera nduthi nĩrĩo yagũthanire na matatũ na andũ acio magĩkorwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Na ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte mũtino ũcio ũrahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa faini cia iria irarehetwo nĩ NTSA rũhonge rwa kũramata ũkui irakorirwo ciakorwo cieherio kũrũmĩrĩrwo na ciro twarĩtwo igoti-inĩ ci hau na o rĩngĩ kũrĩ bamĩrĩ iria irorirwo nĩ mĩoyo ya andũ ao kũu thĩinĩ wa mũtino ũcio, no tũramera pole. Twathi karatathi ga gatatũ nĩ cia kũrĩa mbĩrĩra ya kũrĩa mwena wa Kericho kũrĩa kwĩrĩkanaga gũrathikĩtwo andũ 33. Gavana wa kũrĩa Nyamira wĩtagwo Amos Nyarifo rĩu nĩ arĩkĩtie kwaria. Gavana ũyũ nĩ areheranirie thirikari yake na mahĩtia, akoiga kũrĩ na maabitha amwe merirwo nĩo megũtwara mĩĩrĩ ĩgathikwo kũrĩa mwena wa Kericho, yarĩ mĩĩrĩ 13 ti mĩĩrĩ 33. Aroiga maabitha acio nĩ megũkua mĩtharaba yao o mũndũ akue wake, tondũ nĩ maneirwo mĩĩrĩ ĩyo magĩkua na ngari ya thirikari na yarĩ thikwo thĩinĩ wa mbĩrĩra ya thirikari kũu mwena wa Kericho. Akoiga marutire mĩĩrĩ mathaa-inĩ ma mũthenya ti mathaa-inĩ ma ũtukũ, na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa wakeneo 32 mathiĩ makarĩhe thirikari ya kaunti ya Kericho nĩguo makorwo magĩthika mĩĩrĩ ĩyo, no kũrerĩkana athire akĩheana mbeca cia mahaki kũrĩ abitha ũmwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wa mocarĩ. Aroiga ndangĩmenya ũrĩa mĩĩrĩ yathire gũthikwo mathaa-inĩ ma ũtukũ, no nĩ aroiga nĩ ũhoro ũrathuthurio nĩ borithi
na arĩtie rĩrĩ nake minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen aroiga nĩ kwarĩ na irũa rĩoimĩte kũrĩa igoti-inĩ rĩgĩtĩkĩria mĩrĩ thikwo no ndĩarĩ thikwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gavana Nyarifo akoiga arĩa makuire mĩrĩ ĩyo nĩ magĩrĩirwo gũgĩtarĩria nĩ marathuthurio nĩ honge cia ũgitĩri kũrĩ na arĩa marĩkĩtie gũikio ngono no nĩ aroiga mĩrĩ ĩrĩa yaumire Nyamira yarĩ 13 ti mĩrĩ 33 ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthikũrio. We page 6 nĩgetha tũthi tũrĩkĩrĩirie no gũcokera ndeto ici cia magavana atĩ Vihiga marahũthĩrire ciringi mirioni 1.3 kũgũra katĩini. Nyamira marahũthĩra ciringi mirioni 15 kunywa soft drinks, soda na indo ingĩ ta icio. Nĩ kũrahũthĩrwo ciringi mirioni 5 kũgũra nyama ya ng'ombe, nyama ya ngũkũ na nyama ya mbũri kũrĩa Lamu. Nakuo kũrĩa Busia kũrahũthĩrwo ciringi mirioni 10 gũkorwo magĩkombora ndege. Governors marĩ na mwaka wĩna maũndũ maingĩ mũno makĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Ngathĩti ya Nation nĩ hithũrĩtie ũrĩa ciringi bilioni 14 cirahũthĩrirwo kũrĩa ma-counties 43. Mũndũ ũgwĩtwo Vihiga kana gavana wa Vihiga etagwo Wilberforce Otichilo mena mũnini wake wĩtagwo Wilberforce Kitiezo. Tamenya magũrire marĩrĩ 9 marĩa metagwo king size beds na mattresses ciringi mirioni 2.2. Magicoka makigura katĩini cia mirioni 1, sofa set cia ciringi mirioni 2.2, TV stands ya ciringi mirioni 450 na nimacokire magĩtũmĩra ciringi mirioni 6.6 kũgũra indo kana furniture cia wofici. Ciringi 938 cia master bedroom, ciringi 617 cia kuria ageni maceraga, ciringi 647 kugura bedroom kana kugura ciana cia ithatũ na mũirĩtu wa wĩra marĩrĩ na nĩ mahũthĩrire 1.16 million cia kugura katĩini. Kakamega rĩ nao mena ciringi 64.8 million cia entertainment, mbeca cia gũthiĩ na kĩne harĩ na ciringi mirioni 12 cia andũ a catering, ciringi mirioni 14.4 cia gũkorwo magĩthondeka rumu na kĩ, travel expenses cia gũthiĩ mirioni 17 na nĩ makomborire ndege na ciringi mirioni 1.5. Reke nginyie hau ndũkarware. Ngora page 17 ona nidi kwenda ũhoro ũcio rĩngĩ. Page 17 rĩ hena IBC nĩyo kana hema mabahama haha hena kaburi karandĩkwo nĩ wandĩkithia waikia kura na maiga gĩtĩ rĩu rĩ nacio thũng'ũng'ũ ici cia ũteti rĩ nĩ mararora na ndurumeni ũrĩa wandĩkithia waikia kura ũrathiĩ na mbere rĩu marerana atĩrĩrĩ nĩwona rĩu ambia gwĩka mathabu maku wega, ambia kũhũra ithabu rĩaku wega. Wandĩkithia ũcio waikia kura ũratwara matũra-inĩ ũmũthĩ. Ngathĩti ĩyo ya The Daily Nation icio nĩcio ihetwo ritũ no ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations tũrerwo Mosepe ũrĩa arũgamĩrĩire kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ CAF gĩtaro-inĩ kĩa Africa nĩ aroiga mabũrũri ma East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania mathiĩte na mbere kũmanyita mbaru ona gũtuĩka kũrĩ na riboti ĩrĩa yaumire ĩroiga iwanja cia Kenya itikinyanĩirie ikĩro cia kũrũgamĩrĩra mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations. Twĩna ndagĩka cigana kũrora ngathĩti ya The Standard? Twĩna ndagĩka oro ĩmwe tu tondũ nĩ 8. Haya atĩ ici cia kũrĩa kwa rũhonge rwa ũcirithania nĩ gũtũhutĩirie ũgatwĩra atĩ gwakinya nĩ maũndũ megiĩ a Kenya angĩ andũ aya mahiũkaga na ihenya gũkorwo makĩmarutĩra mawatho no gwakinya nĩ kũgitĩra ũmwe wao mararaga makĩandĩka order ũtukũ harĩ jaji wĩrĩgĩte gũkorwo akĩrutĩrwo thamanji nĩgetha aikio ngono agũthũkire o igoti-inĩ na agĩkorwo akĩgitĩrwo na njĩra nene mũno. Nĩ kũrĩkana nĩ kũrarĩ na order ĩgiĩ gũkorwo makĩhererio ciringi mirioni 10 cia ngari, macokire magĩthi na makĩheria watho ũcio. Rĩu kũrorio atĩrĩrĩ andũ a rũhonge rwa ũcirithania nĩ mendete gwakinya nĩ gũtua matua marĩa maramafavor o cikaratathi-inĩ kau gakana ndakora mũcirithania mũnene etagwo Martha Koome arĩ haha atĩ all animals are equal but some are more equal than others. Karatathi gake rĩ kambuni iria ciendagia thigara na mbakĩ rĩu ithiĩte kũrĩa nenda-inĩ nĩkuo marakorwo makĩanĩrĩra na gũkorwo makĩendia indo iria mathondekaga imwe iria irehaga kana ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo nicotine. Kũrerĩkana kũrĩ na watho ũgĩkoretwo kuo wa gũkĩramata wendia wa thigara na indo ingĩ no rĩu mathiĩte kũrĩa X kana Twitter, kũrĩa YouTube, Instagram, Facebook hamwe na kũngĩ na kũrĩa marakorwo magĩkĩendia indo ciao. No nĩ kũrakĩrĩkana ũhũthĩri wa mbakĩ nĩ ũgwati mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tondũ
kuri na ikuũ cia andũ makĩria ma 9,943 iria ihutanagio na ũhoro wĩgiĩ ũgucia wa thigara, na kũrakĩrĩkana ona arĩa mararongorerio mũno nginyagia nĩ mbeũ njĩthĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrarĩkana nĩ mahĩtia. Karatathi gaga kerĩ magũrũ-inĩ harĩ na rũgano rwa Mheshimiwa David Njũgũna wa Kĩaraho ũrĩa arahurũkire na mĩaka 63 na atongoria hamwe na mũingĩ maroiga nĩ ararĩ na itemi inene na mũcango mũnene harĩ ũtungata wa mũingĩ na kwĩheana kũnene. Athomeire kũrĩa Alliance High School na agĩcoka agĩthiĩ Nairobi University, na gatheti nĩ rakiuga aingĩrire kũrĩa ũteti-inĩ mwaka-inĩ wa 2013 agĩgĩthurwo kũrĩa aratungatĩire aikaria kũrĩa Karaũ, rĩrĩ rĩrarĩ itĩna rĩake rĩa gatatũ, athurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Gatheti ĩyo nĩ twamĩiga thĩ, nĩ tũhingia gatheti ĩyo tũthiĩ rĩu maũndũ-inĩ megiĩ mũgambo wa mũrĩmi. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 wa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Murang'a na twĩ Mũgoiri, na gũkũ nĩ Kĩharũ, na twĩ thĩinĩ wa gĩthĩi gĩa Gatagwa, na gĩkĩ nĩ gĩthĩi gĩa Kahũa. Nĩ wega njuge na ndanoiga atĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩngĩhe andũ a Mount Kenya mbeca na njĩra njega mangĩtuĩka nĩ mamunya mĩbaũ na mĩbariti nĩ kahũa. Mwaka mũthiru kahũa nĩ karĩhĩtwo wega, na gũkũ Gatagwa ona rĩu no marĩhĩte wega. Njĩtagwo na Hassan Chege wa Irũngũ, na nĩ niĩ kwa ihinda rĩrĩ chairman wa Gatagwa Agro Marketing Farmers Cooperative Society ĩrĩa ĩ gũkũ mwena wa Murang'a County, Mũgoiri Ward. Na ithuĩ twarĩ thĩinĩ wa Mũgoiri 5 na nĩ twoimire kuo mwaka wa 2019 na tũkĩform society itũ ĩrĩa ĩretwo Gatagwa Agro Marketing Farmers Cooperative Society Limited. Chairman, ta twĩre mwanjĩrĩirie atĩa na rĩu mũkinyĩte ha? Tũkĩanjia cooperative ya Gatagwa mwaka wa 2019 twatuĩte kilo 74,000 na twahotete gũcirĩha na ciringi 35. No rĩu mwaka ũcio ũrathirire tũrahotete gũtua kilo 744 na 261, na nĩcio tũrahotire kũrĩha na igana rĩa 43. No mwaka ũcio mũthiru twarĩhĩte na ciringi 120, koguo tũrarĩ na improvement ya ciringi 23. Nacio boni tũrahotire kũrĩha o ta last year 500, ona mwaka ũyũ kilo ĩmwe ya boni tũrarĩhire na ciringi 500. Nĩ wega njuge atĩ Gatagwa mwaka mũthiru marĩhĩte na ciringi 120, no rĩu mwaka-inĩ ũyũ mararĩhire na ciringi 143, kuonania nĩ marongereire na ciringi 23. Ũguo nĩ ta kuga hiyo nawe harĩa ũngĩkorwo ũrĩ maũndũ mwaka ũyũ mahota gũkorwo me mega. We ũrarĩhĩtwo igana irũgamu, nĩ ndĩona hihi wahota kwamũkĩra igana rĩa 23, nawe wae na igana rĩa 50 hihi wahota gweterera ciringi igana rĩa 70. Nĩkĩ kĩngĩ kĩhana kahũa? Igua haha thothaitĩ ĩno nĩ rĩa mbere tũrathondekire millionaire 7, na harĩ andũ acio 7 atatũ ao nĩ marakĩrĩtie milioni 2. Koguo ingĩenda kwĩra mũndũ wothe wĩ Murang'a acoke mũgũnda na ndakarĩme kĩndũ kĩngĩ tiga o kahũa, noko kangĩtũhe mbeca. Agũri arĩa tũrendeirie kahũa gaitũ no maroigire kinya next year no makenda kahũa gaitũ na no magoka gũkagũra. Atĩ mararĩ na millionaire 7. Nĩ wega njuge andũ arĩa makoragwo rĩngĩ mũndũ arĩ na gatuka gake nĩ andũ aingĩ mũno atakinyagia milioni kana ona mbeca irĩ na kũrĩa irĩ. No mũndũ ũrĩ mũgũnda mwena wa Gatagwa gũkũ nĩ Mũgoiri Murang'a nĩ andũ 7, na gĩkĩ nĩ gĩthĩi kĩmwe marahũrire milioni, na arĩkorwo tũrĩmĩte ta andũ a gũkũ. Chairman, kahũa mũrendagia atĩa? Kahũa gaitũ mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũrahotire kwendia gĩcunjĩ kĩa 85% ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo direct sale, no gĩcunjĩ gĩa 15 tũrahotire gũtwara thoko ya Munara. Na rĩrĩa twerendia kahũa na direct sale, hau nĩho arĩmi mangĩonera mbeca, no karĩa garathiĩ thoko ya Munara arĩmi no mone mbeca kana mage. Kahũa karĩa gothe tũrendirie ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kahũa ka AA na AB
na PB tondu aguri aingi matirenda grade C na grade C ingi ciena thi koguo iria top grade ithatu ciothe tutina tura thoko ya Munara ni turahotire guciendia imwe kwa imwe kuri Roosters ona korwo gaka kangi turatwarire thoko ya Munara kula Nairobi ko karari grade ya AA na AB na PB ithwe gataguo ni tungirahotete kuriha na igana ria 65 niha ni wega njuge uguo niguo guthiaga Ethiopia kahua kao mendagia direct no na ko twatigana na mawatho maingi tukorwo ati kahua ni twacokaniriria kaguragwo direct thiini wa Kenya gutire mundu ungikaga ciringi igana ria 43 chairman ni ati amwekire nigetha mukorwo mugika wega uguo ithwe riria twokire ni twaririe na arimi na tukimera kahua karia turenda ni mundu acoke mugunda arime kahua kega na arimi magitikira gwika uguo koguo kahua ga guku ni quality ni tondu wa he marehe kahua karia koru ithwe tutiyaka kaugothe koru na nikio mwaka ucio rathirire turoire o kahua karia kega tu kau kangi tumera matware ithothaite icio cingi ciakui chairman aria riu na thirikari ona ingenda kwira thirikari mawatho maya maingi turaigwa magithondekwo makahua na matirakorwo moimite kwi murimi gutire hindi magateithia murimi ona mangithondekwo maigana atia nake murimi uria ingimwira ni atige gukorwo ari muici na mbemwe arehe kahua kega thiini wa thothaite yake na thothaite yake ni kuhota kwendia kahua kau wega na marike wega ni wega kuga chairman ni kuri andu mamunyitagirira njitagwo ni Uthoni Muriithi na ni honorary secretary wa Gatagwa Agro Marketing Farmers Society guku twaigire tukwenda quality toguo chairman ni agweta guku twendaga quality coffee mundu uria ukuremwo ni kurima uria twagirwo ni kurima kana ndekuhota kurima uria turarima ni tukimuheaga kanya acarie kuria angitwara kahua kau gake ni James Rogo Manyagi na ni treasurer thiini wa Gatagwa mahinda-ini maya guku ni twirire andu marime kahua kega na kahua kaingi na no tumaririkanagia kahua ti mutu tondu kahua ni mucamo na kahua ni gikombe na nigetha mbeca tucione na cingire muhuko-ini witu ni tukoragwo twina discipline iri iguru muno ni undu wa kwira andu othe mundu uria utegukinyaniria na mawatho maitu ni tumutigithagia na tukamwira ahote gwiteithia athie githii kiu kingi giturigiceirie tondu ithue turenda quality nigetha tuone mbeca na ni ma mbeca iriku na ni nyoneku tondu ciringi 143 ni mbeca nyingi muno uguo kahua ni karenda kega na kahua kaingi tondu kahua ni kilo nake uyu niwe mwarimu wa arimi a kahua njitagwo John Chege ni ngoragwo ndi agronomist guku Gatagua wira itu ni guthiururuka migunda nigetha turingiririe arimi mathondeke kahua nigetha gukorwo na kahua kaingi na kahua kega karia geguteithia murimi kuona mbeca koguo ni tuthiaga tukakimathomithia uria mundu egutungata kahua ni guceha ni kurera miti iria micwa undu umwe na gukahunia tondu kahua kangi kia kuhunio tingiona kahua kega na kahua gegukorwo kena maciaro mega ni hau reke ndige kuongerera no ni wega njuge uu mwatua itua ria kurima kahua ikai tagatagwa guku ungikorwo ndurarehe kahua karia kagiriire ni makuheaga rutha utware kuria ukuhota no we urarehe guku Gatagwa urehaga kahua karia kagiriire mbegu ndungu hunu na etari murimu na koriu ni waigua ni kona mbeca na nginya aguri no maretikira ati nginya karia ke migunda no magukorwo makigura uyu niguo rimi na hau ndikuongerera ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Gatagwa ni mugoiri kiharu na guku ni Murang'a kuria mararihiire kahua kao na ciringi 143 njita murimi na mbemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi tutikarore mwena umwe tondu mugunda ni gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda kile ninatilia manani sana ni ng'ombe maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu magira uke maure kavalu ni magawaru oga arati bitiruti ndotaici nä tha ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka ĩmwe kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe
IBC umuthi niguo iratwara wandikithia wa ikia kura matura-ini mothe bururi mugima. Kalonzo gutariria kioneki giake gikana heo mweke wa gutuika mutongoria wa gatandatu wa bururi wa Kenya na nja bururi. President wa America Donald Trump ni arutite mukana wa kwigwatira maguta ma Iran riri bara iria gomeire bururi ucio wa Kiarabu ithiite na mbere gucasha. Vijana wetu muko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Kura ni ngo mayuthi metikire gwoca kura na matigetikire kwendia kura ciao kana ibande. Ndingira mbeu njithi yumire yoe ibande icoke yoe kura tondu tena kura ndungibota kuthura mutongoria uria urenda no tena kura ndungibota kuthengia mutongoria uria utarenda. Ngiri nyingi cia andu ni ikura ni meguta wira gikomba makiona ni wega mongerere ingĩ 20 nigetha matwakire thoko na thoko yo ni irakwo na ikunina mieri ina na ni tukite kufinga kumamorwa kuu tondu thirikari yaugite mita 30 nayo River Commission iroka na mita 50 ni turenda kuregana na uhoro ucio wa mita 50 na twikire mukonde tuge ithue tutietekirite na tutigwithanirie. Rucini rwega ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wotugi notana Inoro FM. Aya ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega rucini. Njitagwo Muhia wa Maina. Kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IBC umuthi niguo iratwara mihango ya kwandikithia ikia kura matura-ini mothe bururi wa Kenya handu wa ruma wandikithio ucio wirigirirwo gutwarithio na mbere kwa ihinda ria mweri mugima ukiambiriria umuthi tariki 30 wa gatatu na ugathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri-ini uyu ungi uroka wa kana. Mihango ino irongoreirie kwandikithia ikia kura eru milioni 2.5 aria ikia kura othe milioni 6.3 aria mihango kana aria marongoreirie gukorwo magata kandi cia gucuka miti mbere ya ithurano cia tariki 10 mweri wa kanana mwaka uyu ungi uroka wa 2027 indi kuria matura-ini mwena wa Moro mbeu njithi amwe moigite matire na mwihoko wa kugata kandi cio kuona ni marikitie kuhoya kana guikia ihoya ria gutuika ni mekuheo ibande no indi ikaga kumakinyira. Mwandikitwo kuria mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna agituhingurira mohoro ma ithaa riri na riboti ino. Kamiti ya mihaka na ithurano IEBC iratwara mihango ya wiyandikithia wa kura matura-ini iri imwe ya njira ya kwandikithia andu aingi o ta uria kwahotekeka. Mihango ino iria igutwarithio na mbere kwa ihinda ria thikũ 30 iriambagia thaa 2 cia rucini nginyagia thaa 11 cia hwaini. Don't expect that we are going to work like angels, because we are not. We'll try to do a good job. Sometimes we'll make mistakes, and we hope that when we make mistakes, they will be flanked out, but flanked out positively. Mbeu njithi mathingatitwo kuhuthira mweke uyu kwiyandikithia ta aikia kura niguo gukanyita itemi githurano-ini kia mwaka ukite. Dan Mwangi ni murugamiriri munene wa kiama kia Jubilee. Uguo anake itwothe kuria mari tafadhali thiku ici ingi 30 cigukari hakikisha nuwe akahinda kanini ka maisha maku woe kura niguo urehe utongoria uguteithia no guteithia bururi. Oho ndu na kura gutiri mabadiliko karehe next year koguo no nyende kumuthira ndimwire atiriri ni wega mundu we kura na tokuoya kura tu wikie kura na njira njega mwaka uyu ungi uguka. Indi ona thengia ya mihango ino kwambiriria mbeu njithi aingi mathiete na mbere na guteta kumana na gucerithirio gwa ibande. Guoya wao munene ari maya gukaga mweke wa guthurana wona ibande ciathie na mbere na gucerithirio. Kwa maritwa njitagwo Mwaura twapraire gibande kwi mweri wa 11 turi o cukuru na stili ciuma utukwendaga thirikari tunari gicirekererie tuwe kura aria na ithuĩ tugagithura mutongoria mwega ni mwaka ukite. Maritwa njitagwo Patrick Kuria na ndirathire kuoya gibande no ngerwo ati gibande gigoka mweri wa kana. Ngoretwo ngithii kurora ngerwo ati tire kiroka ngacoka ngerwo ati gigoka mweri wa kana. Riu twina wasiwasi tondu turarigwo kana nigikumana nigikumana ihenya tondu nturenda kuoya kura. Marenda ibande iria ininite makiria ma mieri iri itaumite ikorwo ikirekererio niguo nao mahote kwiyandikithia ta aikia kura. Hena aria
maraheo mangĩ makaga anga mararora kabira nĩgetha mone ningĩ makarora mwena wa mũhuko ka wĩna mbia kana ndũrĩ nĩgetha makĩoneka nĩ ũgũkĩhota kũruta. Tarumia kwĩna mĩeke ya mawĩra ndũngĩona tondũ obvious kĩndũ kĩa mbere ũrorio gĩbandĩ kĩha. Rĩu nona hatirĩ ũndũ ũngĩka tondũ ndũrĩ gĩbandĩ ũkainũka. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na tũrĩ kũu mwena wa Naikuru na atongoria a ikĩro ngũrani matũũra-inĩ nĩ morĩtie kamĩtĩ ya ithurano IEBC gũtigĩrĩra waragania nĩ wathingatwo harĩ wandĩkithia wa aikia kura maya maroka thutha wa ngarari iria ciĩrĩga kwĩyumĩria ũkĩrĩkana kũrĩ na njama ĩrehetwo nĩ atongoria kuma matũũra-inĩ mangĩ makĩenda gũthamia aikia kura na kũmandĩkithia mwena ũcio nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe. Mwandĩki Robert Wamaina nĩwe ũratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Uthamia wa aikia kura na njĩra ya kũgũra mũingĩ nĩguo kuongerera gĩkabũ kĩa ũikia wa kura no nyiti mbaru nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa magũmagĩra bũrũri mwerekera-inĩ wa ithurano nene. Ateti magĩetha icoka ĩndĩ mũingĩ nĩguo ũtigagwo na hathara ya gũthurĩrwo atongoria a matũũra mao nĩ andũ a kũraya matarĩ na ũmenyo wa nũ ũngĩteithia itũũra na nũ ũraithĩrania mathĩna ma itũũra rĩu. Nelson Gitonga nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia. Tũtikwenda kĩndũ gĩtagwo mass transfer of voters. Reke andũ a itũũra rĩrĩ ritũ macagũre mũtongoria mekwenda. Maũndũ macio nĩ matũmaga andũ macagũre atongoria arĩa matagĩrĩire, atongoria matakinyanĩire. Koguo ithuĩ tũrĩ Akenya kana atongoria a mbeũ njĩthĩ nĩ tũrakorwo tũrĩ maitho mũno na nĩkĩo tũrauga tuko kadi. Kũringana na mũteti na mũtongoria Ibrahim Karanja augĩte ũthamia wa aikia kura nĩ kĩhĩnga kĩnene kũrĩ ũthii wa na mbere, kuona ithamagio nĩ mũndũ ũrĩ na ũriku wa mũhuko wa mbeca noguo akoragwo akĩgũra gĩtĩ kĩa ũtongoria na gũcoka gũtongoria na mathũgũta magũcokia mahĩa make na gũtiga mũingĩ wa itũũra na mathĩna kĩhĩri. Kũrĩhwo nĩ mũteti wĩyandĩkithie ta mũikia wa kura kũrĩa we ũtaikaraga rĩ nĩ ta gwethera mũndũ mũcara arutagĩre andũ arĩa angĩ wĩra. Ta rĩu handũ ha kũhe wĩra ngũthikĩre marima bara cia Naikuru rĩ ũkandĩka wĩra gavana wa Murang'a nĩgetha arĩkĩrĩrie highway cia Murang'a iria we ũtakagera, wĩrute kũgita nyũmba ya gwaku nĩgetha rĩrĩa gũkaura rĩ we ndũkanage ha kwĩyũa. Isaac Wahome Jambo Kenya nĩ mũteti na mũtongoria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati agĩthathaũra bata wa mũndũ gũtigĩrĩra nĩ aikĩria kura itũũra-inĩ rĩrĩa aikaraga nĩ ũndũ wa ũtungata. O mũndũ kũrĩa aramenya nĩkuo aikaraga arĩkoraga gabarabara gatarĩ kega, agakora thibitarĩ itirĩ ndawa na akahoya basarĩ kũndũ kũu. Reke ndĩkĩre kũrora polling station ĩrĩa ĩ hakuhĩ na thiĩ kwa IEBC. John Kamau nĩ mũikarĩri gĩtĩ na mũtongoria wa ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ NGA. Ũhoro wa kũiya gĩthurano nĩ ũtũĩ nĩ ũkoragwo kuo, mũndũ agakoraga arĩnjĩstire kũndũ kũna, ũgakora nĩ watwarirwo kũndũ kũngĩ. Maũndũ macio mothe tũrĩ aware, no ũhoro ũyũ witũ wa tuko kadi to thaa ici ona kũ-verify no tũka-verify nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũici wa kura ndũnekĩka kũgerera njĩra ya ngũkũ. Na nĩtũkwenda kũria IEBC marore mũno ũhoro ũcio wa gũthamia aikia a kura kuma gĩtuo kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Makĩria ma ciringi birioni 1 nĩcio ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC harĩ wandĩkithia wa aikia kura ũrĩa ũrambĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩrĩ nao mbeũ njĩthĩ magacĩrithĩtie mĩhang'o yao kũhetũkĩra kũrĩ kambĩini ĩrĩa ĩretwo Niko Kadi, makiuharu nao metĩkĩre kũgata kandi cia gũikia kura nĩguo magakorwo na mũgambo ũrĩa ũkaiguĩkĩra irebe-inĩ ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Nakuo matũũra-inĩ atongoria ikĩro ngũrani a mwahũ wa mũng'ethanĩro na arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ kũiyũkia mweke ũcio na makorwo makĩandĩkithia na njĩra nene, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi. Gũkũ Gĩcũgũ tũroya kura 100%. Mayuthi ona mũno tũramahimiza mathiũrũrũke gũkũ mothe makĩoyaga kura. Gũtĩra gũta wa kuoya kura. Tũgathura kura atongoria kũringana na tũrorete kũringana na ũigĩrĩrĩki. Nĩ mũingĩ matũũra-inĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga ũrĩa ugĩte no gũthiĩ na mbere na kũmenyithia mbeũ njĩthĩ wega wa gũkorwo ũkĩandĩkithia gũkorwo ũrĩ na kura, tondũ kura nĩ ngo ya bũrũri. Kura nĩ ngo, mayuthi metĩkĩre gwoca kura na matigetĩkĩre kwendia kura ciao kana ibande. Ndĩngĩra mbeũ njĩthĩ yumĩre yoe ibande ĩcoke yoe kura, tondũ ũtena kura ndũngĩbota kũthura mũtongoria ũrĩa ũrenda, na ũtena kura ndũngĩbota kũthengia mũtongoria ũrĩa ũtarenda. Kende mbeca menda mbeca megũtũra na thĩna na megũtũra mingĩrĩre thirikari. Atongoria bũrũri-inĩ kuma mwena wa mũng'ethanĩro
mũng'ethanĩro nginyagia mwena wa thirikari ũkoretwo ũkĩũria mbeũ njĩthĩ gũkorwo ĩkĩyandĩkithia nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩreta ũgarũrũku bũrũri-inĩ. Tutahakikisha kwamba serikali ambayo inakuja itakuwa ya usawa, na nyinyi vijana munisikize vizuri, kwa sisi kushinda hii safari lazima mukate kura. Mnasema tubadilishe hii nchi yetu, na ndio mnaona. Wacha niwaeleze, mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu mko na nafasi ya kuchukua kura, ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Nikisema Gen Z mnasema tu kadi. Gen Z, Gen Z, Gen Z. Wacha nione wale wako kadi. Na kuona mibango ĩno ya kwĩyandĩkithia nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa obici ya kamĩtĩ na mĩbaka na gĩthurano, na kambĩini ĩno ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩgacĩrithio mũthenya wa ũmũthĩ kwa thikũ 30. Mbeũ njĩthĩ nĩ yũrĩtio gũkorwo ĩkĩyumĩria nĩgetha ĩkahota gũkorwo ĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩ ngo ya mũndũ otaburetwo ũngĩthiĩ mũgũnda wa kĩbanga ndongota kũrĩma. Ũguo nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ tũngĩte umaruga nĩ makenda kwetha atongoria rĩ, no nginya mathiĩ moe kura, na nĩ kura tikuoya na kanyua nĩ kuthi kwa MBC nigetha mabote kugĩa kandi ya kuthuna kura nigetha gĩthurano gĩtũ mwaka mũku mũndũ akaumĩra athure mũndũ ũrĩa arona nĩ wagĩrĩire. Tongoria moru no ithuĩ tũthuraga o ithuĩ ene, na njĩra ya mbere warega kuthi kuoya kura nĩ mũtongoria mũru wetĩkĩria aingĩre. Number 2, mundu akagirwa na mĩtĩ ĩrĩa etwĩrĩire. Koguo we mũyuthi waumĩrire ũgĩtuonia wĩna ruo rwa utongoria ũrĩa wĩkuo rĩ, ĩtĩkĩra kuoya kura nĩgetha ũke wĩkĩre ũrĩa mwega ũrĩa ekũbota gũtũtungata na njĩra yagĩrĩire. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmemenda ibanda cia onjoria kũrĩa thoko-inĩ nene ya Gĩkomba, na arĩa marerĩkana makoretwo makĩendia hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi, na mũkana ũrĩa mahetwo onjoria acio rĩu ũrakinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ magĩikara na maenda. Thirikari kana imemendi cia thirikari tikamakinyĩre ihinda o rĩothe kũrĩ ũtukũ na mũthenya. No arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ nĩ mamenereirie ikinya rĩrĩ makiuga hau kabere merĩtwo arĩa megũkorwo makĩhutio nĩ ũmomori ũcio nĩ arĩa marĩ mita 20 kuma rũĩ-inĩ rwa Nairobi, ĩndĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtheria rũĩ rũu yugĩte nĩ mita 50 kuma rũĩ-inĩ arĩa megũkorwo makĩeherio. Jathani Kamau nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Rũgamano nĩtanyĩtwo kwehereria thĩinĩ wa thoko ya Gĩkomba gũkũ Nairobi, mũno kũrĩ makiri ma onjoria arĩa mendagĩria rũtare-inĩ rwa rũĩ rwa Nairobi. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi ũnyitanĩire na thirikari nene kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya gũtheria njũĩ cia Nairobi nĩyo Nairobi River Commission kwĩonjoria acio nginya mũthĩ wa ũmũthĩ makorwo mathamĩte. Ani onjoria thoko ĩyo magĩtongorio nĩ Mbũgua Gĩbathi, mũikari gĩtĩ wa thoko ĩno. Tũkenyitanĩte na tũkaria na commissioner ĩrĩa rũgamĩrĩra rwa rũĩ rũu na tũkaiguithania, magatwĩra kĩndũ kĩa mbere magĩthambia rũĩ rũrũ nĩ megũtwakĩra thoko ĩrĩa mareta linear market, na nĩ mekũruta 30 meters cia rũĩ iria ciĩtagwo riparian land, macoke marute ingĩ 20 harĩa tũgwakĩrwo thoko, tondũ oro nao nĩ macokire magĩtwĩciria makĩona wona maruta mita ici 30 ngiri nyingĩ cia andũ nĩ ikũrana nĩ megũte wĩra Gĩkomba, makĩona nĩ wega mongerere ingĩ 20 nĩgetha matwakĩre thoko, na thoko ĩyo nĩ ĩrakwo na ĩkũnina mĩeri ĩna andũ othe makorwo macoka harĩa mũndũ ararĩ. Nĩ ndeto ĩrehete njatũkano gatagatĩ ka onjoria aingĩ thĩinĩ wa thoko ĩno magĩtetia kweherio mita 50 hakuhĩ na rũĩ rũu. Na nĩ tũkĩte kũbinga kũmomorwo kũu tondũ thirikari yaugĩte mita 30 nayo River Commission ĩroka na mita 50. Nĩ tũrenda kũregana na ũhoro ũcio wa mita 50 na twĩkĩre mũkonde tuge ithuĩ tũtiĩtĩkĩrĩte na tũtigwithanĩirie na ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Niliambiwa na government inataka mita 30. Mita 30 imepinduka imekuwa ni mita 50. Mita 50 mimi nakaa pale ngorofani nalelea watoto wangu pale na amesema inakulwa yote. Sisi hatukatai na manyumba ama tunapinga maendeleo, tunataka county iongee, manake tunalipa hiyo manyumba, ituoneshe mwelekeo. Gũkũ amwe merũmĩte Kenina kuga matigũthama, rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ thirikari kuona makinya marĩa ĩgũtacokia. Sai wamejenga viwanja, wanatuambia tulipe. Kwa nini tunalipa? Mimi Ruto anitetea, mimi sina mali naenda. Niko na watoto sina pesa la nyuma. Nihurumie. Mimi ningetaka Colonel Njoroge wherever he is asikie. Mimi nimempatia idhini. As chair nimemwambia kuja naendelea na kazi yake bila uoga. Kama ni kuchapa wacha chape yote. Wamesema tupige. Sisi hatutarudi nyuma. Itapigwa. Serikali itafanya kazi yake. Nobody will stop them. Gerifa Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau.
Inoro Rushine. Muhea wa Maina. Tukimurika uhoro ungi ni ati urugari wa kiuteti niwonekanite guthie na mbere gwakiriria mieri 17 tu mbere ithurano nene cia mwaka uyu ungi wa 2027 kuria mwena wa Kiambu ni kumwe gwa kuria urugari wakiriirie na njira nene na icigo ingi cia kirima-ini muigi ukionania marakara mao kuria ateti na muno aria megiritagia mwaho wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na muthini wa kiumia githiru Ruto ari icera-ini riake kuria Kiambu mutongoria wa Raigi Kimani wa Icung'wa hamwe na mubunge wa Thika Alice Wambui wa Ng'ang'a ni moigiriirio king'ang'a-ini ni muingi makigeria gukorwo makimariria hindi ya icera riu na ni riboti tugukorwo tugeithiranirio ni mwandiki witu Sam Njuguna iria ikiriire nganja uhotekeku wa atongoria acio gukorwo makimathira Ruto kura hari ithurano cia mwaka uyu ungi wa 2027 tuthie nja bururi riu na president wa America Donald Trump ni aniriire mukana wa gwitahira icigo iria cienjagwo kana kuruta maguta kwa waingi bururi-ini wa Iran heanite ndumiriri ino akiaria na nyumba ya mohoro ya Financial Times akiuga gicigirira gia Kang kuria kumaga maguta maingi kiahota gukorwo gigitahirwo ni mbutu cia ita cia thi nyomo cia bururi ucio iria irikitie kuingira bururi-ini wa Iran me marahanika riri bara iria mabururi ma Amerika na Israeli makoretwo magitharikira bururi ucio wa Kiarabu ithiite na mbere kwihiriria na gucungirira thogora wa maguta kwambatira na njira nene thoko-ini ya kimabururi gukinyagia rucini ruru riu ifufa rimwe ria maguta rirakinyia $115 ifufa ria rikoragwo na lita 159 cia maguta na ikinya rihutitie mabururi maingi muno thi yothe. Riboti iyo no iratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa 1 rucini amukira mohoro na njira nguhi wona ciarikia kwihanda thaa 2. Uyu ni mucii wa Tuginotana Inoro FM njitagwo Muhea wa Maina. Inoro Rushine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Semane neho jeso mohonokia anderire nigonga honoka kinyarireka kehoya gedidinaga matata matarita lakame Semane neho jeso mohonokia anderire nigonga honoka kinyarireka kehoya gedidinaga matata matarita lakame Gedisemane nikembere ya kiaruo Gedisemane kirero kinene Gedisemane okehoera na wendo kukuhengoro ni wahonokiriewe Gedisemane nikembere ya kiaruo Gedisemane kirero kinene Gedisemane okehoera na wendo kukuhengoro ni wahonokirie Gedisemane kehoya ni wamenyaga mutharafa uri mbere yaku kunyaririka moko-ini ma aria eya na ndoigana gucoka na thutha Gedisemane kehoya ni wamenyaga mutharafa uri mbere yaku kunyaririka moko-ini ma aria eya na ndoigana gucoka na thutha Gedisemane nikembere ya kiaruo Gedisemane kirero kinene Gedisemane
ũkĩhoera nawe njo ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie we gĩthicemane nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo gĩthicemane kĩrĩro kĩnene gĩthicemane ũkĩhoera nawe njo ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie Kuire mũtharaba wa kwambĩrwo werekeire karĩma Kalvarĩ ũgĩtitika mehia makĩrĩndĩ gĩothe kamatherie na thakame yaku nĩwakuire mũtharaba wa kwambĩrwo werekeire karĩma Kalvarĩ ũgĩtitika mehia makĩrĩndĩ gĩothe kamatherie na thakame yaku gĩthicemane nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo gĩthicemane kĩrĩro kĩnene gĩthicemane ũkĩhoera nawe njo ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie we gĩthicemane nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo gĩthicemane kĩrĩro kĩnene gĩthicemane ũkĩhoera nawe njo ngũkũhe ngoro nĩ wahono nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 23 na tũkwamba kũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro a kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha matwĩre ũrĩa kwao gũikaire. Tũkwambia na mũndũ ũgwĩtwo wa kũrĩa Molo. Ũyũ nĩ Joe nĩguo wĩtagwo Joeli. Kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Ndũgĩtambũrũkie wega. Nĩ ngatho Yes. na ngagĩkena nĩ gũkinya gũkũ gũtiagĩũka gũcera gĩceceni nyumire o Moro Moro nĩ kwega mbura nyingĩ na irio nĩ nyingĩ nĩ hĩndĩ tũrahanda. Rĩu kũrĩa kũhana atĩa? Moro maũndũ nĩ mega kana kũhana atĩa kĩatĩa? Mũrauga atĩa kũrĩa nĩ ĩmwe kana nĩ igĩrĩ? Nĩ gũtukanu kĩara kĩmwanga nĩkĩo kĩ igũrũ no gũkĩrĩ o gũtukanu. Na horo wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra nĩ mahanda rĩu kana kũrathiĩ atĩa? Thaa ici nĩ mahanda mbura nĩ ĩraurire nĩ kũrĩ andũ marahanda thaa ici na nĩ kũrĩ angĩ marathikĩrĩra waru nĩ gũtukanu. Arĩa mbura yaurire ya mbere he amwe makĩguthũkire makĩhanda na nĩ gũkĩrĩ angĩ magĩetagĩrĩra magĩthimĩre mone kana nĩ gũgĩthianga rĩu nĩ hĩndĩ marakĩhanda no irio nĩ meru. Ũnyui wa njohi nĩ ũnyihanyihĩte kũu kana ũhana atĩa? Ndũngĩnyiha ũnyui wa njohi ũrĩ okuo tondũ ndĩna ona thaa ici tũraria gwĩ kũndũ kũrokirwo mũcemanio wa njohi andũ nĩ marokeire o tene na nĩ ĩrokagĩrwo kuo na twĩna gĩthĩna tondũ andũ arĩa mararokera njohi mũno nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ kũrokagĩrwo njohi tene mũno nĩ kũrĩ matũũra moĩkaine notorious ma njohi ta kũrĩa warubaga Kasarani nĩ ũĩkaine na njohi Moro nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Casino na ti njohi ya ira nĩ njohi ya mĩaka mĩingĩ koguo ndingiuga njohi ndĩranyuo nĩ ĩranyuo na gĩkĩro kĩnene mũno. Robert. Yes Jeff. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ndũngĩkinyĩra ũrĩa ũkũraihu ĩyo nĩ gũbatara mĩaka ingĩ 10 mĩaka ingĩ 15 years ndigũkĩenda tũgĩtware na pace ĩmwe no ndaigua kagakorwo kagorugoru gakorwo gatitĩte ũrĩa no nginya kanenehe kidogo no nginya gakorwo gakũrakũra. Wĩtambũrũkie wega na ũtwĩre Naikuru gũikaire. Naikuru gwĩ thayũ biũ kĩndũ kĩingĩ kũu nĩ heho ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũrahetwo tenda ya heho Naikuru rĩ ndanaiya ona 10 aherutire nginya mbia ciake cia mũhuko tondũ heho kũrĩa ĩraitĩka ta mbura no thayũ wĩkuo ũteti noguo wĩ igũrũ ũteti wa njikanĩrio ya mĩario iyo nĩ twarĩ na ithurano cia UDA cia tongoria matũũra-inĩ na tũkĩonwo na gavana Cecily Mbarire arĩ kũrĩa kaunti ya Naikuru aumagarĩtie gavana Kĩhĩka harĩa gavana agĩikagĩria kura handũ hegwĩtwo Ngomongo
na magikiaria cigi uteti wa bururi uteti uria uragithie na mbere kukirumia mwena wa kiama kia DCP tondu makiri thirikari-ini uguo uteti uria iguru na ikuru na urugari ucio ugagithie na mbere ukaigua muingi no uragikaya haha na haria ni undu wa uthii wa na mbere tondu riria uteti wambatira rimwe uthii wa na mbere ni uthia na mbere ni uthia ukigucagia tondu riu ungirora okone ta mabarabara in fact na ikuru ni gukoretwo na thina wa mabara na ugakora county ni endekithitie tenda ciothe cia bara cia 2.1 billion cikorwo ikinengerwo ruhonge rwa NYS nigetha gukaba gap iria koretwo kuo miaka 3 nayo bunge kugikorwo kwina activist mathire igoti-ini na ndeto ikiamba kurugamio kidogo koguo ni kumaanisha muingi wa Naikuru ni ukoretwo utari na mabarabara na ni ndeto ikire igoti-ini tondu county irenda citurwo ni NYS no na contractors ni marenda mawandu tenders icio nigetha muturire wao naguo hote guthie na mbere riu kuria marauga andu aria ingi kuragwa one term ni kuwa ingi kwanyu ni gitu term kana kurathie ta kuria ni gutukanu kuria mahana no riria ungiruga githeri na mboco ya ngirini na ndune riu mahana uguo no wathikiriria ri ni ukuona andu atuta mena ihinda iritu kuingira matura tondu micamanio yao no nginya gukorwo kwina mobilization fee bahasha iratembea gutembea uhoro wa uhaguku wa ugitiri ndatigite wi iguru muno Naikuru ni wathire uhaguku wa ugitiri uri thaici ni umanejetwo twina county commander mweru uretwo Mr Boyd na ndatwiria ni ngoretwo ngitwiria maundu make he is a very good guy na maundu megie footwork patrols na ni acitwarithitie na mbere tondu for the last 2 weeks ni kuhorerete kidogo killings njuragano iria irari kuo kihinda kihore riu ni ihorerete no ni ndeto tuguthie na mbere na kumurika tondu imwana ikirio kuo kiria ireka ni gucenjia tactics mahorwo na njira eno magathama makahura neno mahorwo gicagi giki tariu ni kwiriga county commander uria urariho maundu maria marathia na mbere ri he gicagi gitagwo Hilton ki haria ugithie na Kiamunyi hau niho kirari kimamo kinene no uyu oka ni arahurire kimamo kiriko no riu imwana icio ni ithamite kimamo kiu igathi kingi na igacenjia model ya attacks koguo bado no kaundu ariona ihinda ariona gibarua gia kuruta no ti koru muno. Alright, karibu sana kuni Naikuru tuma molo kwi mundu witagwo Joel na kuria gugitwo kwi mundu witagwo Robert Wamaina na karibuni sana. Riu twathie kuria kaunti ya Nyeri nake atwire uria guikarite coke na njira nini muno atumenyithie update ya mutino rora hanikire na roraga andu 16. Karibu sana na we introduce. Thank you muno Jeff. Ni thiru wa Mbogo kuma kuria kaunti ya Nyeri na otogwa kiuga Jeff muthenya wa Saturday hwaini ni gwakiri na accident iria ya korirwe gikurania ngari ya matatu iria athiaga mwena wa Muiga na lori iria yakimaga mwena wa Nyahururu rorete mwena wa Uthaya itwarite ngu cia guthia macani na andu 15 magikua hau magikua na umwe uria ni cifu wa kuria murata wakwa wa kuria munini wa cifu wa kuria kundugitwa Abon etagwo Kanyi na kiragikua githina mbere na kwamukira urigiti muthenya wa ira nirio mirira kianjirie gukuranwo na andu 10 maragikuranirwo na thirikari na borithi ni marakiuria andu guthii gwikinya kuri nyumba-ini ya kuiga miri ya PGH nigetha magikurane andu aria matari marakuranwo andu 6 na ugu niguo kihana kuria kaunti ya Nyeri. Yes. Na kuratuika mutino uyu ni mundu wa rori woragira mundu wa nduthi agicoka agikora matatu orocio ni mwikire mukonde tukiri na borithi muthenya wa ira ni mara ugu niguo ndereba wa rori akiugire oragira mundu ona ti mundu wa kibikibi ni mundu wa baithikiri aria kuri thukuru wa Dedan Kimathi kuri arutwo makiaga baithikiri magathie gugitwarithia kana gugitwarithiria barabara iyo na
kaingĩ nonaga rĩmwe nĩ mahĩngĩcaga andũ rĩu mũndũ aroriugaga ehagĩrĩra mũndũ wa baithikiri nĩo macokire magĩkora na head on na matatu ĩno na makora na head on akĩmĩringa na agĩcoka akĩmĩgwĩra impact nĩyo yatũmire andũ acio gũkona andũ gũkorwo magĩkua na njĩra nene ũguo ngari ici ciathiaga ĩno yokaga o neno yathiaga o cikĩringana na ĩgĩcokia kĩmĩkomera very good rĩu kwanyu nakuo gũikaire atĩa horo wĩgiĩ ũteti kũrathiĩ atĩa one term 2 term na half term kũrĩ andũ mera half term kũrĩ andũ mera half term kũrĩ mũndũ ndoririe kĩnjĩra we arĩ half term ndaramenya kũrĩ arĩ okay ũguo naguo horo wa njohi kwanyu hana atĩa njohi ĩrĩ igũrũ njohi nĩ cokete mũno matũũra-inĩ na njĩra nene biũ ũgakora atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa njohi ĩrĩa ĩranyuo matũũra-inĩ kana icagi-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ti njohi njĩtĩkĩrie nĩ njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie na ugakora njohi ĩyo ĩrarugĩrwo oro matũũra-inĩ na aingĩ arĩa mararuga nĩ arĩa makoragwo na irabu koguo na yarugwo no makoragwo makĩendia okay yes very good rĩu tukumwendera mahinda mega karibuni Nairobi na mũkĩmenyerere gũkũ nĩ kwa maũndũ maingĩ ndĩramenya mwakorirwo mwarĩhwo nĩ ona ngĩona ndokete gakinya kindu gutuonia ri ni gabara kariko tutekugera ino tutikĩagĩte reke tugeithio nĩ kandere ya kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi yes good morning fine thank you bwana Jeff Kuria nona Robert mena Joeli na mũndũ gwĩtwo Theuri ndona imwana wega biũ kwero atĩa kwanyu gwitũ Kĩrĩnyaga gũtina ũru nĩ tũkire gũkũ gĩcuka nĩ tũikarĩte gĩcagi mũno na kũrĩa mĩcere-inĩ yes rĩu ona ngari tũrathiĩ tũkĩererekaga ũkona to kũringo ĩni very good karibu sana tũtwĩre kwanyu gũikaire atĩa ũteti nĩ one term nĩ two term nĩ half term kana nĩ no term ũteti Kĩrĩnyaga nĩ one term kũu nĩ anyitithirio thĩna mũno ona two term itigwetagwo nonga igwetaga ũrĩte kĩndũ no ĩroge ũgĩkĩrumio kĩndũ kana arĩa mabea kĩndũ maugaga two term no one term nĩ nyitĩte thing'a mũno na ũkĩririkanaga atĩ thukũ icio igĩrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua aumire mũthenya wa Jumamosi akiuma kũndũ gwĩtagwo Mũrindũko agĩthiĩ Kangai agĩthiĩ Karumandĩ agĩcoka agĩthiĩ na kũndũ gwĩtagwo kwa Irio Kĩrĩnyaga Central irarambĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Kĩanjege ararĩkĩria Kĩbũrũ kũu ũteti o igũrũ gũkĩririkana gwa tũtigarĩtie gĩthurano mwaka ũmwe na mĩeri kuma 6 rĩu mũingĩ nĩ wetereire nĩ ũrakorwo ũkĩigua maoni matongoria matiganĩte ũkĩririkanaga atĩ kwĩna mathĩna Kĩrĩnyaga gũtiaga mathĩna ota kaunti cingĩ ũnyi wa njobi ũkĩrĩ okuo andũ a mũcere marĩ ona thĩna kahũa ndronire kahũa by the way kahũa nĩ kũrokĩtwo minister nĩ arokĩte yes Oparanya na mũcemanio ũcio ũgĩthira ũrĩa warĩ General Kasam Kĩanyaga arĩmi matianakena tondũ ngavana wa Kĩrĩnyaga kũbandwo akorirwo akiuga korwo makĩrĩbwo kana arĩmi nĩ mugĩte nĩ marenda mathirĩ mo makorwo makĩrĩbwo no ngavana akĩũria marĩbwo koguo nĩ inyuĩ muge two term rĩu rĩrĩa mathire andũ acio matigire kũ matukanĩirwo ũndũ ũcio ũgĩtigwo maturĩte makĩũria kana nĩ kũmarekĩrĩbagio no kĩrĩa marenda nĩ marĩbwĩrwo mathirĩ marĩa nĩ makĩria ciringi milioni 600 na kwĩna maũndũ matiganĩte mĩtino ya barabara ĩkĩrĩ okuo bwana Jeff muthenya wĩyo mandũ betagwo pia gatagatĩ ga pia na Gathoge nĩ baringirwo kana ga Kĩaũmbũi primary na tekana kambere mĩtino ĩkoretwo ĩrĩ mĩingĩ na andũ acio ma pia makoretwo makĩona mekwenda mekĩrĩrwo mbambu ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩria meragwo rĩngĩ magathimĩrwo rũngano ũndũ ũcio ũtarĩ wakinyanĩria na nĩ marenda mekĩrĩrwo mbambu Shukran. Karibuni sana. Thank you muno. Ucio nĩ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga County, Robert Wamaina kuma kũrĩa Nakuru County, na mũndũ wĩtagwo Joeli kuma kũrĩa Molo, na nĩtuma na mũndũ wĩtagwo Theuri kuma kũrĩa Nyĩrĩ County. Karibuni sana. Rũciũ nĩ tũgoka. Rũciũ mande nĩguo korwo kũrĩa andũ andĩkia moho. Ũguo tũtigoke rũciũ. Tũgoka mande wengĩ. Mande ũgakinya tete. Mande goka thinacara. Thank you very much. Thank you.
Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kabla tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kwamukira rwimbo utuko kwagera rwa kana karusi thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash nawe kori mandi ukiendeti njega ya Friday tondu kwari na kesha kanitha yanyu kinjira ni ukainithio coke ume aciari makaugaga urio kesha aciari makaugaga urio kesha kwamukira rwimbo utuko kwagera rwa kana karusi thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Mutarariko urio turaga ota wendo wa maitu no wa Star Soft Water Lily Sensations jeru iria yongereirwo mutarariko mwega maita mana riu wigwatire sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations umuthi na ciringi 20 tu. Amigard niyo mugitiri njorua waku kumana na kigunyo kia ngoganikio Fall Armyworm na riu nirikitie gucokereria thoko-ini. Amigard ni dawa hetukitio ni thirikari kuraga Fall Armyworm na ni irahuthirwo ni arimi guothe bururi-ini. Gura Amigard Agrovet ire hakuhi nawe. Amigard kuma Farmfix Africa. Ugima wa mwiri muthikiriria ngwenda gukugeithia na gucokeria ngatho ni tondu wa gutwarana hamwe na ithue. Ni uramenya ati mwana waku agikorwo ahetwo njanjo uria kwagiriire towe mwana ugunikaga agunaga ginya ruriri kana community kana society iria turigiciirie amu o niguo tukuhonokia besha o niguo mwana ategukorwo na mirimu twambiririe gwika harambe o niguo ginya mundu ungi wi hau gukorwo akigitirwo ona mwana uyu we mwene na muno makiria rucio rwake. Twina nurse witagwo Mary kuma thibitari wa Santa Mo mwena wa Keno na niwe turenda kurora na uhoro wigimainie na benefit ona kana mawega ma mwana gukorwo athecetwo cindano hari we mwene binafsi orodumwe na thiini wa community kana hari muingi. Thank you muno Aboi ni undu wa kanya kange nigetha tuthie na mbere kuthomithia aciari aitu na nigetha kwiragwo knowledge is power mathie na mbere na kumenya na kugitira ciana ciao. Twatigereire tukiaria uhoro wa fata wa kuheo njanjo gitumi kia twire aciari matware ciana ciao cikaheo njanjo tukiuga uhoro wa kugirĩrĩria mĩrimũ ku boost immunity ona kugirĩrĩria complications iria cingĩũka na mĩrimũ iyo. Ũmũthĩ ngwenda tuhutie oroho tuongerere tuge atiriri vaccines hĩndĩ ĩrĩa mwana athecwo kana hĩndĩ ĩrĩa mwana aheo njanjo iyo ri ni irigagĩrĩria andu aria angi thiini wa community. Ugo ni kuga atia ati hĩndĩ ĩrĩa ciana ciothe taru tungiuga ciana citu in the community ciothe ni ciaheo njanjo. Ugo ni kuga ati aya angi ni kuri andu makoragwo na immunity ithi muno na guku thiini wa community. Egi andu ta aria akuru the HIV positive immunity yao igakorwo ithi na ni mahotekaga muno ni mirimu ino kana o murimu woka no utuke wa kumuhinyiriria. Ciana citu ciothe cingiheo njanjo iyo ri ciacoka ciathie thiini wa community ri gutire murimu ukuma hario ukore aya mena immunity aithi acio twagweta akuru na aciangi. Uguo ni kuga tugukorwo tugitirite community itu yothe kumanagia na mirimu tondu ni twatikirire kuhe ciana citu njanjo. Undu ucio ungi ni teithagia muno na kunyihanyihia ona visit cia thibitari oningi ona cost iria yukaga na guthie thibitari o hindi ciothe tondu mwana ndarikirwara o mwirorere ni wanjie gutengera thibitari ugateanga mahinda ona besha. Uguo kuhutwara mwana thecwo njanjo ni gukurigiriria maundu maya mothe. Ni hari njanjo twariga kwaria uhoro wayo etagwo deworming kana kuheo dawa cia njoka. Andu ni mona atari kaundu kahuthu no dawa cia njoka ici turaugire mwana abatie kuheo o thutha mieri 6 kuma kinyia mwaka umwe ni ri bata muno gitumi ni tondu
ciana ici age yo niguo ikoragwo ci hatikaine ya kugeo ni mirimu miingi muno. Ririkana hindi yo niguo turaugire niguo matembeaga, niguo marenda ku explore kindu giothe na ki exploragwo through kanua. Oguo ni mekoragwo magitiritwo muno hindi ria matwarwo na maheo ndawa ĩyo ya njoka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ deworm ĩno nĩ ĩrigagĩrĩria mwana kwaga kũgĩa anemia. Anemia nĩ ũnyihu wa thakame, tondũ tarĩu mũnyoto ũngĩ wĩtagwo hookworms rĩ, waingĩra thĩinĩ wa mara ũgũthiĩ kũnyua thakame. Ũguo mwana angĩkorwo na hookworms nyingĩ rĩ, ekũgĩa anemia, na nĩ tondũ kĩndũ amũtwarire tu aheo na ndawa ya njoka. Ũndũ ũcio ũngĩ ne iteithagĩrĩria na kũgirĩrĩria mathĩna maingĩ ma nda. Ũguo in general kana vaccines ciĩ bata mũno he mwana, kana nĩ nini kana nĩ nene kana nĩ ya kũmeria kana nĩ ya gũthecwo, ciĩ bata mũno. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, thengiũ mũno Wambui, na tũthiĩ na mbere na kũthomithania nĩgetha ciana citũ cikare ciĩ ngitĩre. No wathikiriria ati ugima mwega wa mwiri ndukoragwo uri kiguni o kuri we tu. Ni hindi ria nginya mundu ucio ngi akorwo ati na ugima mwega wa mwiri oro nae ni ukoragwo kikorwo wina vaida. Ta imagine mundu ena homa ofici, mundu wothe ni ekunyitwo ni homa. Ta imagine mundu mwate ni arwarire mwina harambe thiini wa ofici, ona inyu mutikoragwo na thayu mwe wanyu atari na thayu ugima mwega wa mwiri. No hindi ria mundu wothe ena ugima mwega wa mwiri oro nawe community family ithuothe tukoragwo na thayu, tugacoka tugakorwo atiriri we are a healthy nation and a working nation. Ugima mwega wa mwiri koguo nginya kuri mundu umwe ni ugima mwega wa mwiri kuri society ngima, na nitugwiraga ati ni kirathimo. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eho nirera gwika undu ukwenda gwika ate wathiomo na ni ukumaka we ndukunyona wiki igiri tondu uguthie ku kwe adapt we hijack gwitagwo adapt kwe adapt thiru itugitu haya itugitu kwe wakina wakwa etagwo Karongo ti kwe adapt abduct be abduct we abduct thie gwa githitu atata ru itugitu no horie thimu na ahe cube ino andu aingiri Wadaro kuyari ni very easy no kuhuthira wa yari no mundu anyitagirwo mahutha makihuthira nona kuya ni easy no wa yari hakiri ciothe ciuraga Ngai agakwanika ndonire andu merega kwenja kuria Thika makiaja muhungu makia we magithiko ne kairitu keitagiririe mbeca nyondo iguru na gakeoya video na mbeca ikimenywo mbeca ni ici kwe abduct ri ni very easy nona na ni tukunegena no gwacoka kuria ndaroneka rutai kuria serikali saidia mrehei tu bururi bitu hari okinyite ri andu he kaundu rajirire muthenya ungi ati andu ni magurukire no magurukite mari o atheru mari atheru riu mundu muguruku we mutheru ndungimenya ni muguruku muguruki amenyagwo na giko riu gwire atiriri Wadaro duke abduct tiga ikatiriri Goliath ri Daudi ndamuonithie mugongo ni head on hurana mathina maku head on na ngwire undu mwe Wadaro niguo Paulo ungigutha Goliath wa maica afeintire ni agokira hindi ya ciana ciaku aya tigukua asa ikufeinti tigukua niguo riu wagutha Goliath ri murenge mutwe make sure no areka mutwe wareka mutwe ndagoke no kuwe mutwe twarire Herode riu muthuri uratuthikiriria haha ri afeintithitie Goliath mutumia uratuthikiriria haha ri afeintithitie Goliath haya
na ngoria thu no ariukira hĩndĩ ya rũciaro rwake na kanyaria rũciaro rwake ciana ciugaga atĩrĩrĩ ĩkai baba atarĩ hakiri ĩka mami atarĩ hakiri njĩre andũ atĩrĩrĩ nĩ gĩthĩna gĩkĩ warerire face problems head on correction nĩguo don't abduct yourself atĩrĩ Paulo nona rĩrĩa mũndũ mũthuri etagio bithi nĩ ciana agathiĩ kũnyua acoka akoraga itarĩ ndĩhĩre harĩa rĩrĩ ũkĩrwo rĩ na nĩ anyuire kanyamũ karaima nako karĩa angĩthire kwaria he mwana agathaithane nako ona rĩngĩ anengere ciana bĩa merethi weta thiĩ na ndũgatũme ngoria thwa feinti ona to ũguo mũndũ rĩ agĩa na mathĩna rĩ nĩ atũngane na mũhendo na tũmadirikanie ũndũ ũngĩ gũtirĩ yuraga na ndĩkie gũtirĩ ũndũ permanent ona thĩna ũcio naguo ti permanent thengiũ Adaro ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Inoro nĩ station ya kwaya maisha Inoro igoro no irashina mohuru Inoro Leta. Yeah. Itondo nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume ũngĩwona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nongĩ nĩthire mũikambo ũrĩa waigiria na mboco canie nĩ arĩca nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nongĩ nĩthire mũikambo ũrĩa waigiria na mboco canie nĩ arĩca Maendiamo igathani na ndikere bombora tamiendere o mucie ukena wego tuke matato ya gokuaga mukuru na thika inano ndirago ne seria kwaninga ngotha ya tetagithi thika kwa ndio cigaruragirwo inano ndirago ne seria kwaninga ngotha Atetagithi thika kwa ndio cigaruragirwo Bengi mena nyamba igikoegia tiri yaga matharigo taura misa ũrĩa othe tekũnehera rũmbe kĩmamo-inĩ gĩakwa ikiura gĩakora nyoka irima-inĩ rĩayo itotaiguaga atĩ no kũmerio munya ndikĩmeragio ikiura gĩakora nyoka irima-inĩ rĩayo ikotaiguaga atĩ no kũmerio munya ndikĩmeragio nakorimwo ici nĩ arĩ matuko ũcio rĩ rungu mwĩra-inĩ na kĩgae tondũ ka hĩndĩ nĩ kamerũku nĩ wanyonia hĩndĩ ya itherũ rĩu nĩ thiru imekahora ithenere gagaruoro inoke arĩirie akĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra ino imekahora ithenere gagaruoro inoke arĩirie akĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra no nginya atemwo
bata tũtigane woi gathani tondũ harĩa ũnjerekeirie nĩ irima tũgĩthĩnjanwo ciana kuwe ciaku harĩa harĩ ta icera-inĩ ndikũmenda ireke ngwore ũkahate kũrĩa maica igũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ na ngĩkũmunyire njoya ireke ngwore ũkahate kũrĩa maica igũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ na ngĩkũmunyire njoya Ninari maendi ya woi gathani tige kora sabe mwe mũratana ngano tondũ nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume yũke wona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo inyuĩ nĩ ndarega gũcucerwo wendo nongĩ ndirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca inyuĩ nĩ ndarega gũcucerwo wendo nongĩ ndirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca leta ay kaka tesa oine waka tumwitaga John Demathio ruboretagwo gathoni na rwatukinyeria wega thaa 2 etigarĩtio ro ndagĩka mũgwanja tu. Karibu sana na Benjamin Wangari ni mukinyu oronake mena wawerwa nyambure ne ukorwa giuka. Karibu sana Benjamin. Asante. Wakirwa atia? Nidi na kauru. O tiga maundu maria mahanikaga. Na ki weekend ki gagitirari kiega muno. Ni undu wa mutino. Yes. O barabara na tugakienda kwira family icio ona ithe tuikie mugambo. Yes. O wa kumumiriria mitino ya barabara ni ndimenya gora tugeka tau ndona mundu gwitwo Kimotho ni akwadokeirie ndumiria kanjuria riu tukwaria ti horo wa mitino tondu wigiririki witu tandwanga ni uthiete o kinyi ugikunderaga. Yes. Riu ningi mumbunge wa kuria gwitwo Karau. Yes. Muthuri murata wakwa. Donanirio nake ni kukata na shoka tago Patrice Mbili. Patrice Mbili yes. Niwe wanyonanirie na mundu gwitwo Jona wa Kiaraho. Ona family yake tu mendere magirio maithori ni nyene. Na ite kuiguika tari matangatho ngiambiririe maiku ri here muthuri murata wakwa muno. Yes. Witagwo Samuel Shushu wa Jihia. Samuel Shushu wa Jihia ni wa kuria Dimo Farm. Ni ithe wa Patrick Shushu. Patrick Shushu wa Clara Insurance. Ni arahurukire thutha wa kurora ihinda iraya. Muthuri ucio twarutaga nake wira kurora kwa Juthufu Muthukumi na ni riwa haria Dimo Farm ri titura acio na family ndimendere Ngai witu amaririkane ihinda-inĩ rĩrĩ. Rĩu kimia kiu kira weekend kiu kirandituhire na njira ya muthemba ucio. Reke twambe tuigue cia ngorono nigetha tuke tuikare thi tukirore maundu maria makiri bururi-ini. Ngorono ya wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa kuramata urimi na wendia wa matunda bururi-ini ni rwa Agriculture and Food Authority AFA nirwanire thoko ya wendia wa makorobia nja wa bururi wacokereria tariki 2 mweri wa kana. Uũ ni thutha wa makorobia gũkũra thĩinĩ wa matũra marĩa makũragio na njĩra nene. Ruonjoria arĩa mendagia makorobia nja wa bururi matanyĩtwo gũikia marũa ma gũthũrimwo ũruti wĩra wao mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ ũgethi wa makorobia ma kũruta maguta ũtanyĩtwo gũkambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri wena mwaka ũyũ wa 2026. Rĩu AFA nĩ rũthingatĩte endia makorobia nja wa bururi kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Kwaga ũguo makanjĩrwo marũa mao ma ũruti wĩra. Ngorono ya wonjoria
arĩmi a cai kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgĩa na umithio mũnene thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũmahe kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.5 kĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paulo Narweta kĩgĩna kĩu nĩ kĩgũteithia arĩmi a cai arĩa me irathĩro na ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩguo gũteithia arĩmi kũgacĩrithia ũrĩmi na magetha ma cai. Orono ateterithĩtie na kuga mbeca icio ti cia thirĩ. Na tukiongea saa hii pesa imewekwa kwa account 3.5 billion imewekwa kwa, na kuendelea mbele, hiyo pesa ni kusaidia hizo factories kwa value addition, ili wakulima wa majani chai wasiteseke na maneno ya loan tena. Mwandĩki ũyũ mũkaru nĩ acokete akaruta mũkana mũhiũ kũrĩ athomeria matinga ma macani akiuga wona monekana na mahĩtia ma kwagagia arĩmi megũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Hii pesa serikali imewekea factories the 19 on factories. Tafadhali msiseme ni loan mpaka unaanza kukata tena mkulima. Hiyo ni grant na wanakata kusema alichukua loan kwa serikali. Piga nduru, tutapiga draw. Hii pesa ni grant yenye tunataka kusaidia hizi factories ili hata wakulima wa majani chai wapate hata usaidizi kutoka kwa hii serikali ya President Ruto. Na macira moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM, Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Inooro no irashina mũhuru. Inooro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria, tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inooro mũciĩ wa Tuginotana. Nake mũhĩa wa Maina arĩ haha nĩgetha tũthomere mohoro na njĩra nguhĩ nĩgetha kuma hau tũikare thĩ na andĩki aitũ a mohoro tumenye ũrĩa matũra maikaire, tumenye ũrĩa bũrũri wĩikaire. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, gũkũ nĩ kwa Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe, na rĩu nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inooro FM na mathaa kwa Inooro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inooro FM. Inooro rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Tuginotana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie ũteti-inĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ atetetie mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa kĩrĩa aroiga nĩ gũkorwo agĩtuhũka mĩario ya Njino na Irumi kĩng'ang'a-inĩ. Oigĩte Ruto agĩrĩire gũkorwo arĩ kĩonereria kũrĩ Akenya gũkũ agĩtetera mũrunawe mũng'ethanĩro-inĩ Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa makoretwo magĩikanĩria mĩario na ũrĩa warĩ mũnene wake. Ayanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩaria na njĩra ya mwanya na nyũmba ya mohoro ya Citizen TV
akiuga ari na mwihoko mung'ethaniro ni ukahotana ithurano cia mwaka uyu ungi wa 2027 mwandikitwo guku Nairobi Wainaina wa Kamukwa ni waratumenyithia uhoro uyu. The President of the Republic is a state officer. There are things that cannot be heard to come from him. And therefore, that foul language is really unfortunate, and yet we have to deal with it. It is revolution time, my friend. Ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka agiokirira mutongoria wa bururi William Ruto na kuga ciugo cia irumi na njino iria akoretwo akihuthira king'ang'a-ini na iragithia bururi gitio guku agitetera muruna wake wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua na kuga ari rungu rwa kihoto giake gigatiba. He's coming from a very difficult position of having been, in my view, unconstitutionally impeached. So the man is angry, and rightly so. There's such a thing as righteous anger, in my view, but I don't remember him calling somebody a dog or anything like that. It's just within his constitutional right. Kalonzo noria noe mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance onanitie matanya make ma gutongoria bururi akiuga urumwe wa mung'ethaniro ni ukunyirotha ruhonge rwa githomo wonjoria na guteanira igoti ria waki wa manyumba akiuga kwa ihinda iraya bururi ukoretwo ukihinyerereka. We are in the process of forming a formidable coalition. My advice to my colleagues is we already have a vehicle. Let's use it, perhaps change the name. And I hear the word Ukombozi. Education system is a mess right now. Executive order number 1, do away with incredibly volatile and very, nobody believes in this housing levy thing. The housing levy will be out. And other taxes that make Kenya very unattractive. Kalonzo no orotete kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC akimienda gukinyanĩria meharĩria mega ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 hatarĩ kũingĩrĩrwo kĩũteti kũgeria gũthoga gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. We are telling IEBC you cannot afford to play with the future of this country. We looked at each of those new commissioners. We told them everybody knows that the perception is your William Ruto Commission. Prove the country wrong. Prove us wrong. We looked at each one of them. So we are watching IBC. And the message today from where I sit is we cannot have another stolen election. Ado ni hamushi watu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye Jitogo Wainaina wa Kamukwa. Na tũrĩ ũteti-inĩ nake Minister Nyabara Musalia Mudavadi nĩ orĩtie atongoria hamwe na mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ nĩguo tabarĩra cia thirikari ikinyanĩre. Aroiga bũrũri ũngĩaga thayũ gũtirĩ ũndũ wa ũguni ũngĩhingio, rĩu akĩũria mũingĩ na atongoria kũgĩa na ũiguithanio na ũrũmwe. Meri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ kĩhĩri kĩa atongoria mwahũ wa thirikari tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩwe Peter Mwangi. Wagi wa thayũ bũrũri-inĩ no ũtũme ũkinyanĩria wa motungata ma bata mage gũkinyanĩra. Ici nĩ ciugo cirekereirio nĩ Nyabara wa Minister Musalia Mudavadi akĩũria atongoria hamwe na mũingĩ kũhĩmbĩria, kũiga na kwĩhunjia thayũ mahinda mothe. When we speak to say that we want a stable, peaceful, dedicated government, it is very important so that our children can go to school. There can be peace and stability. We can have health, mambo ya afya. We can have kilimo. We can have sports. We can have business. Na ndio kwa sababu tunasema we need a stable government. We are grateful that we have seen very positive things that we can celebrate, especially over this end on this Palm Sunday. That is one of the things I would really praise God for. Musalia uria warĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Anglican wa Kanyagia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa augĩte tabarĩra nyingĩ cia ũkũria wa matũũra na ũtonga wa bũrũri no ciage gũkinyanĩra rĩrĩa thayũ wa bacana. Atongoria arĩa manyitanĩire nake nĩ manyitĩte mbaru mĩario yake magĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩrakinyanĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. If you don't have peace, there'll be no road, there'll be no agriculture, there'll be no dam, there'll be no hospital, there'll be no education, there'll be no security. So that one word, that one question, economic value of peace summarizes everything else. Orodha hii iko na miradi ambayo serikali ya Kenya inajenga hapa Nyandarua na hapa Ndaragwa. Orodha hii iko na miradi ambayo serikali ya Kenya
inajenga hapa Nyandarua na hapa Ndaragwa. Kila siku kwa maana tukiweka hii kijiji stima tutarudi hapo tena. Si tunatangalia hiyo ingine yenye haijapata. Ili at the end of the day, in the next couple of years, His Excellency is very much committed towards ensuring that we have universal access to electricity by the year 2030. Atongoria ya marahinyĩrĩria a Kenya kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ici mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. Ngiriboti Inooro FM kuma itũra rĩa Kanyagia Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtuginota na Inooro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Murimi wa bebe ndugetikire kigunyo kia ngũnganĩkio fall armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigad yũraga kigunyo kia ngũnganĩkio fall armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria. Wagũra Amigad kuma Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Amigad kuma Farmfix Africa. Ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa rĩu yongereirwo mũtararĩko maita mana. Wĩgwatĩre sachet yaku ũmũthĩ ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanĩtio dawa igĩrĩ. Caretaker Duo igitagira na ĩkahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa njerũ ĩtagwo Matrina PE. Nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinagaria rĩothe. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inooro mahinda maya ma gũkorwo gĩbanga mũthikĩrĩria kana mahinda maya ma mathigũkũ maya tureta ma Easter nĩ tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega mũno kuma kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility. Na Sifao Mobility mũthikĩrĩria nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega nĩ tondũ nĩo makoragwo magĩkwenderia ngari iria twĩtaga cia Toyota Hilux mũthikĩrĩria single cab kana double cab, na no twende gũkorwo mũthikĩrĩria ũkĩguthũka branch-inĩ citũ ũgũre ngari cia gũkũ kana iria irehetwo kuma na kũu nja. Nĩ tugaga iria locally na iria cia kuma na kũu nja, na wona waingĩra thĩinĩ wa branch citũ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Mweri ũyũ wa gatatũ ũkĩinĩkĩrĩra na tũingĩre mweri-inĩ wa kana twĩna Easter services kana twĩna Easter service na tũramĩta Hilux Easter service kana service basket kuma ciringi 5,000. Ĩno ĩna kĩ? Ĩna oil filter, ĩna drain cork washer, ĩna 7L oil na toguo tu ũgakĩheo motungata ma makanika ũtekũrĩhio oro na ndururu. Nĩ tũkwenda mũthikĩrĩria maũndũ maya makwagĩrĩre ũgĩthiĩ gwĩka maũndũ maku ma o mũthenya ũhote gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa center-inĩ kana center-inĩ cia Toyota Hilux. Tarĩu kũrĩa gũgwĩtwo Mombasa Road mekuo, Eldoret mekuo na njĩra njega, na nĩkĩo tũkwenda gũkwĩra cia Hilux Easter service basket
certificate na toguo tuna free mechanical service. Uhoro makiria ni kukwira ati ni uhokota gukorwo ukihota kuriha na njira njega na no nyende muthikire tukurikane namba ni weno 0719029016 na 0800723222 me Nairobi, Githumo, Mombasa, Eldoret, Nyeri na Nyuki, Orodumo na Lodwar. Na kamwira tunyitite ugendi andikitwa mohoro Kenya bengeithie mundu ugwitwo Ngure nigetha tumurekererie. Ngure kwerwo atia? Oru Jeff. Yes. Wicera mucio tugina na umuthe ndakiuga ndigugiciariria Nyandarua ngikuhiriria mwena uyu. Ii. Na Nyandarua kwerwo atia? Nyandarua gutire na uru. Tiga obura na heho nyingi. Ii. Na kiha kiugira kiri kuo kuria gicigo kia Olkalau ni ndu wa gikuo kia mubunge ti Njuguna wa Kiaraho muthenya wa ira kiroko. Hihi gwikaire atia andu ake andu akuria gwake aria magikagia kura kana aria maramuthuraga mamukirite uhoro ucio na njira iriku? Uhoro ucio ni uhoro uramukirirwo na njira ya kiha muno kuna andu aingi gatagate ka mumbu ka ikaria kuu aingi maramwitaga Dadi wa Power. Na ungikigwa mundu agitwo uguo hihi ni gukionania ni mundu uraingiranite na andu makiria muno andu a boda boda. Muno kwanja ta hari hakuhi na ceceni ya borithi ya Olkalau. Urathia ugakora rimwe na ikarite nao hau hwaini makihura story. Yes. Mwanya na ona kurihira atumia ingi muno ciana kuma school fees kumana na muhuko wake we mwene. No arathia kaingi ningi ni akoretwo ongerera muigana wa mbia iria ciheanagwo cia bursary kuma 5,000 nginya 8,000. Uguo ni mundu urakoretwo aingiranite na andu muno na ni mundu ugukiagwo muno ni andu a Olkalau. Na ngikiaragia na andu aitura ria gwake haria Munyeki muthenya wa ira. Ni marauga ni kurirwo kwao na ni mararigwo no ngeiganira iratu-ini cia muthuri ucio. No riu magakiuga ni magukiyumiriria na makihoke ona hihi uria ugakihuri ithenya riu ni agakihota gutwarithia na mbere tabarira iria cirambiriirio ni muthuri ti Kiaraho. Uhoro wa njohi nakuo wakinyire kukuria kwanyu? Njohi ona rugano njiriga gwika ciumia ta igiri uguo thiru. Njohi ni njokereru na ritie mwenene muno. Na tondu tutie gicigo ta maritwa no hena tu brand twiri ungithi hakuhi ona Gikuyu-ini guothe urakora tucuba twa brand icio no tu turathie tugakorwo kundu kuingi kara ugakora karauma kanuthu ciringi 8 wathie Naikuru kanuthu kau karauma ite uragakerirwo kai gatari na transport cost igugituma mwena umwe gakiume tari igana. Uguo ni kanyamu gacungireire mukayo munene muno. Na taru kuria Nyandarua andu ni maragikitie ikaya last week kuri thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Oni hindi maragikorirwo magithunguka guthurima ithabu irabu iria makuhe marua magitigirire ati irabu iria ciaheo marua no iria cigukioneka ikinyaniire ikiro. Kuona riu utangikinyukio ikinya ta riu ni kuonania njohi ni ikonina andu matura-ini. Karibu sana Nairobi na nitwaikana gwikuona. Asante sana. Thank you very much. Asante. Riu reke tunyite ugeni mundu gwitwo Waweru wa Nyambura. Waweru. Good morning. Salama. Ona ni ndi salama kabisa. Toguo Ngure atwira twendithirie andu aikaria Olkalau thayo kaithine gaka maracaka ya mutongoria wao arari mutongoria mwega muno kiria tarendaga ri ni kumira muno mitambo-ini iyo ndarendaga muno no ndu wa mwanya na Kiaraho ri niwe mundu wa mbere guthomera Alliance na ndatutange. In fact andu maramenyire irathomeire Alliance. Andu Alliance ni matuthumburaga. Andu Alliance ni matuimaga thayo muno. Niwe mundu wa mbere guthomera Alliance na agatuhe thayo. Otherwise tuko salama. Na twiridi gutariria wa muthikiriria na mwiroreri maundu maria makoretwo makihanika na kugeria tu na uhuthu witu kumathathaura uria magikorwo makihutia muturire witu wa o muthenya. Kwanyu gwikaire atia kana kuhana atia?
gwitå nä kå horeire ona gå tuä ka gä thagathagå gä kä gä otetiri ngwä ciria nä kä o kä iyå kä tie maå ndå maingä o ta å rä a tå ikaraga tå kä raga må thikä rä ria rä nä tå rikä te rä era-inä rä oteti ona ndigwä ciria he å ndå å ngä kahinda-inä gaka å ngä kä ka wa bata kä rä andå mareka rä nä gwetha iturwa naguo må ingä rä å gatuä ka consumed inegene-inä rä u rä a andå arä a marenda iturwa ngå rani na tugicokereria twarikia guthie kuria Murang'a tugicokereria ndiuka nĩ muonete bara cia kĩmĩciĩ nĩ icokete na rĩti nene muno na rĩu tũtirari horo wa bara atĩ cia atumia kũhũrwo tũtirari horo wĩgiĩ gender cia arume oro ũndũ ũmwe na gender cia atumia na horo ũyũ he hĩndĩ ũrakinyĩte hĩndĩ ya covid nĩ warĩ mũingĩ mũno na ũkĩarĩrĩria na ũgĩũka rĩu ningĩ ũnyihĩte rĩu ningĩ nĩ ũcokereire na rĩti nene mũno ũhoro wĩgiĩ gender based violence mĩciĩ-inĩ itũ na nĩ ũrakorwo ũkĩaffect ciana na njĩra nene mũno tũgũkorwo tũgĩcira ũhoro ũcio tũranie nĩ atĩa twagĩrĩire nĩ makinya marĩkũ magĩrĩire kana makinya marĩkũ magĩrĩire gũtacũkio nĩgetha tũtige gwĩkora haha tondũ ciana nĩcio kaingĩ na kaingĩ cikoraga ikĩumia ona twacokereria Raw Media Services marĩ ngwatanĩro na The Flying Doctor Society of Africa na anyiti itemi angĩ nĩ marĩ na mũcemanio mũnene mũno mathondeketwo retwo Free Fistula Camp ĩgũkorwo kuo kuma tarĩki 10 nginya tarĩki 17 mweri wa kana kũrĩa kaunti ya Murang'a County Referral Hospital na kuma tarĩki 30 nginya tarĩki 3 mweri wa kana tugakorwo matũra-inĩ maya Gatanga Sub County Kirora Sub County Hospital tarĩki 30 nĩ ũmũthĩ Ithanga Sub County Ithanga Health Center na Kigumo Sub County na Kigumo Sub County Hospital tarĩki 31 Kandara Sub County tugakorwo harĩa Kangema Sub County Hospital harĩa Kangema Sub County na kuo Mathioya Sub County Nyakianga Health Center Kahuro Sub County Muriranja Sub County Hospital tarĩki 2 mweri wa kana Murang'a South Sub County Maragwa Sub County Hospital acio nĩ o ku mweri 2 na kuo Kiharo Sub County Murang'a County Referral Hospital nĩ kuma tarĩki 3 mweri ũyũ wa kana mweri ũrũngi ũroka wa kana atumia arĩa makoragwo na thĩna wa female genital fistula nĩ marorio magekinyia hau ũhoro makĩria no hure namba ĩno 0800722600 tugaga atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ mũtumia wa Kenya twĩ hamwe reke tũcokererie riri na gĩtĩo kĩa mũtumia oro ũndũ ũmwe na mũirĩtu ũrĩa ũkoragwo arĩ na thĩna wa fistula turauga nĩ a humanitarian initiative kĩreherwo nĩ Royal Media Services na tũgũcokerie ngatho Wangari ũhoro wĩgiĩ bara cia kĩmĩciĩ nĩ icokete na rĩti nene mũno nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩoya bara cia kĩmĩciĩ tondũ ti hĩndĩ ciambia ikoragwo na ruo rũnene mũno horo-inĩ wĩgiĩ ciana tondũ ciana itimenyaga ikũrora mwena ũrĩkũ na kũringana na arĩa maroraga ciana na andũ arĩa moĩ maũndũ ma ciana nĩ moigaga ũndũ ũcio nĩ ũnyitaga mwana na njĩra itiganĩte imwe ni trauma iria ikoraga mwana ucio na agacoka no ahote kuoya muciari umwe amukue na meciria make na uge hiyo niwe muru na undu ucio wahota kugiria agie no horo wakwe wa uiguano wa muikaranirie na andu aria angi ona akorwo ni ta mwana wa kairetu amene mwana mundu wothe ni mundurume akorwo ni mwana wa kahi amene mundu wothe ni mutumia kana uhoro wa guikanio korwo mwituhire muno na mawatho ni manathondekwo uguo njira iria njega nino njugire ti wega muno guikara kundu urahurwo kundu kwina mbara iria ya kuguthwo mwiri kana iria ya meciria tondu na tucoke tuhimbirie hihi ni undu raingĩ na mwega muno no ngĩteithia mwena ũcio ri tuhimbirie kaundu ri ũranjugaga haha kaundu ga kwariria andu aya twitaga counselors andu aya maragiria mundu nigetha unyihirwo ni undu uri uraguthĩnia nditwe no iteithie muno tondu watho wiho no watho ndungihota gutonya biũ uhoro wa ihera ria mundu wagira ngero
no rĩrĩa mũndũ ũcio agera ngero nĩ tũgũkiga watho take its course. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ mũndũ ndagaikare handũ hena mbara na andũ magĩe na ihinda rĩa kwaranĩria. Ndũgakire tu nĩ ũrĩa ũrathĩnĩka, ũgĩe na ihinda rĩa gũcaria mũndũ mũngĩaranĩria, na nĩ kũrĩhagwo nĩguo njĩragwo nĩ Dr. Susan Wambui, nĩ kũrĩhagwo tondũ andũ acio nao no gũthoma magĩthomeire nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ, no nĩ weheragĩria mũndũ mũrigo tondũ mbara icio nĩ irĩ ruo. We nĩ wanaigua mwanake umĩte gũkũ agathiĩ Eldoret na Ithanwa, nĩ ironire mwana wa kairĩtu ohetio agaitĩrĩrio acidi, nĩ wonire mũtumia warengirwo moko na gũkũ Machako. Ti ũndũ mwega na ta society ya andũ airũ rĩ, ndiũĩ kũrĩa kĩũndũ kĩu kĩaumire tondũ ndikĩiguĩte mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa no ndiũĩ kũndũ kũu kĩumire gĩkonanagia atĩ rĩrĩa mũndũrũme arahũra mũtumia rĩ atarĩguo wega mũno na akoneka mũndũrũme kinyi, nake mũndũ ũgwĩtwo mũndũrũme rĩrĩa ahũrwo nĩ mũtumia rĩ akaremwo nĩ kumũkania gũthiĩ kuga nĩ arahũrwo agatũra mũhehu. He mũthuri ũmwe itekũgweta ikaro nĩ gĩkũnjĩra no ahote kũmenya mũndũ ũhũragwo gwake makĩria mũndũrũme. Wa mbere nĩ akoragwo na ũrũme na ũkũnja mũno, no angĩona thimũ ya mũka nĩ acenjagio rĩmwe na akehe mĩhang'o agecekehia. Uguo kindu kiria kihonia kia bata ni uhoro wa kuhimbiria maundu ma counseling maria tutahimbiirie na ngwiciria ona tene biuri muikarire-ini wa Gikuyuri mutumia ni aragiria atumia ndwe muci wa ikoragwo na atumia ingĩ rĩu njiragwo ni mundu witwo Makungu ithuĩ tũrĩtire ũrĩa mutumia ũmwe nĩ mũndũ na mũiru nĩguo Makungu augaga mutumia ũcio akoragwo na atumia aingĩ rĩ mutumia ũyũ nĩ athiaga akaria mathĩna make tondũ mũciĩ ũcio ũikaragwo handũ hamwe nĩ andũ aingĩ akahota kwaria na andũ acio. Ũguo counseling ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ ti hĩndĩ yũkĩte no tondũ nĩ ũndũ wa ũkĩrĩu rĩ no nginya tũkoya magũrũ tũgathiĩ ona ũtekwĩra mũndũ ũthiĩ warie na mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa thayũ waku we mwene. Good. Ona ndikuongererwo ũndũ ũngĩ Benjamin nĩ akunĩka cira ũcio. Although mbara cia mũciĩ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere, kĩrĩa twĩkĩte kahinda-inĩ gaka nĩ atumia na arũme twĩnao marahota kwĩitũrũra rĩrĩa magerera ngero-inĩ ici, na kahinda-inĩ gaka no gũikaranga gũkĩigua andũ makiuga atĩrĩrĩ ndĩra battle childhood trauma. Trauma icio nĩ ngero iria andũ monire aciari ao makĩgera na magĩkũra. Niĩ advantage ĩrĩa ngoretwo nayo rĩ nĩ kwaga kũrerwo nĩ baba ngĩrerwo nĩ mami wika, ũguo niĩ ndirĩ ndona mũtumia akĩhũrwo na ngĩrererwo rĩera-inĩ rĩu rĩa atĩ atumia matihũragwo no andũ aingĩ arĩa makũrĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tugaga perfect families harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ndĩkoragwo as perfect as we assume them to be, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ thaa ici tũroiga mara battle childhood trauma. Na ũguo Benjamin aithĩrania wega nĩguo maũndũ maya macokaga kwĩyumĩria thutha-inĩ, na nĩmo tũrona kahinda-inĩ gaka andũ ethĩ rĩu makĩgera na ngero iria rĩu tũrauga atĩrĩrĩ cikageria gũthuthuria ciaumire no kĩhumo no harĩ ũguo muciĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩho thukuru wa mbere, nĩyo natharĩ, nĩyo university, nĩyo kĩndũ gĩothe hau muciĩ. Amu ona ũngĩrĩa irio itenjega hau muciĩ rĩ ndũgũtuĩka mũndũ. Amu ũngĩkĩrwo meciria matarĩ mega rĩ ndũgũtuĩka mũndũ. Na ũru wa mwana rĩ maũndũ macio arona rĩ meiganĩre nĩ ũndũ wa kũira mwana na kuona mwana mũnini nĩ twagaga kũmenya ta araigua ruo rũu no maũndũ macio mathiaga makĩiganagĩrĩra na nĩ wanaigua no ngĩũria mũndũ worire kwawe mũnini rĩ no akwĩre gĩtũmi nĩ mbara cia mũciĩ, either akĩnyarirwo nĩ mũciari kana akĩona ndekumĩrĩria kũnyarirwo kwa thĩna ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio
gukuania ati onoka ta gukwandikitwo wira ni araremwo ni guikarania na andu aria meguku tondu kiundu kiu ni kieyumbire na gikiingira system-ini yake uguo turi ta andu ni twagirwo kuyukia family unity family yori ni unity ya bata muno mundu gwitwo erauga ni ndaririrwo ni muciari ni aciari eri na baba itu ndari kau tikwa ndauga ati ni ahuraga mami no we ni okaga gatuhura ithuothe agaturumia wega no ndacokire ndanene ngimenyo nake ni etuaga tondu aikagirie maitu giti no ni namenya maitu ni ekoinama riu muthi niguo nyonaga riu hindi tukamaka tukauga atiriri ni angia gutha na to maitu tu mundu wothe wa murakaria ugecirie ni angia tugera ngero ngicoka ngiorora kiari muge ni gutura atiriri mutigathake nani na nie mwena kundu kuriku but ni atwikiraga guoyo utari mwega ndikana we wanacemania na mundu ukona mundu uyu huthire kigo ni muhehu ndaraumukania ndari na ucamba kana wa kuonania tena ena riri ni muhehu ni undu wa maundu macio trauma icio ni nene muno na tuikare na twitikire nacio kanithari cio ihinda ria gukoragwo na mundu ngiuka kwariria ciana ndaramera ni undu wa bara ile cimeci no aramateithia kuma trauma ini icio cia muthemba ucio nigetha makanjia kuona uturire mwena ungi tareke urikiri na kaundu kamwe tene thio ni ngikura ri na ndikiri wa tene muno ri tutionaga cimba na mbirira twamiorotaga na ki na uguo na wamiotokaga na ngudi uguo tondu orota na kara ni gekugonyoka na ndungitikira gukuhiria handu hau ona no ndo no ati andu cio ni macemanagio tuku ukaigua guoya no kiria giatumaga twikwo guo ni undu wa ki nigetha tutikanyitwo ni kiundu gia gikuo tutie gutura muoyo twende horo wa muoyo na tumenye gikuo ri kiukaga ni undu wa nyene kwenda no ri uthiku ici ri nyonaga ona mwana utaramenya ri nyonaga kwaja atumia niyo mokaga rekio ne baba wao ndakana njurie ni no ndamenyaga ni ati areka mwana ucio ni kaba ungimuhe horo ucio o uri arakura o to uri tugaga atiriri tugitire kana gaka iritu to negagitagirwo muno ke kanini no acoka kunene hatukoria atiriri kayo akiagire mundu no no igatuko mugitire wega anene hatukoria atiriri kayo agire mundu nake nduma karake muthoni ni ugaceraga na ndoguo na we ni wamurira rumetiega ona ciragia atiriri rigiagwo maraniria aririo gathie aririo reke kuneka mwiri tondu mwana ni mwana wa kugitirwo maundu-ini mothe na guteithio atuike mundu na nikho tuka horo wa irumi cia tetiri gukwira kaundu keho kege maina na riri rucio rwitu rucio ru turatura muthi ithu turarutura wega ni undu wa aria maturire mbere tondu ni magiteire environment na makigitira muturire witu nigetha umuthi uyu ri tukorwo twina thayu aria mathire mutitu matiathire na niho njuga njokeraga muno matiathire makagunika mathire magunike na njiarwa ciao iria igoka na niyo ithui haya kuria Nyeri andu 16 ni marakuire wikendi na mwaka ucio urathire ni turorirwo ni andu megukinya o andu 5,000 he hindi kwari na mutino wari wa farafara na minister wa interior hindi etagwo Professor George Saitoti mutumia wa president Mwai Kibaki etagwo Lucy Kibaki neumirire na akinegena muno mutino wari na guku Naikuru na akinegena muno horo Sachangwane na akinegena muno noni ndiuragia atiriri minister wa maundu ma ukuire Davis Chirchirri andu 5,000 ni makua mwaka ndigwaga ni akiaria ona gutuikai niturekirirwo kamera cia gutuhura faini cia hau o ithu enyewe ri turaguthuka magoti-ini turauga cieherio hindi andu makua 16 muthenya umwe ri na to wacio kuri andu aingi riu makuite umwe haha eri haha 10 haha gwikinya mweri wa dress ira gwikinya mweri wa gatatu ri turakuithitie andu megukinya ho kuigana ria kindu ministry ya ugitiri wa thiini ministry ya ukui ikoragwo kana ikiraga niki in fact mwaka uyu ha tukinyite ri
aikorwo mathabu makwa matirahingice ndironete ta NTSA mararekereirie ndumiriri maroiga tutete andu 1,000 na 100 mĩeri ĩtatũ tu mĩtino-inĩ ya barabara ũguo nĩ kuga nĩ ongererekete na gĩkĩro kĩnene kĩrĩa ũtongoria wa ministry ya ũkui tũrona nayo rĩ nĩ kaũndũ ĩno ũtigithũkanu mũnene mũno detachment gatagatĩ kayo na stakeholders arĩa makoragwo thĩinĩ wa sector ya ũkui wona maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga harĩa matiaragia ritita makoragwo gũkũ na gathina gaka gatinambia na Davis Churchill ona ũrĩa warĩ ho mbere ĩyo Murkomen no kwarĩ na thĩna ũyũ ona tukiugaga atĩ thĩna mũnene nĩ ahũthĩri a barabara rĩ nĩ ũĩ andũ arĩa mathingatithagia mawatho nĩ andũ arĩa makoragwo mahetwo wĩigĩrĩrĩki mũnenanene nĩ ithuĩ kũhĩtũkĩra kura citũ kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũkoragwo tũmathukĩire ta maabithaa a ũgitĩri ũguo haha no tuge atĩrĩrĩ nĩ maabithaa a ũgitĩri rĩ nĩ matingiarĩte mũno na magathaĩrĩra wĩra-inĩ wao wona ngari imwe ũrona barabara-inĩ rĩ ngari citirĩ na plate number ngari nyingĩ itirĩ insurance ngari nyingĩ ona citiagĩrĩire gũkorwo cirĩ barabara nyingĩ mũno noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ he mũndũ ũthaĩrĩire wĩra-inĩ na nĩ iria ciĩragwo atĩrĩrĩ cithuĩte harĩa handongoria na nĩkĩo tũrona mĩtino ya barabara yongerereke harĩa tũkinyĩte kahinda-inĩ gaka ngwĩciria nĩ tũkĩrĩte meciria-inĩ ma rĩrĩ atĩ nĩ ithuĩ tũrarehe mĩtino ĩno ya barabara ũguo rauga wĩigĩrĩrĩki mũnene ti thigari nĩ ithuĩ ahũthĩri a barabara no kĩrĩa tũbataraga nĩ rĩrĩ nĩ rũcamio nĩ mũndũ wa gũtũhiũrĩria rũcamio na gũikara agĩtũririkanagia atĩrĩrĩ ũyũ nĩ watho na nĩ unĩte ũyũ nĩ watho wa insurance na nĩ unĩte ũyũ nĩ watho wa gũkorwo na plate number barabara-inĩ na nĩ unĩte no rĩrĩa we wĩna wĩigĩrĩrĩki no ndũrona mũndũ wa gũkũria kĩũria rĩ hau nĩho tũratera na mĩtino ya barabara nĩkĩo tũrona atĩrĩrĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka na tũroria atĩ andũ maroina mawatho nĩkĩ rĩrĩa twĩna ta rĩu ũngĩthiĩ mĩena ĩno ya Westlands tondũ kaingĩ nĩ interactaga na barabara icio nĩ ndĩrona na tũkari tũnini nĩ ngari ici nene ũkarigwo atĩrĩrĩ ngari ĩno nene rĩ ĩraga plate number nĩkĩ ĩngĩthiĩ gũthe mũndũ harĩa ĩkũmenyekana atĩa ingĩka kĩũndũ kĩrarehe wagi ũhagũku ũgitĩri barabara-inĩ ngari ĩyo ĩkũmenyekana atĩa na yora ĩkũmenyekana na ĩragerera hakuhĩ na maabithaa atatũ a borithi na matingĩmũria so ũigĩrĩrĩki nĩ witũ no nĩ twendaga gũikara tũkĩhiũragĩrio mũcarica wa kũririkanio mawatho ma barabara ona nĩ wonaga atĩ ona kanitha arĩa tũthiaga o kiumia we ũthiaga Saturday ũgathiĩ Saturday no Bible ndĩgarũragwo ona ndĩrĩ syllabus atĩ nĩ mwarĩkirie ĩno nĩ gũikara tũkĩririkanagio toguo waĩrwo aratarĩria wĩigĩrĩrĩki wa borithi rĩ nĩ gũkorwo ho marĩ ta kĩonereria kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkuna watho akinyũkĩrio ikinya kũringana na ũrĩa watho wathanĩte na nĩ ũkuona rĩrĩa tũraheana mahaki ona mũthigari matukũ maya ndakoragwo etĩtie akoragwo anyitĩirwo na mangenagia andũ aheania mahaki makĩria a ngari cia matatũ na mauga arĩa tũraria ũhoro wa mĩtino tũragia ũhoro wa matatũ nĩ njigua rĩrĩa na athuri arĩa nĩ kwendwo mete no wega kũgĩa na discussion ĩyo makiuga tũkĩaria ũhoro wa mĩtino tũragia ũhoro wa matatũ na mĩtino mĩingĩ ona ndĩhutagia matatũ no twaragia nĩkĩ nĩ tondũ matatũ ĩkoragwo ĩkuĩte andũ aingĩ ũguo kuoneka mũtino rĩ andũ aingĩ nĩo megũte mĩoto ũguo marateire ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ oro wothe gũkorwo akĩrũmĩrĩra watho ta rĩu nĩ nduragwo mũno nĩ ũndũ wa andũ a bikibiki arĩa matũteithĩtie kũndũ kũnene mũno magatũma ũhote gũkinya handũ akorwo nĩ ũcĩrĩ gũkinya na ihenya magatũma kũrĩa gũtarĩ na barabara we nĩ ũraingĩrĩka no matirũmagĩrĩra watho na ithuothe tũkona tarĩ wega nwanyita atĩ matawa mahinga we ona matawa nĩ mahingĩte akahĩtũka tu na ithuothe nginya mũthigari rĩ na mũtwarithia wa nduthi tũkona atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega kwaga kũrũmĩrĩra watho kwaga kũrũmĩrĩra watho kũu rĩ gũgacũngĩrĩria meciria na mwĩkĩre wa maũndũ ma kwaga gũtĩa mawatho
nikio urekora ati ngari kwanja hindi ya rasha wa hwaini tukari turia tukuaga andu kangi gutihia na ibati ndungihona gukorora kironda kia ndira tondu gatiagire gukorwo ke barabara no tondu kena 50 na ni gutukire na ngari ti nyingi gagakua andu mitino iyo nake mundu gwitwo minister mugambo wake ni twe ndungirugamia mitino no ni ututeithagia kuririkana onake nanga nitakuigwa na maiguanire thirikari neno ya mundu gwitwo William ministacio agamatiaragia ngona matindu maugaga tondu no horo cio wa kiria ri uhoro uyu wa fine cia hina hiri uneo hindi yo ri uhoro hindi yo ri na matawa ri matiukite nginya ta guku ithue twaragiria andu mateithia andu gutaukwo nigetha uyu urathie igoti-ini ri eyurie arathi igoti-ini nigetha uateithike nigetha kihanike matihotete guteithia muingi ku understand uguo tondu turanagia atirire by the way tondu ndari umwe wari amaragi horo wa fines icio cia gutinda ati wathitwo ni undu ni wahituka mundu wa muhituka uru wacoka wate mathaa wathi kundu gugwitwo igoti-ini watinda kou na wate mbeca nyingi irio ngiathondekera bururi thengia yaku we mwene ni undu wa mahitia macio tukauga atiriri mahitia macio ndwagire gukorwo igoti-ini na magoti magakorwo macira meturanirire makaingiha ni ithue twetirio guo riu twareherwo ningi turawaguthuka igoti-ini ni tondu uhoro wa bururi uyu kwira andu ureka uguo ni undu wake otoguo tari maitu no akorwo akimenya uhoro wa infrastructure fund akimenya sovereignty fund no hata kumenya ni ndu ona iguaga tari tunda rikagethwo taipu radio ona enhanced voter registration ni aramenya niki ndoe haya uguo ri kindu kiria twabire gwitikira ithuĩ ri ni tuhimbirie kwaraniria ithuothe ta bururi tondu horo wa mitino ya barabara mama iria mingi ihanikaga ni kwaga kihariro hatiri ndungi tariu barabara eno wanagere no mundu gwitwo wairora horo wayo tondu niyo inyinukagia ini we view haria girigiri ni uri mutu wa kwenda kugera kuria gutari barabara ati nigetho hituki aya mari tene ndo mucemani wa ODM wakoragwo na andu aingi riu ndakoraga andu ngamera atiri tondu muracire ithu tukire mucemani wa ODM tuikare haha tondu ODM akomucemani no wa urokwo ni Raila no kagatha inyanya ngana kiri thinachara makoragwo kuma Keina ni tari riu ni macenjetie matirathi makoragwo kuu na macunga mehandite riu ri ugakora ati barabara ya reni igiriri maina reni 5 na mundu no areka ati no aretindikiriria kungangana ngari icio raigua mundu waerwo akiuga ri kwanja ndimenyaga atongoria acio mathiaga kuna ni meragwo ni Boniface Mwangi no ni ona ndi gucoka kumeherera riu ni meheragira no ni menyaga magutha tuguikara hau ithuothe ni ndi meheragira onani tondu onaga mundu ahingire na mundu ngi nake arute kanyamu marutaga haga gukuonia na ndamenya kanika makaniko akorwo ni eguthiaga kundu tene ri ndagigiukirie tene atige gutinda agituhitukia uguo na thigari ciro ni mundu gwitwo Kanja tondu ni athikagiria Inoro atiriri uhoro wa gutinda makihingisha athii ahuthiria barabara nigetha mundu munahituke na tikuria arathi kuhoria mwakire abana ucio naguo ni urimu wa atongoria aitu mwikire-ini wao wa maundu uguo itemi riu no tucenjie onongirora mitino miingire hanikaga andu airi ingi makuaga ni andu aya mathia maguru ni tondu wa andu aya ithuĩ turathi maguru tukaga kuigiririka no wana na ndaraca i haria ng'ombe igikira handu na waya marathie mena ngari ri makagera ku pavement tari pavement inone no ya kabarabara getagwo gaka renana Nyangumi itagwo Nyangumi road tamaka pavement yothe ni maninite ni kumakerera ku na to nacio ne to uba ni to uba ni to tukwete kugerera ku ni hauri ekwenda muthigari acha wakumukania kugerera ku iguru acha ona tauni ugikora ugukora kiria matatu nene biu na tunyamu tu ri tutikiritwo ati ndu ati yekinyira ni hegwika ati
yekinyira ri no tuguthethereka uguo ni ithuĩ turaga wĩigĩrĩrĩki na tukaga kwaraniria turongoreirie kindu kimwe kindu gĩa bata kwagĩria mũtũrĩre barabara nĩ cia gũteteithia mĩthiĩre-inĩ na ũkui no titi cia gũtũraga acha titia twĩite ithuĩ tondũ kũu nĩ ta kwĩita na andũ arĩa nao me thĩinĩ wa matatũ rĩ ndĩmere atĩrĩ andũ arĩa mathia makoragwo mona ndereba agĩthiĩ ũru rĩ magakira rĩ na nĩ gũkena makenaga mũno mauga ndereba witũ rĩ nĩ mwaga arapenya gũpenya no ngĩthiũrũre mbaru cia matatũ kwaja ici nene igũthĩtwo kũgũthwo na mũndũ ũcio ndamakaga acha nĩ gĩthaa gũkipu gĩthaa so mũndũ ũcio agacoka agathiĩ Kenyatta atũre Kenyatta kana kwao gũkagĩa mathiko nĩ atia wega kaba kwĩmenyerera kwĩmenyerera tukari tunane tucokio ndicokete gutuona turakoragwo tuhenjekete kibara kana turarutirwo thikarodi ciekuo thikarodi ciekuo nyingi negi ari na gathuri gakuru kenaga mundu no ugukinya hara na ikuru ni ugukinya kahora ni ugukinya icio cia gubebethereka ngari ri ni cokaga ikoywo ni andu aya mathimaga kiro scrap metal mathiaga magacikua utuku magathi magacithima kiro atiriri amwe wari aganu ndika ni haha ngara ndonire tunyamu tugeka twekiragwo nigetha andu matia ukirakira cuma icio ona no marenga no marengaga magakua magathi guthima kiro kana aria mararenga makona gwa kwendia ni matuhitagiria muno riu na hau ekwo ndo muthigari acha abana ni ithuĩ we have to change very good president ni aracerete kura gwitu gitaru kia Mount Kenya region na toni yake nĩ ĩraiguĩkaga nĩ cenjetie ndiũ kana ndaiguire ũũ ndaiguire ta cenjetie mũno na nĩ aragĩthire Juja arathiĩ Thika arathiĩ Ruiru na andũ arĩa mararũgama nake na two-term nĩ maronire mwaki mũno president kĩrĩa kĩte rĩ president akoragwo tuge nĩ mwara wara wa ũteti ũcio nĩ akoragwo naguo mwega mũno nĩ akoragwo ataũkĩirwo wega ũrĩa agĩrĩire kwaria kũringana na kũrĩa rĩ tarĩu to nĩ ndamũkavire wega gĩthurano-inĩ gĩa 2022 rĩ nĩ ndaiguaga agĩthiũrũrũka gũkũ kũngĩ rĩ tondũ mang'ethanagĩra na Raila rĩ auga huyo mzee wa kitendawili huyo mganga huyo kĩ athiĩ kũrĩa kwa Raila rĩ augaga huyo wa Gwambo nani amesimama na Gwambo kuniliko hakuna naona so nĩoĩ uguo rũthiomi rũrũ aroka naruo Mount Kenya nĩ kũmenya andũ Mount Kenya haha tũrĩ rĩ matirabatara ku antagonizewo na ndĩkĩonaga nginya rĩrĩa rĩ Nyĩrĩ nĩ ugaga niĩ no ndĩmũtige thiĩ kũrĩ agũrũki acha tondũ rĩu nĩ aramenya setting yake uguo kĩrĩa aramenya na maũndũ maya ĩ nĩ tũgũikara tũkĩmonaga kwa ihinda in fact mũndũ njũĩ wanakorwo na consistent messaging ũteti-inĩ wake no Raila Odinga ũrĩa Raila Odinga augĩra gĩcũa-inĩ noguo ariugĩra Mount Kenya na noguo ariugĩra kwao no President William Ruto rĩ nĩ akoragwo na kaũndũ kau ga gũtigithũkania mĩario yake no nĩ tondũ wa rĩrĩ ũteti wake wa gũrora kwa ihinda iraya ũkoragwo wĩ wa mũng'ethanĩro hardcore ũguo nĩ kuga atĩrĩ no ndũngĩmũ blame tondũ nake rĩ nĩ ũrĩa akoragwo ombanĩirwo 2022 rĩ nĩ wonire ũrĩa ombanĩirwo guo it is just normal na ordinary gũkorwo na rĩrĩ onawe ũkĩng'ethanĩra na akũmbanĩri na njĩra ĩyo uguo gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rĩ nĩ ũrĩonaga oka nginya ũkarigwo twacererwo nĩ William ũrĩkũ twacererwo nĩ William nĩ Ruto kana nĩ Samoei nĩ tũgũkorwo na gathĩna kau mũno no rĩu kĩrĩa ngwĩciria nake arathoma rĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ta angĩhota kũiguithia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩmũiyũkie no nĩ arona ta angĩritũhĩrwo nĩ maũndũ angĩũka na andũ aya methĩinĩ wa timu yake na ngwĩciria tũgĩthiĩ na haha mbere andũ acio nĩ megũbatara methuthurie either o enyewe maiguithanĩria ũrĩa megũthondeka nyũmba yao no ndigwĩciria President William Ruto nĩ egwĩtĩkĩra nyũmba yake ng'ima ĩbacane nĩ tondũ ngwĩciria kahinda-inĩ gaka nĩ onete atĩrĩrĩ we angĩũka no ahote kũiguithia andũ we wika no ehoka
amwe ando aria me thiini wa batuni yake maundu ni megucingimana wa mwico njuge atiriri hega pattern notice makiria Kiambu na ngwiciria ndiyo kana ni design kana no ni ndirona kaundu kau kana niguo gathugunditwo kaumire o hindi ciothe president oima icera-inĩ ria na kuria nja wa gitaru gia gatagatĩ okaga Kiambu no ka Kiambu gugakorwo na githagathago gioteti biyo ngwiciria ndiyo kana no ni ndirona pattern by the way is a pattern it's a pattern na ninyone auma oka gugakorwo na mbara ndiyo kana ni andu aria marenda kuonio ni twaritire tondu ni ta twaritire ndirona tari mare agathie kuria agakenia andu aria oka gwitu ri bica igakorwo siniliwaambia wale watu walichizi tondu wako sawa tondu tutire sawa ndiyo niki turorania tondu hariri aikorwo ni uteti wa Kiambu ri I mean ni presidential function yes president oka aruguria barabara ciake ri inyuangie othe githe mutire cuhirira nginya gavana githe ti cuhirira wa mucemanio wa president yes ona ndigago president arekaga marie niki ona ndigago president ametaga mice angikorwo ni kwina wendi mwega yes wa gutiga go portray Mugikuyu taritire president ataragibatara andu aya na nio angikorwo nio maramuthukiria nio marathukiria gitaru gia gatagati bica ya utiikuria tukoretwo nayo kwa ihinda iraya ndio kana ni notice pattern iyo no ndiraikira ndimionaga ndagikaigire nigetha thome mohoro wa ngari ngwenda kuga atiriri o hau waerwo kira yes William angithiururuka ri wiki gitaru gia gatagati no ahote gukuguciriria tondu iguaga ona aria mangethanagira nake ginya mundu ogwitore gathe wa Gachagua ni moigaga ndugathake na William hakwaria ri nioi na kuhandu ri nioi no onake tondu ni akiri gikiro-ini kingiri kia maundu megie intelligence kana ndeto cia ugaceru ri ni eritwo gitaru gia gatagati ni gituite itua ndeto yo ni amiwi riu andu aria maramuthukiria ria ni aria maramwira atiriri tutigire Gachagua ni tukumuonia tukudil nake tutigire ng'ania ni tukumuonia thindi ihinda-ini riu ria kuga ni mekumuonia ri nigetha makenie muthamaki ri makajia gwika mobilization yes na ngwiraga nie ndahotwo ni hotagwo tene ndiramenaga muno hora mobilization no ni ndiracokire kuona uteti ndungi wika utari na mobilization ucio wahotwo ukahoteka ni hau ndirahotirwo ndo ndiramena muno njugi atiriri uhoro wa atetia yangi na one term na two term ri uhoro wa kwihitanira ri ndungiteithia muingi acha naguo muingi ri niguo mutondoru muno gukira andu aria angi gukira nene ao niguo mutondoru muno gukira nene ao niki tondu nio mamobilizwo mauganiririe no anyita na marauganiriria nake ndoneke na ka video no ni moya goto video ni tondu wa kuruta wira no anyita na nikio coka kumona ningi makiaria ningi gukumakiwa tutinane yo kanyamu njugi atiriri no nginyagia tucenjie mwikire witu wa maundu no nginyagia twirane atiriri tari hindi yo abunge maraugiririo ri ta abunge mienengi itura rimwe ri kana abunge itura riu ri tari guku Kiambu ri hindi yo marauganiriria ri no wateithika utire mundu wateithika ono cio wa magana meri urihirwo ndanateithika njoke njurie atiriri president besha ici ona tondu tukimwiraga ni atwiragira muno ri project ici athiaga na gutire agwetaga ya ciringi 3,000 ru ya 3,000 no atukanio na 30 akunengere aragi uhoro wa tabarira rahuthira billion bi o handu hothe athi na budget yekirwo ri last year mweri wa 3 riu turorete budget yegi kaibia ici ikumako William ni ekwenda eite kamucemanio tondu nyi njugaga atiriri kwa ihinda ri niwe mutongoria wa bururi uyu na ndungika tondu aingirire nduyu no ngicindwo na kure mwe mucinde na nikio guthiagwo githurano uguo William eite kamucemanio agie kuga atiriri riu kwa ihinda riri gutire project njeru kana ni ndahoyo ni mubunge mweru etagwo atira urathuriro Leo wa Muthende tiga wa Muthende na guko he mubunge araheire project nyingi muno wa kuria Nyanza urwegete Kaspul Kaspul mwana kiocio boy ni arahiro
project nyingi Yes, yes. rä uria tiriri ma barabara ri gutire huthagira ciringi 600 ni mamilioni ma mbeca William teka mucemanio ihinda-inĩ rĩrĩ tondu nĩ oĩ kuha ndũrĩ arie ũhoro wa maũndũ marĩa ekĩte na marĩa hihi aragĩtanya gwĩka no atige kũheana merũ tondu mati mathiru nĩguo nĩ wanyita nĩgetha rĩrĩ believability rĩ ĩwacokerere na andũ aitũ rĩ waheo mobilization rĩ amba wĩũria atĩrĩrĩ ngũgunĩka nakĩ magana maya merĩ rĩ nĩmo ndĩrarĩire ira nĩmo ndarĩire iyo thukuru rĩ tondũ ithiĩte ikĩgĩaga goro rĩ nĩ ngũrĩha thukuru mũndũ eyũrie ciũria cia mũthemba ũcio na watongoria merute ta mũndũ ũgwĩtwo Njuguna wa Kĩaraho nĩma ndarakoragwo na kĩgũthũko na haha tũgeretie kũmwĩta no na tamu ya gatatũ tũgeretie kũmwĩta ngwĩciria no mĩaka ĩyo 12 ũguo rĩ 13 rĩ gũkũ ngwĩciria okĩte thabarĩ tagĩkĩra ithatũ tondu we thia kurutira andu wira athire kurutira andu wira andu makarira na matietainwo we no uriruka na andu ni kuruhia mangiruhia ni wakua wakua andu maruhie na macokie ngatho merage mwathani nduri thome otoi no watwehereria ni tondu wa kuhenia andu na kwaga kuigiririka utongoria-ini no ngwire thina munene nĩ ithuĩ ta mũingĩ ti atongoria nĩ mũhiano wa ũrĩa tũhana niĩ nawe na wawerũ haha nĩ kamweke tũtarĩ tũraheo ngwĩciria bũrũri ũtũhana ũguo thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 9 na tũraria ciĩgiĩ icera rĩa president kũrĩa Central kana kũrĩa Mount Kenya region na mũno makĩria Kiambu nĩ kuo aracerete reke tũgũthomere marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega ithatũ cia rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba Nairobi maraikara na hao ya kũmomorerwo ibanda ciao thutha wa notithia ĩrĩa mahetwo gũthira. Mbeũ njĩthĩ gũthingatwo meyumĩrie na njĩra nene o rĩrĩ IEBC ĩratwara wĩyandĩkithia wa aikia kura matũũra-inĩ na President William Ruto gwĩkora magonano-inĩ ma njĩra thutha wa athiriti ake kĩrĩma-inĩ kugĩrĩrio nĩ mũingĩ. Macio na mangĩ maingĩ no cihanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ na mũhĩa wa maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 7 reke ici tũgũkorwo twĩ nacio 7 nĩ cia kũrĩkĩrĩria ĩndĩ reke ngũtware kũrĩa gwa Sifao Mobility. Sifao Mobility nĩ marenda gũkorwo magĩgũkinyĩra we customer wao ũkoragwo na ngari ũgũrĩte gũkũ Kenya kana ũkoragwo na ngari wegũrĩire kuma na kũu nja wa Kenya. Kĩo tũrakwĩra rĩu Toyota Hilux kana single cab kana double cab mũthikĩrĩria marĩ na offer ya Easter iretwo Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000. Neno ĩragũteithĩria ũhoro wĩgiĩ oil filter nĩ gwĩka service ya ngari yaku, drain cork washer ugakorwo kigura wira uria mweru na toguo tu wina free mechanical check kuri ngari ciothe cia Hilux kana deep oil ugikorwo wina cio kana ni kindu gigwitwo turari horo wigie ino tugaga single cab kana double cab irarutaga wira nayo o haria ukoragwo uginayo muthikiriria na turauga atiriri service ino taru ya mechanic kana mechanical ni free of charge no tuiro tunini muno ugukorwo kigura no guthuke branch ni cito Nairobi, Githumo, Mombasa, Eldoret, Nyeri na Nyuki na Lodwar namba ni 0719 029 016 0800 723 222. Yo niyo namba tugikorwo twinayo tukuririkania wega ati ni ihinda rĩa kuria gukorwo gitwara ngari yaku wewe mwene Toyota Hilux double cab kana single cab uthondekerwo na maundu maku makorwo makiagira turameta Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000 ugekirwo service ya mwanya na ugakorwo igarite wega ndumiriro no yaku makondu megwitwo Sifao Mobility magikorwo buya na njira njega riu wawerwo turana na ndereti hana turoranagia kiuria mwina wa ngari na tukorania kana tuthiaga guthurana nigetha tutungatirwo
katuthiaga guthurana nigetha tweherie mundu na wiyandikithio uyu wa aikia akura ni unyititwo migwate ni ateti ntuko kadi kana niko kadi atongoria itu ni makoragwo na bata na guturutira wira kana makoragwo tu na bata na guthie gwitongia makoragwo na wendi wa gutungatira muingi na gukinyiria riu ri ni tumonete no kwiragwo atiriri utongoria wa Kenya ri ni umwe wa mawira maria makoragwo me lucrative muno thiini wa thi ati wathurwo wita muteti bururi-ini wa Kenya we kwanyu we ni mauma mukuru-ini wa thina ni tondu wa riri wa package no ria marihi maria tukoragwo tuthukiire giturwa kia muteti nikio wonaga andu aingi maturwo rita ria mbere ri miaka iyo ngirumagirira ri matitungatagira muingi marutaga wira wa gutigirira atiriri ni maikara iturwa-ini icio na hau niho wiguaga andu ni marahuthira mbeca kwakaya aikia akura nona na kiria kiratumona manyite migwate campaign ici cia kuga andu ni campaign cia kuria andu meyandikithie na muno makiria nonaga makinyita migwate campaign cia kwira andu meyumirie ukona andu amwe ni meyumirie mwe no mwe matineyumirie no ni mathabu mao marathaka ma uria meguthurwo ringi ni tondu wa riri ithui structure ya uteti wa bururi wa Kenya nduigage ndutugiragia atungati a muingi utugiragia ateti structure itu na yambagiriria na riri uria nie nawe tutuaga matua maitu ati mundu haha mutungatiri wa andu angioka haha tumurugamanie na muteti hindi ciothe ni tondu wa mwiciririe witu mwikire witu wa maundu na matua-ini maitu hindi ciothe tucaguraga muteti na riu ona mathi haria nikio maremagwo ni wira ni andu anini muno matungatite bururi na ona ngwiciria thaa ici tukiaria muthikiriria ni meciria-ini make ni arona no na ndirakwira atiriri kuma riria twagire wiyathi atongoria atungatiri a muingi matingikira 10 thiini wa bunge andu 349 atongoria aria othe twanakorwo nao kuma riria twegwatire wiyathi atungatiri a muingi aria manathukirwo giturwa gya uteti mwiroreri tara aku makinya 10 unjitie 5,000 na matige kanyamu acio umwe wao ri ni kuigiwa wa mwere mtumishi Njeru Kathangu nwanyita na mutigaire kagia aria mathire gutungatira muingi na Shikuku Martin nwanyita People's Watchman magithi gutungatira muingi na George Museti Anyona magithi gutungatira muingi no meitu na meicire iri na indo kundu guothe marima nwanyita na migunda minene nwanyita na tikuga andu aria mena migunda minene ni mitu ni kuga aingi aria mena indo ciegwateire ni undu wa kurutira muingi wira na niguo wairwa roiga ni kuma ona mbere ya wiyathi ni twagire guhuthira kucaria mundu tutithiaga guthura mundu agatutungatire tuthiaga kweheria mundu na ithuĩ bururi wa eko ni ngwira tugaga atia we wawerwo githĩ tutia guthurire kana uyu ukagutiari mundu ithe gutiari Jeff ndari ho ndukireke nake mbugua nake akiwatonyei onake kwako gwika atia kunuge gitunguru niguo tuthuranaga na nikio ria ugite tuthuraga tugege tondu tutieciragia mutongoria wathi gututhurira gutwikira atia na wo system itu andu aria matungatira muingi matitugagirio makaheo ngerenwa tarora mundu gwitwo Marwa hari ona ndimenya kuri agire Marwa uga mushara wake ni wikite atia ni umuigaine ndukumuhe mbeca na ari kuria kwina ndawa cia kurevia cima mbeca maingi na ndaheirwo umuthi uyu eha ndio andu tumuiguaga mundu weheanire bururi uyu wagitungata wetagwo PC Kaguthi Joseph nona tena matege na indo iria ingi nyingi tondu ni gutungatira muingi uguo ri no nginyagia tucenjie turane atiriri turathura mundu agatwikire atia na tutige kuhenio tugetikira mubunge ndagakwire no uraguthondekera barabara ne mbia cia kuiguthondekagira we mutumaga bunge nigetha kwanyu gutige atia
gutigatigĩrĩrwo irio ikĩgaywo mũgaĩrwo gathani no ndũmũtũmaga gake ndarĩ mbia ciake mũhuko nĩ mbia citũ ũguo agĩrĩirwo oka kwanyu rĩ tiwe mũtũgĩrie we anyihe ona rĩa twĩtĩkĩtie tũra Kristiano rĩ twĩragwo mũndũ ũrĩa mũnene biũ rĩ nĩ ũrĩa wĩnyihagia gatungatĩra andũ arĩkũ aya no ti kũinĩrwo nyĩmbo akĩgocagwo nĩ ũrĩa ekĩte wega acha iniwe matugaga tũrongania nĩ mũici tugaga atĩa nĩ mũici witũ na agacoka na tũgathiĩ igoti-inĩ tũrĩa andũ aingĩ mũno tukarĩhwo magana merĩ tukaina harĩa EACC nake namo kamakarĩa indo na ciana cia mũndũ ũcio ithomagĩra kũ Rũraya ati macukuru maitũ ndĩronire citizen makĩonania macukuru ndiĩ mararĩ naguo ndikane na gũkũ gũikambainĩ na Kajiado cukuru ta icio rĩ na county iheagwo mabeca rĩ twĩna cukuru icio tũgĩka atĩa nĩ ũndũ wa gũthura atongoria matarĩ na wĩigĩrĩki no nginya tũcenjie okay no arĩ kaũndũ kamwe ndigathiĩ na henwa ta rĩu rĩ ngoragwo nyandĩkĩtwo ndĩ mwandĩki wa mohoro no ingĩaga gũithĩrania wĩra wa kwandĩka mohoro thiage kurugama haria gate-inĩ nduike security person uria mwega muno ri ni ndaithirania wira wa acha rutete uguo niguo Benjamin arauga agitwira atiriri riria muteti kana mubunge arakwira ati ni aragwakira barabara na wira wake ni kurugamirira guthondeka watho na oversight na tugetikira ri au athondeka barabara ri ni aithiranetie wira wake tu ni kiuria kiria twagirira gucokia ha kaka nĩ kaũndũ ka bata mũno na ti kaũndũ kegiĩ kwaria nĩ kũkwĩra atĩrĩrĩ mũthuri wĩho wa bata mũno anjĩraga ndangĩhĩtũkwo etagwo Gĩthae Gĩthae wakũrĩa Kĩrĩnyaga mũthuri ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ ritho rĩa mwandĩki nĩ rĩmwakaga mũno na rĩu nĩ mũrageithirio mũno nĩ andũ harĩa Desai Road Ngara iria thiĩte gũthondekerwo gakari handũ hau ndĩrakora andũ a bata mũno na mũndũ ũgwĩtwo James Karũga wa Mũtuarĩ anjĩre nyumĩte thirima kũrĩa Otaya muge nĩ niĩ ndamũgeithia andũ nĩ mamwendete mũno na mwegaithĩtio mũno nĩ andũ arĩa matwarithagia ngari kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport na maranjĩrire ndakinya gũkũ rĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩo mathuranire na no magathura president ũrĩa ũngĩ ũgũka na nĩ ndaigua ũrĩa wauma nandĩkia mohoro haha makiuga atĩrĩrĩ gwitũ rĩ nĩ two-term na one-term no one-term ino na kata ĩla kĩ Jeff aratwĩra humbly nĩ arakuĩtwo nĩ ndege with a lot of humility mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi marĩ na wagagu wa kũmomorerwo ibanda ciao thutha wa notisi ĩrĩa marahetwo gũkinya mũthia. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio meyumĩrie kwa wũingĩ nĩguo kwĩyandĩkithia rĩrĩa IEBC iratwara mĩhang'o ya kũgatithia mũingĩ kandi cia kura matũũra-inĩ, na Ruto nĩ ekorete magomano-inĩ ma njĩra o rĩngĩ thutha wa thiriti yake kũrĩa kĩrĩma-inĩ kugĩrwo na gũthonjerwo nĩ mũingĩ. Vijana wetu muko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Kura ni ngo mayuthi metikire gwoca kura na matigetikire kwendia kura ciao kana ibande. Ndengera mbeũ njĩthĩ yumĩre yoe ibande icoke yoe kura tondu tena kura ndũngĩbota kũthura mũtongoria ũrĩa ũrenda no tena kura ndũngĩbota kũthengia mũtongoria ũrĩa ũtarenda. Ngiri nyingĩ cia andũ nĩ ikũrana megũta wĩra Gĩkomba makĩona nĩ wega mongerere ingĩ 20 nĩgetha matwakĩre thoko na thoko ĩyo nĩ ĩrakwo na ĩkũnina mĩeri ĩna. Na nĩ tũkĩte kũbinga kũmomorwo kũu tondũ thirikari yaugĩte mita 30 nayo River Commission iroka na mita 50. Nĩ tũrenda kũregana na ũhoro ũcio wa mita 50 na twĩkĩre mũkonde tuge ithuĩ tũtiĩtĩkĩrĩte na tũtigwithanĩirie.
rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ũmũthĩ nĩguo ĩratwara mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura matũra-inĩ bũrũri wothe handũ wa rũma. Wandĩkithia ũcio ũrongoreirie gũkinyĩra aikia kura erũ milioni 2.5 no gũtwarithio na mbere kuma ũmũthĩ nginyagia tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka wa kana. Ĩndĩ ya IEBC mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte ĩrongoreirie kũgatithia aikia kura erũ milioni 6.3 gũkĩonania harĩ ona makereka mangĩ metereirwo thutha-inĩ. Na gũkinyagia rĩu IEBC ĩroiga yandĩkithĩtie aikia kura erũ 250 kuma mweri-inĩ wa kenda mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ĩyo yambĩrĩirie. Na kũrĩa mwena wa Moro, mbeũ njĩthĩ arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga mũhĩngo ũrĩa magomeire nĩ wagi wa ibandĩ, aingĩ makiuga nĩ maikire ihoya na kũgata no ĩndĩ itirĩ iramakinyĩra. Maranĩirie na Joel Kimani wa Njũgũna. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩratwara mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa kura matũra-inĩ ĩrĩ ĩmwe ya njĩra ya kwandĩkithia andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩgũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 30 ĩrĩambagia thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Don't expect that we are going to work like angels because we are not. We'll try to do a good job. Sometimes we'll make mistakes. And we hope that when we make mistakes, they will be flanked out, but flanked out positively. Mbeũ njĩthĩ mathingatĩtwo kũhũthĩra mweke ũyũ kwĩyandĩkithia ta aikia kura nĩguo gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Dan Mwangi nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee. Ũguo anake aitũ othe kũrĩa marĩ, tafadhali thikũ ici ingĩ thate cigũkarĩ, hakikisha nĩwoya kahinda kanini ka maica maku woe kura nĩguo ũrehe ũtongoria ũgũteithia na ũgũteithia bũrũri. Oho ndwĩna kura gũtirĩ mabadiliko karehe next year. Ũguo no nyende kũmũthĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ we kura na to kuoya kura tu, wĩikie kura na njĩra njega mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka. Ĩndĩ ona thengia ya mĩhang'o ĩno kwambĩrĩria, mbeũ njĩthĩ aingĩ mathiĩte na mbere na gũteta kumana na gũcerithĩrio gwa ibandĩ. Guoya wao mũnene arĩ maya gũkaga mweke wa gũthurana wona ibandĩ ciathiĩ na mbere na gũcerithĩrio. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mwaũra, twapraire gĩbandĩ kwĩ mweri wa 11 tũrĩ o cukuru na citirĩ ciuma. Rĩu tũkwendaga thirikari itũ narĩ gĩcirekererie tuoe kura arĩa na ithuĩ tũgagĩthura mũtongoria mwega nĩ mwaka ũkĩte. Marĩtwa njĩtagwo Patrick Kuria na ndĩrathire kuoya gĩbandĩ no ngerwo atĩ gĩbandĩ gĩgoka mweri wa kana. Ngoretwo ngĩthiĩ kũrora ngerwo atĩ gĩtirĩ kĩroka, ngacoka ngerwo atĩ gĩgoka mweri wa kana. Rĩu twĩna wasiwasi tondũ tũrarigwo kana nĩ gĩkuma na ihenya tondũ nĩtũrenda kuoya kura. Marenda ibandĩ iria ininĩte makĩria ma mĩeri ĩrĩ itaumĩte ikorwo ikirekererio nĩguo nao mahote kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Hena arĩa maraheo mangĩ makaga, anga mararora kabira, ningĩ makarora mwena wa mũhuko ka wĩna mbia kana ndũrĩ, nĩgetha makĩoneka nĩ ũgũkĩhota kũruta. Tarumia kwĩna mĩeke ya mawĩra ndũngĩona tondũ obvious kĩndũ kĩa mbere ũrorio gĩbandĩ kĩha. Rĩu nona hatirĩ ũndũ ũngĩka tondũ ndũrĩ gĩbandĩ ũkainũka. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Na tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ wandĩkithia wa aikia kura erũ nĩ atĩ atongoria mĩahũ ngũrani nĩ maroria mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie mweke wa kwĩyandĩkithia gũtuĩka aikia kura mwerekera-inĩ wa ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 makĩaria cikaro-inĩ ngũrani. Moigĩte andũ ethĩ marĩ na ũhoti wa kũrehe mogarũrũku marĩa makoretwo makĩendekithia kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Na ningĩ ona hĩndĩ ĩrĩa matabanagia mĩrũrũngano rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ na mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie na kũnyũrũria mĩario ya atongoria mwaho wa thirikari na arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ na arĩa makoretwo makĩgeria gũcuhĩrĩra kambeini yao ya kuharu nao meyandĩkithie ĩrĩa ĩretwo Niko Kadi. Kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ araithĩrania ũhoro ũyũ. Gũkũ Gĩcũgũ tũroya kura 100%. Mayuthi ona mũno tũramahimiza mathiũrũrũke gũkũ mothe makĩoyaga kura. Tũtiragũta wa kuoya kura. Tũgathura kura atongoria kũringana na tũrorete kũringana na ũigĩrĩrĩki. Nĩ mũingĩ matũrĩ-inĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga ũrĩa ugĩte no gũthiĩ na mbere na kũmenyithia mbeũ njĩthĩ wega wa gũkorwo ũkĩyandĩkithia gũkorwo ũrĩ na kura tondũ kura nĩ ongo ya bũrũri.
kura ningo mayuthi metikire gwoca kura na matigetikire kwendia kura ciao kana ibande ndingira mbeu njithi yumire yoe ibande icoke yoe kura tondu tena kura ndungibota kuthura mutongoria uria urenda no tena kura ndungibota kuthengia mutongoria uria utarenda kende mbeca megutura na thina na megutura mingirire thirikari atongoria bururi-ini kuma mwena wa mung'ethaniro nginyagia mwena wa thirikari ukoretwo ukiuria mbeu njithi gukorwo ikiandikithia nigetha ihote gukorwo ikireta ugaruruku bururi-ini. Tutahakikisha kwamba serikali ambayo inakuja itakuwa ya usawa, na nyinyi vijana munisikize vizuri, kwa sisi kushinda hii safari lazima mukate kura. Mnasema tubadilishe hii nchi yetu, na ndio mnaona. Wacha niwaeleze, mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu muko na nafasi ya kuchukua kura, ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Nikisema Gen Z, mnasema tu kadi. Gen Z! Gen Z! Gen Z! Wacha nione wale wako kadi. Na kuona mibango ino ya kwiyandikithia ni ikoretwo igithii na mbere thiini wa ofisi ya kamiti na mipaka na githurano, na kambeni ino itanyite gukorwo ikigaciririo muthenya wa umuthi kwa thuku 30 mbeu njithi ni uritie gukorwo ikiumiria nigetha ikahota gukorwo ikinyita itemi thiini wa githurano kia mwaka wa 2027. Ningo ya mundu otaburito ungithi mugunda wa kibanga ndongota kurima uno ndo akithurano gitungite umaruga ni makenda kwetha atongoria ri no nginya mathimo ekura na nekura tikwa na kanywa nikuthi kwa MBC nigetha mabote kugia kandi ya kuthura kura nigetha kithurano gya mwaka muku mundu akaumira athure mundu arona no wagirire itongoria moru no ithuĩ tuthuraga o ithuĩ ene na njira ya mbere warega kuthi kuoya kura ni mutongoria moru wetikiria aingire. Number 2 mundu akagirwa na mitiria etwiriire koguo we muyuthi waumirire ugitwonia wina ruo rwa utongoria uria wikuo ri itikira kuoya kura nigetha uke wikire uria mwega uria ekubota gututungata na njira yagirire. Riboti Ndoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto riu ni ekorete magomano-ini ma njira thutha wa thiriti yake kuria kirima-ini kugiririo ni muingi ni undu urecokeririo ringi hĩndĩ ya icera rĩa Ruto icigo-inĩ cia Juja hamwe na Thika kiumia githiru, aikari makionania matũkũya mao na atongoria acio na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa hamwe na mũmbunge wa Thika Alice Wambui wa Ng'ang'a nĩo marekorire magĩconorithio. Na rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nake agĩthiĩ na mbere na kambeini ciake orĩtie mũingĩ wa kĩrĩma ũheage Ruto ihinda rĩa kũmarĩria no gwakinya nĩ athiriti ake makamaugĩrĩria. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Nĩtwakũnyita ũgeni gũkũ Kiambu. Icera-inĩ rĩa President William Ruto mwena wa Juja na Thika mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru rĩaguũririe ũriku wa marakara ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kũrĩ atongoria athiriti a President Ruto kuma kĩrĩma-inĩ. Hĩndĩ ya gũthũrima waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Nyacaba Juja, amwe a atongoria arĩa maumagarĩtie President makĩgeria kwarĩria mũingĩ matũngirio mbugĩrĩrio nĩ mũingĩ mwena ũcio. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Icũng'wa ũrĩa nowe mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kikuyu nĩwe wambire gũkundio thiki ĩno. Na usikuwe na wasiwasi, hawa watu wote wale wanasupport wewe ndio wengi. Na thutha wa ũjumbe ũyũ kwerekera Thika magĩkorwo onakuo no kuo rũrikĩire na o rĩngĩ Icũng'wa agĩitĩka kugĩrĩrio. Mheshimiwa Kimani Icũng'wa, mbunge wetu wa Kikuyu na leader wa majority, simama hapa. Mheshimiwa Rais, watu wa Juja hoi! Ona mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thika Alice Ng'ang'a ndaigana kwĩrisha methũgũta na makĩria ma mũingĩ wa gwake, onake akĩonio Nganga Mbute. Ukisikia mtu anapiga nduru ujue sio wa Thika. Wanathika oye! Wanathika oye! Boxe wanathika! Wanathika boxe! Tutam! Hapa ni Thika. Alice na ũrĩa ũkoretwo anĩrĩire mĩto ya gũkarũĩrĩra gĩturwa kĩa ũgavana ithurano-inĩ ciũkĩte akĩonekana kũnyũrũria inegene rĩu. Hebu nyamazeni, rais akija siku ya leo, sasa ni wakati wa kuitisha maendeleo. Na
kugĩrĩrio kwa ateti athiriti a Ruto gĩtaro-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ ti ũndũ mũgeni. Mwaka mũthiru mũmbunge wa Kikuyu Kĩmani Ichung'wa nĩaugĩrĩirio icera-inĩ ta rĩrĩ mwena wa Gĩthũngũri na Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, oro hamwe na icera ta rĩu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya na niĩ ndiendagĩrio guoya. Mũnini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũthia-inĩ wa kiumia kĩu akiuga gĩko gĩa kugĩrĩrio kwa atongoria acio no kĩambĩrĩria kĩa mũingĩ kuonania marakara mao kũrĩ ateti. Kasongo akimaliza kupeana uongo akiita msaliti wa jamii asikubaliwe kuongea ambiwe ni msaliti ya kweli. Athathauria maũndũ ma kĩũteti makiuga President William Ruto aya kũhũndũka magomano-inĩ ma njĩra na nĩguo ecũranie igũrũ rĩgiĩ mbũtũ yake ya kũmũtirithia kĩrĩma-inĩ kumana na ũtenderũ ũrĩa ũragũmĩra mbũtũ yake ya rĩu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ ĩrĩgĩrĩire kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmemenda ibanda cia onjoria thoko-inĩ nene ya Gĩkomba arĩa makoretwo makĩrĩkana marenderia hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa notithi ĩrĩa mahetwo gũkorwo ĩrĩkĩtie gũkinya mũthia, rĩu magĩikara na maĩnda matoĩ kana mekũmomorerwo ũtukũ kana nĩ mathaa-inĩ ma mũthenya. Na rĩrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtheria rũĩ rwa Nairobi yugĩte ndĩracoka na thutha. Onjoria arĩa nao marĩtie na Inoro rũcinĩ maroiga nĩ kĩeha kuona hau kabere merĩtwo arĩa megũthamio nĩ arĩa marĩ mita 20 kuma rũĩ-inĩ, no rĩu ikinya rĩu nĩ rĩgarũrĩtwo gũkĩrĩkana arĩa othe mekũhutio nĩ arĩa marĩ ũraihu wa mita 50 kuma harĩa haerĩkanaga. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩararumanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ndũgamano nĩtanyĩtwo kwehereria thĩinĩ wa thoko ya Gĩkomba gũkũ Nairobi, mũno kũrĩ makiri ma onjoria arĩa mendagĩria rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Nairobi. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi ũnyitanĩire na thirikari nene kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya gũtheria njũĩ cia Nairobi nĩyo Nairobi River Commission kwĩ onjoria acio nginya mũthĩ wa ũmũthĩ makorwo mathamĩte. Aya nĩ onjoria thoko ĩyo magĩtongorio nĩ Mbũgua Gĩbathi, mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno. Tũkĩnyitanĩte na tũkaria na commissioner ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra ũhoro wa rũĩ rũu na tũkaiguithania, magatwĩra kĩndũ kĩa mbere magĩthambia rũĩ rũrũ nĩ megũtwakĩra thoko ĩrĩa mareta linear market na nĩ mekũruta 30 meters cia rũĩ iria ciĩtagwo riparian land, macoke marute ingĩ 20 harĩa tũgwakĩrwo thoko, tondũ oro nao nĩ macokire magĩtwĩciria makĩona wona maruta mita ici 30 ngiri nyingĩ cia andũ nĩ ikũrana nĩ megũte wĩra Gĩkomba, makĩona nĩ wega mongerere ingĩ 20 nĩgetha matwakĩre thoko, na thoko ĩyo nĩ ĩrakwo na ĩkũnina mĩeri ĩna andũ othe makorwo macoka harĩa mũndũ ararĩ. Nĩ ndeto ĩrehete njatũkano gatagatĩ ka onjoria aingĩ thĩinĩ wa thoko ĩno magĩtetia kweherio mita 50 hakuhĩ na rũĩ rũu. Na nĩ tũkĩte kũbinga kũmomorwo kũu tondũ thirikari yaugĩte mita 30 nayo River Commission ĩroka na mita 50. Nĩ tũrenda kũregana na ũhoro ũcio wa mita 50 na twĩkĩre mũkonde tuge ithuĩ tũtiĩtĩkĩrĩte na tũtigwithanĩirie na ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Tuliambiwa na government inataka mita 30. Mita 30 imepinduka imekuwa ni mita 50. Mita 50 mimi nakaa pale ngorofani nalelea watoto wangu pale na amesema inakulwa yote. Sisi hatukatai na manyumba ama tunapinga maendeleo, tunataka kaunti iongee, manake tunalipa hiyo manyumba, ituoneshe mwelekeo. Gũkũ amwe merũmĩte Kenina kuga matigũthama, rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ thirikari kuona makinya marĩa ĩgũtacũkia. Wao wamejenga viwanja, wanatuambia tulipe. Kwa nini tunalipa? Mimi Ruto anitetea, mimi sina mali naenda. Niko na watoto sina pesa la nyuma. Nihurumie. Mimi ningetaka Colonel Njoroge wherever he is asikie. Mimi nimempatia idhini. As chair nimemwambia kuja naendelea na kazi yake bila uoga. Kama ni kuchapa wacha chape yote. Wamesema tupige. Sisi hatutarudi nyuma. Itapigwa. Serikali itafanya kazi yake. Nobody will stop them. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Tera Star Soft Water Lily Sensations zero umuthi na shiringi 20 tu. Nguo ciaku cikareire njororo theru na cina mutarariko mwega tondu gutire kindu gituraga ta wendo wa muciari. Amigard nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnganĩkio Fall Armyworm na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigard nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigard kuma Farmfix Africa. Jarubeta. Yeah. Nengwadeta kindo hapo Jaruveta saini ajarana sikiponi nengwadeta kindo hapo Akamea Lego nesewidani nienda ngekwenda Nekiondera kuinukia musie Niraita kenda Negakora muruga mime Na mwana keorea Wagusiarire mwana uyu waku Na mwana keorea Wagusiarire mwana uyu waku Jaruveta saini ajarana sikiponi nengwadeta kindo hapo Jaruveta saini ajarana sikiponi nengwadeta kindo hapo Kindo hapo Jaruveta saini ajarana sikiponi nengwadeta kindo hapo Niretu nawe Kabuni vyeme tuwa mega Kadeko mama Wakona taitari muiganu Katuikarage Usioya wito tuendanete Koroli vito Tukae kugana majibo Koroli vito Tukae kugana majibo Jaruveta saini ajarana sikiponi nengwadeta kindo hapo Jaruveta saini ajarana sikiponi nengwadeta kindo hapo Jaruveta Bodi sweetie Mwana na pende raseke kwaju Ukioria hire gothiate Ondunderero Kaseri dwarero rasio Tegetha mone Segucokeria mwana kesio Tegetha mone Segucokeria mwana kesio Jaruveta saini ajarana sikiponi nengwadeta kindo hapo Jaruveta saini ajarana sikiponi nengwadeta kindo hapo Makaine ae Kereako igagira na ngoro Niye ne onge Niguandu kanjagira bata Igago senja Onosio reka tuwa wito Negwaseri yaku Matikarehe kiongo piuru Negwaseri yaku Matikarehe kiongo piuru Jaruveta saini ajarana sikiponi nengwadeta kindo hapo Jaruveta saini ajarana sikiponi nengwadeta kindo hapo Niretu nawe Kabuni vyeme tuwa mega Kadeko baba Wakona taitari muiganu Katuikarage Usioya wito tuendanete Koroli
majibo Korori vito Tukae kuga na majibo Garuveta Saini saini ajarana Sweetie pony Negwa data kendo hako Garuveta Saini saini ajarana Sweetie pony Negwa data kendo hako Kajagira bata Gamo seja Konosa reka tuwa kuito Negwasia liaku Matika lefya mokiu Negwasia liaku Matika lefya mokiu Jaru meta Saini saini ajarana Siki poni Negwa deta kendo hako Jaru meta Saini saini ajarana Siki poni Negwa deta kendo hako Jaru meta City Pony, Negwa data kendo hako. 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 Jaru bata Timona boro roboro akerwetagwo Jarufeta na rwatukinyiria wega riu thaa 3 na hitukitie ndagika 26 ukiri mwega rucine mahinda maya mahinda mega. Thank you muno Jamba wa makutano masagana na na ukijirora bwana githina aikaire mwena mwarimu Jago ni kuma kura kagira kandara umuthi muthenya wa Monday na Monday kiambagiriria wega no reke nyambe gucokie thutha nguririkanie ndeto njega cia kuria kwa andu megwitwo Hilux. Toyota Hilux nao medagio ni andu megwitwo Sifao Mobility kana Sifao Mobility nio medagia Toyota Hilux kana single cab kana double cab. Na wewe na gari ya Toyota Hilux double cab kana single cab wamegurite guku Kenya kana ni kureha warehete kuma na nja wa bururi, riu twina offer ya mwanya iretwo Hilux Easter Service Basket kuma ciringi 5,000 na iroka na maundu maingi ta imagine ugikirwo service ina oil filter, ina drain cork washer, ina 7L ya 15W40 oil free mechanic nogosho kwa kaheo free mechanic check kuri gari ciothe cia Hilux. Muthikiriria no wende gukorwo ugikirwo service ya kimataifa ni Sifao Mobility macerere Nairobi, Githumo, Mombasa, LD kana Eldoret, Nyeri na Nyuki na Rodua. Namba ni 0719 029 016 na madi namba igitagwo toll number ya 0800723222 0800723222. Hote gukorwo ugiikara kana hote gukorwo ugika maundu maria tugaga ni maundu mega magukinyukithia ikinya gari yaku ikare wega ikitwo service oro nawe ukaika uikara we mundu mukenu na noguo niguo tungenda gukwira uikare we bangite kiriu muthikiriria. Riu ni thaa 3 ihitukitie ndagika 28 tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo we hamwe na ithui muthikiriria mathaini maya kana maithaini maya ma thaa 3 tukirikiriria no gukunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro FM. Karibu sana na ugiikare we mundu we sambamba. Otherwise
gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa Jesũ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũtehũthĩra rĩrĩa ũkwenda kũririkana andũ aku nĩ wambararetie rũhĩa rwakwa Jesũ amũkĩrogocie gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahonokeire gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa Jesũ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire gĩcũrĩ-inĩ gĩaku ndĩreciragia atĩ nĩ ndariganĩire mĩaka yakwa nayo no ĩthiangĩte o ta Sara ũrĩa wa Iburahĩmu ihinda rĩakwa rĩa mĩtheko nĩ ikinyu gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahonokeire gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa Jesũ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku rĩu kuona nyambararie rĩtwa rĩaku kuona nowe ũteithio wakwa warutire mũrũ waku wa mũmwe Jesũ akĩhonokia niĩ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahonokeire gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa Jesũ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahonokeire gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa Jesũ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku Sikiza utamu wa lumba subukia enyina mwangi tiga gũkũma mwaki ũgĩkera gagatsiko-ige garoiga kwĩ mũndũ raruruma garumwĩre atũkomaga nawe garoiga ũrakerire gakombe tene gatonete nginya muvi rĩrĩa karagurumũkireka narigwo ndandiokire na ndiũĩ rĩrĩa karagurumũkireka narigwo ndandiokire na ndiũĩ gaka kanyatha manyina wa mwangi kareka tea gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ gaka kanyatha manyina wa mwangi kareka tea gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ karagwĩtaku
karumu yako mamie kukuja, wanini leo ukunita nisalimie ndani ya kikuja, urakera ndani aja kuja, kana kwira ndani amekuja, wabishanora kera gasonge kaga gusonga ni ukaura, wabishanora kera gasonge kaga gusonga ni ukaura, kakakanyatha manyina wa Mwangi kareka teago kuna tigakwa, isi thigara ni cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku, kakakanyatha manyina wa Mwangi kareka teago kuna tigakwa, isi thigara ni cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku. Cia muici mane 40 kumbio tuirie mwana ume gwakwa, tuire na rori thiaga mara tanimbo iwakwa no akwire, ndire ndarugamia muikiba ndabara ona riria ngurara, ndereba ciugaga nĩ kũrita ngaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa, ndereba ciugaga nĩ kũrita ngaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa, gaka kanyatha manyina wa Mwangi kareka teago kuna tigakwa, ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ, gaka kanyatha manyina wa Mwangi kareka teago kuna tigakwa, ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ. Gaka kanyatha mimi sina, kaka designer miaugenewa kaga muci uyu Ngai nĩ mũira, ng'aragu ciothe cia mwĩrĩ nacia ndamarikia ndirĩ itahingia, kaĩ ũnyararĩte mwendwa kũrara mage ndume ngĩgwakwa, iniũrũ no iniũrũ na rĩthĩnjwo rĩkĩrwo rĩa cuma mano iniũrũ, iniũrũ no iniũrũ na rĩthĩnjwo rĩkĩrwo rĩa cuma mano iniũrũ, gaka kanyatha manyina wa Mwangi kareka teago kuna tigakwa, ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ, gaka kanyatha manyina wa Mwangi kareka teago kuna tigakwa, ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ. Ndigetetie ukaga tundu baby gugwetha nderira ihinda riu riothe ndurite thingite ni undu waku, korwo nĩ ndoĩ ndigetetie kwĩra ndandi atiaga mĩgoma, kaba ingĩarĩte mandathi mbeca iria ndarete kwanyu kũracia, kaba ingĩarĩte mandathi mbeca iria ndarete kwanyu kũracia, gaka kanyatha manyina wa Mwangi kareka teago kuna tigakwa, ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ, gaka kanyatha manyina wa Mwangi kareka teago kuna tigakwa, ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ. Kwĩrutanĩria biũ ũgacoka ũkanjĩka ũguo. Tumwitaga Wasubu Franco na rwĩmbo rwake rwega rwĩtagwo Kanyatha, rĩu no wĩtie thabuni na indo ingĩ iria ũngĩkorwo ũgĩbatara kuma gwa Citizen Duka, kũrĩa ũrenderio indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ wa thogora na ũgabacĩrĩra mũhuko waku ũkahonokia mbeca.
itiakire gubatara umuthi na nä kå gerera Citizen Duka app kana ucerere citizenduka.com kana hũthĩra WhatsApp number nĩ 0710487487. Citizen Duka tukaga nĩ your home of discounts. Ũguo nĩguo kũrĩ. Thaa inya itigarĩtie ndagĩka 22 hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na ngakĩhoka ndũmĩrĩri ciaku nĩ irakinya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ndĩraciamũkĩra haha moja kwa moja kũrĩa gwa 22989 na ngĩciamũkagĩra harĩ mũthuri Donna Blessed etagwo Father Patrick Wawero. Jugunareke hituke na mundu ona korwo nĩ mũriũ wa Osama kuhoya rĩa mũico ta Samsoni Ngai wakwo kana ndũgatũmane mwana ũyũ we nĩandũrĩtie nditĩ-inĩ na wendo tarĩ ĩni kana aca rwagĩ rwa hao nĩ rwamenyerire rwandĩire nginyagia mbutu cia maitho rwandĩire nginyagia mbutu cia maitho njũgũnareke hĩtũke na mũndũ gacirĩre kwa mũrũ wa Maria ndunyĩtwo wetereri na mwĩhoko kegũkwe mũndũ kwenda kũmakũme kabajaji yagũtuĩre kĩnyonga gũkĩra ohane mbũri ya rwagatha ndahanire Jusufu ekwa Rabani wakagĩrĩria ndũma ya mwanake baba wao arangũthire na baibwa nanjĩta ibilisi pepo baya mami wao arangũtha na ndarama ĩgĩthaku-inĩ ngiuga ABCD njũgũnareke hĩtũke na mũndũ ona korwo nĩ mũriũ wa Osama kũhoya rĩa mũico ta Samsoni Ngai wakwo kana ndũgatũmane kandeno twakora makĩaria nayo anjĩraga nĩ mũriũ wa mũhunjia nĩkĩo ũrona arĩ na baibũ ithano na tai ndaihu kũrĩ mũkwa wangu njũgũnareke hĩtũke na mũndũ ona korwo nĩ mũriũ wa Osama kuhoya rĩa mũico ta Samsoni Ngai wakwo kana ndũgatũmane ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kerĩ kũmakora rũgiri-inĩ makĩaria rũthomi rũtarĩ rĩtwa gũkũ thĩ ta rwathi rwa igi kĩaria na simba njũgũnareke hĩtũke na mũndũ ona korwo nĩ mũriũ wa Osama kũhoya rĩa mũico ta Samsoni Ngai wakwo kana ndũgatũmane yendingiura na ingĩte mwona rũhiũ henetie maitũ na kahetigiti nĩkũhendĩtia mwĩhoko mũthĩ kurekware no nginya gatemanwo
mutino muthi urone nie na kandeno ya Bible gukue mundu arume magwitigire juguna nyonia kuria nie ngwihitha juguna reke hituke na mundu ona korwo ni murio wa Osama kuhoya ria mwiso ta Samsoni Ngai wakwa kana ndugatumane na mutungatiri etana matine ugeni uroka icio ti Biblia icio ni novo korwo ni Bible ni ngerisuko korwo ni Bible ni ngerisuko nĩ ngatho rĩu nĩ thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 15 na ndagĩka ici 15 itigarĩte no gũkũririkania maũndũ nĩ mega mũthĩ nĩ by the way mũthĩ nĩ tarĩki 30 mweri wa gatatũ haya kwanyu wĩikaire atĩ ndona ndũmĩrĩri cia andũ maratwarĩria haha kwĩtũkĩra 22989 Simeoni wakĩrwo atĩ ndona no wanjĩrĩ gũikara utawala wajiri ukara utawala haria Embakasi tondu kuria 5 ri ni pipeline ni njui ona ni thiangite pipeline ndona kwina giko kiingi muno sewage maratathi ma naironi ino ni nyumba yakitwo haha iganagio na mita ta igiri ino ni nyumba haha gatagatiri hena kimutaro kiyurite mai magwirire uma igoro mai ma mbura matoro maratathi ma naironi mishufa ya yogati matambla mapampers mifira ya kuonana kimwiri kai mwe kaunti riko inywe ni Machakos kana Nairobi ni Nairobi kai andu acio matakinyaga kuu ni makinyaga kiria twikite ri one thing tutana kinya ku blame tobe to blame aikari na to soka tobe to blame aikari muno tondu hindi ria hangikorwo hena gitangi kuu ni gwikagirwo gitangi kinene hau ni randiro ndine na ma agents kiria ubatie wate indo cia wahuthira indo ri ugaikia hau waste ciaku no riu ri haria turugamaga katirica-ini ugaikia gapampa kainya kaguthagire kaguthage andu kuria makigwa makihetuka nayo drainage ri ka drainage karia marite bahati magakirwo kanini ri gakaburokwo ni gikoho giki kiagite kunganio nayo thirikari ri kiria gibatie nayo yunganie ri ironganie tondu hena giko gitari gikie ni andu yukite na kiguo kiu nakio kaga kungania kuria mundu ageraga uguo tuthiaga kuu ni ndona mbica icio cirikire mbica njuru muno ngukihoka ati ni mugugicenjia othu ri ni hari na thina ungi tondu waki wa nyumba icio ri ni magire gwaka septic tanks riu ri handu ha kwaura ri nao makahingurira cioro getha ithie na kiguo githi na mai riu kuria ni gugakiaga mirimu ni gugakiaga kununga gutikaga twana turathie thibitari gutikaga ikuo gutikaga ki guturaga uguo pipeline ungiona mundu uracaba pipeline hatira handu atangithio na Somalia na Somalia ni eguthie aya ni njuru weri iyo ri kuria wetho baibo ni njirigite guthi na kuu na ngiona kwina ng'ombe nyingi muno ngiona kwina mburi nyingi muno ikaraga kuu na itiri na igukoma kuu barabara-ini kuu ikaraga kuu uguo tucamanagia nacio na utawala ni nyingi mburi na ng'ombe kawahuta tenete munene kai utite kai uraire ku ndiamenya kana ni kuhuza kana ni nako kana ni kunoga kinya minoga iri oho ori urakiumire rutha munene yari sick leave tiyo ndakore one leave by the way one utakihona wokiruta yari sick leave ona thimu yaku ndu yawe wekirite DND ni kuga do not disturb hau kamode ndungimenya
ona wote ukiwe sawa munene sawa ndiamenya we ndire warwaka we wa 5 Good morning, Jeff. Good morning. Good to see you. Ni ndakira ndi guku. Riu no gugitirithagia. Atiri undu ungi. Tiyo kakwera riu mwaro tutukure wira. Atiri undu ungi. Paka saa 7. Atiri undu ungi ni mutindike riu. Thank you. Nginya ndagika ira tugaga ni ndagika ya 90. Niki kiratuma ciana Jeff igakuagira cirakwira cukuru uguo. Gwatuika kuringana na uthuthuria ri mathukuru maingi matiikiriire uria ciana citu ingimenyererwo. Mitino mingi wonaga ya ciana citu mathukuru-ini ni mitino ingithemwo na njira nene muno. No riu mathukuru na aria marugamagirira matimenyaga mwana ugakora na ndirerigite kuriza uhoro ucio haha ngauga tutiramenyerera ciana ona korwo mwana ti waku nduramumenyerera ungicemania na kana korite ri ndurenda ona kumenya gaku ni kao tutiendaga kumenya nikio gucemania na andu angi makorwo guku andu oru muno marono hatwana tunini twatuiretu na twatuhi tene mwana ni aroragwo na njira nene muno riu thiku ici mwana cukuru muciari akoigana safe na hindi ona ithu tondu wa gukihurwo ri ona ungiagwire kana wi kundu ndungiokire kuga aca wakiraga ki tondu ramenya barira kana ni guka kuongererwo riu thaa ici twana ni tu very delicate twana turia twina tuo twana tungiona tutimenyaga maundu ugakora tu mundu aragatikira advantage very unfortunate. Tona ciana nyingi ikwireire cukuru mwaka uyu so schools are no longer the safe haven for our children. And very sad tondu ringi muciari akunengera mwana akunengeraga mwana ucio umugitire mucokerie hwaini sawa ona angi matwara twana tutakinyitie age ya guthie cukuru nigetha ringi ahote guthie wira tondu ni arona cukuru ri ni safer gukira ona daycare na gukira muiritu wa wira tondu wa mutiga mucio gukora maundu maingi manyita riu twina thina muingi muno Ngai atuiguire tha na hithe ciana citu rungu rwa mathagu make. Ndona Ndirango niwe kana kao karakwirie na guku bado cukuru Ndirango wa maitu ndonire pain ire yari na family iyo so very painful thina muingi muno. Anyway, karibu sana, thank you na mugikinyuki kinya riu ringi Nemo tomete ngigo ne wagweka na kyo geto mi njeri
etagwo Francis Rogweti wa Jerry kuma Korea Banana. Thank you very much. Samigunya ndumiriri yaku ni yakinyana ni ndagaithia wakadire ndamwira akuroboye. Very good. Sharon mtoto wa mama ndumiriri yaku ni nginyu. Icio ciothe nĩ iria iroka mdogo. Rĩu twatigaria ndagĩka oro inya tu nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria gũtiga moko-inĩ mega ma Ruth wa Karĩndĩ wa Ndeithi kuma kũrĩa Nyeri County na mũndũ gwĩtwo Simon Kamode onake wa kuma kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua County mũtirithanie nake. Rĩu tũgacemania mũthenya wa rũciũ o na njĩra njega. By the way rwaka gũikaire atĩa wa Karĩndĩ? Kabisa. Ronda igwira fuku ati ni mwahinguriro nyingi biyo. Rwaka ni kuri miago. Biyo. Wewe ronda igwira fuku andora. Okay ndagakihinge maitho mũrire. Nona Njeri wa Karĩndĩ atirire ndamwira rucini. Ungeria horo wa wonje. Na kona kionje hau hakuhi. Ona atari we urera. Tike gwetirio horo wa irabu. Na ciguaga kona ni orero. Kwa igweka igwa ni orero. Negwe shuku. Ukikaria horo wa kindu burani. The guilty ona mundu ambiriria ambia gwitetera. The guilty are always afraid. Ati niki cingi hoguo? Rwaka ni kuri miago. O miago mingi. Na generation ira ikaraga Rwaka ri ti andu akuru. O ni andu very young. Ni middle. Yes, middle class and the rich. Na nikoragwo earning. So ni moe kuhuthira mbeca icio ciao wega. Ni moe gwiturira. Na ngirora riu kuria andu aria marigiceirie Rwaka ri. Hena Two Rivers. Runda. Ona turari horo wa malls. Hena Two Rivers. Hena Village Market. Kundu kwega we. Ni kwega by the way. Kundu kwega. Ahiki. Ahiki. Atiriri. Aya. Ni nyine muri Taj Mall kana ya momorirwo. Ya momorirwo. Itu gutiri moro. Muthiaga ko. Tuli Naivas. Eko ni kuri mall nene muno. Gwiraga hikiere merwaka. No na ratio. It's like 5:1. The ambole distance gents. Ni haria njui Rwaka piu ni handu hendagio riri tugui hau uguo. Haria roundabout ini. Roundabout riu ngenda guthie hau roundabout ini. Hau no na ciheagwo kiria. Tigai ndigo cambia bucabagia. Tigai nyune nyui. Ukagura kaui. Tigai baendi. Akainokia kona la muici akainia mutingwe. Gecambio. Ugikagura gakoragwo ke kanoma. Ke muruthi. Akinya nyumba gagakoma thiku inya urigawo kaiguite rokera. Na gutikoragwo. Akagui ugikuwa na ngari gathi environment ni gatahikaga. Adeno. Emotion. Ega kametwira. Egua ya. Gathi agagitahikaga. Ona nikio mahiu matakuagwo na ngari. Ona bunda ngimekuwa na ngari ri. Thakaga. Igua andu ngari ni ikanyitwo ni kiria ikegekwo. Rĩngĩ ĩgagĩtanĩrio ĩgaturanĩrwo na maithe maitũ ĩronaga mĩtĩ ĩgĩthiĩ na thutha ĩkarigwo nĩ ĩkamaka no by then ũngĩenda gũmĩkua rĩ no mĩ blindfold ire ũguo blindfold kana ũmĩkĩre ngũbia ya kĩng'eti atakokoraga chihuahua ugethi kurora ngari ukarigwo ni nako kametwiriire gatukimere tumutige ukigera mahinda mega mutindetindike nginya o tomorrow thainya cia rucini muthikiriria kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
rũcinĩ rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ korete magomano-inĩ ma njĩra thutha wa thiriti yake kĩrĩma-inĩ kugĩrĩrio nĩ mũingĩ. Nĩ ũndũ ũcio wĩcokerete o rĩngĩ hĩndĩ ya icera rĩa Ruto icigo-inĩ cia Juja na Thika kũrĩa Kiambu kiumia gĩthiru. Aikari makĩonania matũkũ na atongoria acio na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa hamwe na mũmbunge wa Thika Alice Wambui wa Ng'ang'a nĩo marekorire magĩconorithio na njĩra nene. Na rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua aroria mũingĩ wa kĩrĩma ohoyage Ruto ihinda rĩa kũmarĩria no gwakinya nĩ athiriti yake makamaugĩrĩria. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Icera-inĩ rĩa President William Ruto mwena wa Juja na Thika mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru rĩaguũririe ũriku wa marakara ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kũrĩ atongoria athiriti a President Ruto kuma kĩrĩma-inĩ. Hĩndĩ ya gũthũrima waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Nyacaba Juja, amwe a atongoria arĩa maumagarĩtie President makĩgeria kwarĩria mũingĩ matũngirio mbugĩrĩrio nĩ mũingĩ mwena ũcio. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa ũrĩa nowe mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kikuyu nĩwe wambire gũkundio thiki ĩno. Na usikuwe na wasiwasi, hawa watu wote wale wanasupport wewe ndio wengi. Na thutha wa ũjumbe ũyũ kwerekera Thika magĩkorwo onakuo no kuo rũrikĩire na o rĩngĩ Ichung'wa agĩitĩka kugĩrĩrio. Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, mbunge wetu wa Kikuyu na leader wa majority, simama hapa. Mheshimiwa Rais, watu wa Juja hoi! Ona mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thika Alice Ng'ang'a ndaigana kwĩrisha methũgũta na makĩria ma mũingĩ wa gwake onake akĩonio Nganga Mbute. Ukisikia mtu anapiga nduru ujue sio wa Thika. Wanathika oye! Wanathika oye! Boxe wanathika! Wanathika boxe! Tutam! Hapa ni Thika. Alice na ũrĩa ũkoretwo anĩrĩire mĩto ya gũkarũĩrĩra gĩturwa kĩa ũgavana ithurano-inĩ ciũkĩte akĩonekana kũnyũrũria inegene rĩu. Hebu nyamazeni, rais akija siku ya leo, sasa ni wakati wa kuitisha maendeleo. Na kugĩrĩrio kwa ateti athiriti a Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ ti ũndũ mũgeni. Mwaka mũthiru mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa nĩaugĩrĩirio icera-inĩ ta rĩrĩ mwena wa Gĩthũngũri na Rari kaunti-inĩ ya Kiambu oro hamwe na icera ta rĩu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Wako Karao na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya na niĩ ndiendagĩrio guoya. Mũnini wa President wa tene Rigathĩ wa Gachagua akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũthia-inĩ wa kiumia kĩu akiuga gĩko gĩa kugĩrĩrio kwa atongoria acio no kĩambĩrĩria kĩa mũingĩ kuonania marakara mao kũrĩ ateti. Kasongo akimaliza kupeana uongo akiita msaliti wa jamii asikubaliwe kuongea ambiwe ni msaliti ya kweli. Athathauria maũndũ ma kĩũteti makiuga President William Ruto aya kũhũndũka magomano-inĩ ma njĩra na nĩguo ecũranie igũrũ rĩgiĩ mbũtũ yake ya kũmũtirithia kĩrĩma-inĩ kumana na ũtenderũ ũrĩa ũragũmĩra mbũtũ yake ya rĩu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nake nyabara wa minista thirikari-inĩ Musalia Mudavadi nĩorĩtie atongoria hamwe na mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ nĩguo tabarĩra cia ũkũria ikinyanĩre. Oigĩte bũrũri ũngĩaga thayũ gũtirĩ ũndũ ũrĩ na ũguni ũngĩhingio. Rĩu akĩũria mũingĩ na atongoria mathiĩ na mbere kũrũmia thayũ hamwe na ũiguithanio. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria kĩhĩri kuma mwahũ-inĩ wa thirikari arĩa nĩ hamwe na minista wa ũgendi Rebecca Miano na mũmbunge wa kũrĩa Ndaragwa George Gachagua torĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Wagi wa thayũ bũrũri-inĩ no ũtũme ũkinyanĩria wa motungata ma bata mage gũkinyanĩra. Ici nĩ ciugo cirekereirio nĩ nyabara wa maminista Musalia Mudavadi akĩũria atongoria hamwe na mũingĩ kũhĩmbĩria, kũiga na kwĩhunjia thayũ mahinda mothe. When we speak to say that we want a stable, peaceful, dedicated government, it is very important so that our children can go to school. There can be peace and stability. We can have health, mambo ya afya. We can have kilimo. We can have sports.
we can have business. Na ndio kwa sababu tunasema we need a stable government. We are grateful that we have seen very positive things that we can celebrate, especially over this end on this Palm Sunday. That is one of the things I would really praise God for. Musalia uria warĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Anglican wa Kanyagia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa augĩte tabarĩra nyingĩ cia ũkũria wa matũũra na ũtonga wa bũrũri no ciage gũkinyanĩra rĩrĩa thayũ wa bacana. Atongoria arĩa manyitanĩire nake nĩ manyitĩte mbaru mĩario yake magĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩrakinyanĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. If you don't have peace, there'll be no road, there'll be no agriculture, there'll be no dam, there'll be no hospital, there'll be no education, there'll be no security. So that one word, that one question, economic value of peace summarizes everything else. Orodha hii iko na miradi ambayo serikali ya Kenya inajenga hapa Nyandarua na hapa Ndaragwa. Orodha hii iko na miradi ambayo serikali ya Kenya inajenga hapa Nyandarua na hapa Ndaragwa. Kila siku kwa maana tukiweka hii kijiji stima tutarudi hapo tena. Si tunataangalia hiyo ingine yenye haijapata. Ili at the end of the day, in the next couple of years, His Excellency is very much committed towards ensuring that we have universal access to electricity by the year 2030. Atongoria ya marahinyĩrĩria a Kenya kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ici mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. Ngiriboti Inooro FM kuma itũra rĩa Kanyagia Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Ja ya bũrũri rĩu na mũtongoria wa thirikari ya Amerika Donald Trump nĩ anĩrĩire mũkana wa gwĩtahĩra icigo imwe iria cienjagwo maguta maingĩ bũrũri-inĩ wa Iran. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩaria na njĩra ya mwanya na ngathĩti ya Financial Times akiuga nĩ kũiyũkia gĩcigĩrĩra kĩoĩkaine ta KAG kĩrĩa kĩrĩ maguta maingĩ. Mĩario ĩno ĩroka rĩrĩ mbara ĩrĩa mabũrũri ma Amerika na Israeli makoretwo magĩtharĩkĩra Iran ĩcũngĩrĩirie thogora wa maguta kũhaica na njĩra nene thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Gũkinyagia rũcinĩ rũrũ thogora ũcio ũkinyĩte $115 harĩ ibuba rĩrĩa rĩkoragwo na lita 159. Ihinda-inĩ rĩu naguo hinya wa thitima nĩ ũcoketio mũciĩ mũnene wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran kũrũmĩrĩra wanangĩki ũrĩa ũracũngĩrĩirwo nĩ tharĩko cia rĩera-inĩ iratabanirio nĩ mbũtũ cia ita cia Isiraeli IDF. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 rũcinĩ ũkĩnyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Northern.